gatene tondu haria hakuhi gwitiriha nitugukorwo tukihoithio ni muheshimiwa Mobinga nikawe mithoko niu ni mega ndako kinyita nitugukorwo tukihoera bururi witu wa Kenya na muthenya wa umuthi ndina muheshimiwa Madam Mayor muheshimiwa Mobinga, karibu sana mama. Asante sana Waihura. Tutiregaine Ni miaka ndio ni igana no ni ndagikena ni kuririkanwo godo ni kwakuhiriria kire da gukora arata kwothe ni ega gacokia ngatho na makiria gacokia ngatho ni undu ta mieri 5 mithuru riria mwandumeire message ya uhoro wa kuhuruka kwa Dr. Ngaru ni ndamenyitire o ndaga kumuhurira thimu ni ndamenyitire na gicokia ngatho na no turathie na mbere kuhona na gacoka wira na ni ngucokeria athikiriria aku aige ni mahurire thimu na twacemania nao na riu no manjiraga nituguthikagereria ta turonanite ira ni undu mwega ona ningi hena mundu wa kugeithia muno handu ngugereire kiota mathaa meri mahituku ni wakiri Mwangi ndamumenya riu wakiri ri ndamuna no amenya ndathie ajua niki rakwira twathie gukera document ici urona aja teke ndamura ndukuona ndathie gukera na Mobinga je thio geithia maito muno koguo wamukira wakiri wanyu ngeithi ciake wakiri Mwangi no kabongo ngukwirite ni nguhoete rutha gukua document ici document tondu ikiri cia wira-ini no gikorwo ni andu ni moyo horo wacio ucio ni tawe tutigarite nake muno thiini wa kiama kia ODM turi aingi no riu ara makoragwo na forum magiaria na authority ya wabici Paul ni umwe wao okire gwitu thutha wakwa ni mukuru ni undu mwega muno ona ningi hena muthuri unjirie no nginya aikare athikiriirie inoro no akiama kia Jubilee notagwo Dr. Murithi wa Kang'ara ni ndimuwe shabiki hayo ndu mumwitaga ajirire wira maitu ndigukoma umuthi one hoire rutha kuba kuri nyina Kang'ara riu koguo ni ugithikiriirio muno nitureganite nake handu kwa mathiko ma sani ya muheshimiwa Kariuki wa Muiruri niguo twiriganite na muheshimiwa ucio wa Kang'ara wa kuria kuba Kirinyaga na ni ndamukira ngeithi ciake asante sana na handu-ini hakwa kera na njenga tugire tu njenga koritwo athiite Ruraya ni njuyo na ni uhoro ndigo ndangitenderia na ni ndamukirire na ni undu kuri kundu kungi tuhutanagia na programs na mutumia wake ni ndanyitire message yake ndugite ni wega ndeto igo ni igwite wega ni acokete ona tumana ke rucine we twarikia rucine we ndagicoka na irana ningi atwake na kihwaini riu twakona ke kimuri muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya thaa 5 koguo hako mwene na njenga na rege no tugukarungurwa muti neo either otoheri kotucine kana tutitikirie tukena nyama iu wene weke wajari nda muti-ini ri no go tugwika ndato tutigite tukenda guka muti-ini niguo aria makaigua no nyoni karibu sana mam asante sana ndacoke ngatho wa mbere na ni njui kindu quarter to 12 na njui tugukorwo tukihoera bururi ni wega koguo hari maundu maria mothe tugukorwo tukineana maundu maya mothe thiini wa bururi witu wa Kenya ndiu kana ni ukunjitikiria ngeithie andu maiganona manjiraga ona matinoticaga ndirigite
manjĩraga na nĩ ndĩragũthikĩrĩirie tarĩ ira ngamera ihĩndĩ ĩrĩgĩte ũrĩ macambiki aingĩ mũno. Thank you. Na ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ mũthikagĩrĩrio. Rĩu njĩtĩkĩrie ngeithie my sisters ciothe na my brothers o kũrĩa marĩ. Wanjikũ witũ arĩ kũrĩa na Rumoro kwa maitũ, na Mĩrĩ arĩ Nyahururu, nyina Kĩmunyi arĩ gũkũ Nairobi, my brother Kagemerĩ, Margaret arĩ kũrĩa Gatũnyũ, na macambiki aku aingĩ andũ a mũciĩ na kũrĩa kwanyu Kĩeni kana wathamire nĩ thia kũithia maitũ nĩ njĩkaga ũguo ingĩgweta kaũndũ ga Kĩeni kũrĩa andũ marare mena ciĩhurutanda no nĩ nyendaga gũikara ngĩmaririkanagia atĩrĩrĩ kũu nĩ kwa maitũ ona niĩ no ona ndũkĩ wa na Rumoro niĩ ndirĩ wakuo mũtiakĩnyendirie kaĩ mũrĩ akoroku atĩ andũ mende ndirĩ wakuo no nĩ ndĩ interest kuo tondũ aciari akwa no kuo tũmahurũkĩtie rĩu kwoguo na ndĩ arata aingĩ mũno na ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mũtumia wa MP wa Kĩeni wĩtagwo Irene Njoroge no niĩ ndĩmwĩtaga Nyakĩnyua na nĩ metanaga atĩa na maitũ o ũrĩa marĩtana metanaga mbarĩa mũita o ũrĩa marĩtana ithuĩ anjĩtaga Mũmbi na niĩ ndĩmwĩtaga Nyakĩnyua nĩ ũĩ tũthomete kuma standard 1 na mũtumia ũcio nĩ ũĩ ithe nĩwe warĩ baba wakwa wa ũhiki ũcio nĩ my sister na famĩlĩ ĩyo yothe acio tũtaranagĩrio ta tũrĩ brothers na sisters. Nyakĩnyua harĩ ũrĩ amũkĩra ngeithi etagwo nyina wa Inaina ndĩkĩmũhe gĩtĩo gĩa studio reke tũbwĩte rĩrĩ ingĩmwĩta wa mũitarĩ nemenya nĩ atĩa twamwĩta ũcio tũcokia ngatho ona mheshimiwa Kucie ndona message yake na akĩugire ndĩgũkoma na he kũndũ matinda kũrĩa Othaya na nĩ ngoretwo ngĩmaringĩrĩria kũmera atĩrĩrĩ matigĩrĩre Mwai Kibaki Hospital ya referral nĩ agĩa na CT scan tondũ ndĩrĩ nĩ agĩa na MRI tondũ ndĩrĩ na ĩcoke ĩheo PET scan tondũ thibitarĩ ĩyo mheshimiwa Mũmbi tondũ nĩ njũkimĩte na hau Kĩeni ĩra serve county 15 ya ũtarĩ kuma Mũrang'a ũkenyĩrĩ matũra matiganĩte na mũndũ abatara PET scan either PGH kana Nyĩrĩ aratũmwo KU referral. Wow, nĩ kwendeka rĩu koguo nĩ kwendeka na twĩna mwĩhoko atĩ atongoria nĩ megũkorwo makĩnyitana harĩ maũndũ macio mothe ũhoro wĩgiĩ na gũteithia kũrĩa mwena wake rĩu rĩ ũrĩa ODM founder member tũtirathiĩ gũ celebrate Mombasa mũrathiĩ gũ celebrate mweri 11 na 12 thikũ ithatũ thikũ ithatũ cia gũ celebrate miaka 20 njĩra kĩama kĩngĩ kĩrĩ active miaka 20 no ndũĩ Mũmbi nyonire atĩrĩrĩ no kũrũ ndũĩ rĩ reke tu ndagĩka ĩmwe ndũĩ nĩ makire to nyonire ona tondũ wĩ mũrata wakwa ndũrĩ mũndũ mwega nĩkĩ ningĩ to nyonire kĩama kĩanyu nĩ gĩtongu mũno tũtirĩ athĩni tondũ rĩrĩ ODM no tũtirĩhagwo tondũ nyonire political parties funds sharing gazette notice 2024 25 dated 5/6/2025 UDA 480 million ODM 256 million Jubilee 112 million Wiper 60 DAP 26 UDM 22 Ford Kenya 21 million KANU gakĩheo 20 million ndigũkĩria hau na ndatũrĩ mathabu mandona atĩrĩrĩ ta ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩhetwo bilioni 12 rĩu bara arias citũ iria cia kĩama iria tũtarĩhĩtwo rĩ kũringanĩra na icio rĩu wathoma tondũ icio nĩ cia mwaka mũgima rĩ nĩ bilioni 12 ciama ciagaga kũrĩhwo mbia nĩkĩ Mũmbi tondũ rĩrĩa mũrathiĩ gũ celebrate rĩ mbeca ikuma kũrĩ members na ici nĩ mbeca mwanĩte kuma kũrĩ thirikari nĩ tũrĩhagwo tũnini ndĩrauga ũhoro wa arias
tondu function iteyo ni event nene muno na ni gutumira quite a lot. No iria tutarihitwo ne bilioni 12 na nikyo twahotire kugura nginya headquarter itu tia gukombora ni njui ni uyu uguo haha Capitol Hill asha ni kukuga Chungwa House. Capitol Hill ni ya gukombora Capitol Hill ni wabici ya munene. No wabici ya kiama iri Lavington number 12 na haria barabara na hau uguo. Iyo ti ya gukombora na ngakimenya ati ona hari na plan cia gwaka nyumba ingikinyio ngoroba 10 hau kono no turihwo mbeca icio ciothe house department cia kiama ciothe kuu tutanatonya kira by the way gugwiteire ri ni nde tudona ikiario na itheru guku na ni kera na kimuriri ni twacitwire university ni twari muno kwaragia ndiro na hohi na ngiki twina njega tukira kama uriwe kama utamba uhuhania na ateti na Jeff Kuria Sade mukahuhania na ateti teke tugerie kuona kanto kurangira rore na tukura the memorandum of understanding ya to resolve the socio-economic and political challenges facing Kenya Korea rise connote na acknowledge conscious and noting neno neo mwakudumuge sainanira gatagataini ka his excellency the president Dr. William Samoei Ruto and right honorable Raila Odinga no itanoka tondu no ni ngwiciria twi nawe tukorwo tukiaririria uhoro the original document ya the broad based government iria formirwo gatagataini ka muthuriti Raila Odinga na Dr. William Samoei Ruto no riri kuria waturaga mobi tondu ni njui no hariti horo igi federation 2025 no korwo wihiragia ni ndariganirwo no kari horo igi currency ria mwisho ndirakorire Mama Samia ni aragiririe bongo ecio Kenya nduka ni thorigane hingiririe ni njui the wonders gutire ni kuhingiririe tona ithu ate anake guku ni mamwikirire nginya magirire nginya gwake kuria iko nyumba nene riu ndeto icio na ni njui ni ngwicia ni mugicemanitie tondu nohoro magu riu tanjira atiriri one relationship itu na Tanzania ihana atia two uroigi federation yete gukorwo ta maburi ma East Africa macokanirira ri ndeto icio mumbi kinyete ko ndeke gucokie na thutha hanini mubango wa federation no thiaga na mbere no speed ne affectagwo ni maundu maingi maria marekika mabururi maria manyitanite guthondeka East African community na korwo no ucokie maitho maku na thutha ri no uririkane ate riria kuri o bururi uri na mwaka wa ithurano o bururi riria we na mwaka wa ithurano ni ukoragwo na iundu ciukaga na iga slow ikanyihia speed ya federation na ne gukoragwo we na maundu maingi mato affectaga na ihinda riu turi ni rio riu kwoguo ndukarore na hinya muno uria atongoria mabururi aciangi maroiga tondu mundu ni arageria kugitira bururi wake ndukahane ta wa merio ni mabururi maya mangi gutire na uru muingi ureke muthukathuka ucio wa ithurano kuria marathurana ni mweri wa 10 kana mweri wa 10 ni rio marathurana na kukungi na kuona na kwa baba mukuru kuria ta Uganda riu na ndongirora naguo macira maya mata guku Uganda macira ma aya mekuo maracira toyo ukoragwo Dr. Kizza Besigye but ario jera imite no imire na bond I think so no ni ukuona kiundu kiu ni undu noe High Excellency ni wala tongoria team
ya mawakiri a kumwaririria Martha riu naho hau no muhaka hekirwo gicinga gya kuaragania mwaki na tondu tuingi tuthiaga uguo no tutigagirirwo ni kupanic nayo bunge ni acekehire muno ya Iyara ni cekehete we gucekeha ni kuga ikaga magego kana ikaga bata aca ikahana hinya wayo ta I don't know no ndire na sauti no ikorwo mumbi andu aya mathurwo tu ni andu aria mari in power megwituika critic ya thirikari ici ngeneke nduyo na ithuĩ twathuritwo ũguo ndu iwe wahetwo ni ODM na ari opposition party twaria gutire hingo bururi utari wakorwo na andu kenda no uhoro wa ma ni ati bunge itu kuma guku Kenya na mabururi maria mangi ni tuoire wira witu na njira nene muno hau rekodi itu ni yaragiriria no thutha ucio hihi ni undu wa gutwara andu moimite bunge ya guku aingi na andu matari na I don't know no ni yahuthire niguo tugaga ni yahuthire utuikaga maheirwo ite icio kuhorerio kuhotwo koguo tiwira wa na bata kurio guthii kuruta yani the political appointees titondu wa competence ona ithio twari no competence itu ni yaririirie koguo ungiurio Iyara no endethire tondu kire yake aca aikorwo ndigututeithia kugena federation ya 2025 matuhe ciringi matuhe uthii wa na mbere no nyamu icio ciothe no twaruteire wira na agite no tatwire by 2025 kwari guthii atia mumbi mweshimo ate niguo ndakwira atiriri o bunge ri ingagira nekaingira na hinya wayo magienda kuerera kuma haria twatigireire matwarithie na mbere moni uhoro ucio ni mwega no ukinyanire no magithie mahingicanie kana mayo tondu hingo itu Kenya niyo yari mbere ni ithuĩ twasetaga standard riu aria maingirire thutha ucio ni matugwithirie hanini na ni umoi no umarore ona aria mari kuo riu ni umonaga guku muno makiruta wira wa guku kuri wa kuria actually ona hena mundu ajiririe makoragwo Kenya makiria tondu matikibatara gukorwo mera teka tutonye ona hena umonyonaga agikina nyama handu ona ndimbucemanagia nake na gukwa kiendia migunda riu gakiuria uria makiruta ngamuri muthuri ucio ri kathia Tanzania ria kanjira ucio turaga guku ni kwahuthire muno riu ri mwechimwa ndina memorandum ino yariho garakati-ini ka Right Honorable Raila Odinga and Dr. William Samoei Ruto na haria bedona handikitwo acknowledge the need in setting up a broad platform for collaboration and cooperation between all political forces and other stakeholders in Kenyan society. Hano wa mudru wa mukauga ati andu aria maumire kiama kia ODM magioka thirikari-ini they are experts not yet ODM na tonye thina wa thirikari ODM ri na munene wakwa ni aracokerire ri tutikuga tutire thirikari-ini na tutikuga ni twameririo ni thirikari tondu ndingihota gutumeria ndingihota no ni undu wa reke njuge ni hinda ririho ri andu kwaga gutaukwo ni haria twoimite niguo gukagia na mubango uyu twaragia ohoro wa 2024 tukariganirwo ati finance bill ya 2023 ni hageire na hathara nene muno no tondu hingo yo yari oya mwena bitu ri ndigwetagwo muno na ingikuririkania ri
ona hingo ĩyo anake nĩ makuire no mũno marĩa mwena witũ. Ngari ya mũnene wakwa rĩ Raila Odinga rĩ o harĩ rĩ ono mũthĩ ũtondũ ndĩahutio yahumbĩrirwo na kĩhama rĩ ĩkoragwo na rithathi 9 iria cia arorereirio we mwene. Ndĩrakũhe ũhoro wa 2023 na gũgĩkinya handũ tũgĩthikana kĩa mwena witũ anake ta 75 ndiũ kana nĩ ũririkanaga. Hau nĩ ngũriganĩirwo. Nĩ ũriganĩirwo? No nguga hau nĩ ngũriganĩirwo ti mothe. Kũririkana. Ndĩrenda gũkũririkania nĩguo tũtwarane. Mũnene wakwa akiumĩra hingo ĩyo tondũ na ngũkuoti ũrĩa erirwo hingo ĩyo nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Akiuga akĩrwo kĩama kĩu nĩ gĩkageria kiumĩre kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Nĩ tũmetereire na nĩ ũkĩo hingo ĩyo twakĩragwo nĩ ithuĩ tũthũkagia indo cia andũ nĩ ũndũ wa ũiru na maũndũ mahana ũguo. Maũndũ macio no ũkĩriganĩirwo. Aca. Tũgĩkĩrwo tũndĩe kumĩra. Mũnene witũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ njĩra nyingĩ cia gũthĩnja kanyau. Nĩauga protest ikinye mũthia na gũkĩgĩa na andũ mathurirwo nĩguo mathiĩ kũrĩa Bomas na thutha ũcio makĩruta ĩrĩa ĩtagwo NADCO report. Nĩ waririkana rũgano rũu? Rĩu ndĩrakũhe rwa 2023. Ndaririkana mũno. Report iyo imarĩ harĩ andũ amwe ona mathurĩtwo makiuga matikũhutania na ndereti icio. 2024 rĩ nĩ ngũkũhe ũhoro hihi itakũheire tondũ ndiokĩte gũkũ. Gen Z rĩ mokire wabici kwa mũnene wakwa makĩmwĩra nĩ tũroimĩra na ndũkoimĩre. Nĩ ũgeretie kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa bũrũri ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno. Na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku. Reke tumĩrie harĩa tũtigĩtie. Harĩa we ũratigĩtie. Reke tũgũteithie. Reke tũgũteithie. Nĩ tũkumĩria. Ndarĩ mũcemanio-inĩ ũcio na makĩmwĩra ndũkarie. Agĩkiuga nĩ ngũgĩathĩka na ndigũkiumĩra. No marĩkia kumĩra rĩ na kwahana ũrĩa kwahanire gũtirĩ mũndũ toĩ ũrĩa kwahanire rĩ. Nĩ macokire magĩũka tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa macemanirie nakĩo. Anake aingĩ nĩ moragirwo. Akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ nĩ mwakinya hau mũkinyĩtie rĩ mwaumĩria ũguo mũrenda kumĩria njĩrai harĩa mũrenda kumĩrĩria. Na matiahithire na matiarĩ Agĩkũyũ atheri. Mamwĩrire marenda kũingĩra nyũmba ĩno nene gũkũ kwa mũnene tondũ no mũhaka mamũrute kuo. Na mamũruta rĩ matiahithaga moigaga marenda kwĩhĩtithia Matiang'i arĩ mũnene wa bũrũri. Makĩũria atĩrĩrĩ mũgĩtũmĩra watho ũrĩkũ? Makiuga watho wao. Watho wao. No menye hingo ĩyo rĩ nĩ maovaranire mbunge. Nĩ maovarani mbunge. Tondũ rĩu gũtirĩ na confidence na mbunge na gũtirĩ na maũndũ we. Makĩũrio rĩu rĩ mũgũtũmĩra watho ũrĩkũ? Na nĩ ũraririkana hingo na tũtiarĩ na Electoral Commission IEBC. Makĩrwo nĩ wega gwĩciria tondũ mũngĩkinya hau rĩ rĩu nĩ mũkũhota nĩ mũkũmũruta no mũrĩ na option ĩmwe ya kũnengera bũrũri wa Kenya jeshi. Na magĩcitũka rĩu makĩrũthiĩ mũgecirie kana ĩyo nĩ option njega. No niĩ nĩ njũĩ ti njega.
na aria mari na miaka ta yaku na nge manona kaundu kahana uguo ni moi option yo ni ndito muno no ndui o generation iri hinda riao uria riendaga gwika maundu iri mauthi na nitwamaririkanagia Gen Z cia mau hingo yake mathi ungirora rekodi yao mari andu mena miaka 20 na kindu ndiu kana ni muroraga hau mau akimathi mari na miaka between 28 25 30 32 eyo yari Gen Z ya hingo eyo ungirora andu aria macokire kurehe liberation ino ya keriri Muite Orengo Anyangi Nyong'o acio na mari Gen Z cia hingo eyo meo metagwo young tax na hari hingo kwari metagwo ni hingo ya Moi 7 Bearded Sisters kiundu ta kiu uguo kwoguo ciana cito ire ihinda-ini riao na tutikuma ruta mahitia no kuimwo space ya kwe-express nikio twamathaithaga ikayuria mugwika no muririkanage muri ona bururi witagwo Kenya na mutikagia nongi riu niguo tuke 2025 kugie na document ino ni hathara iria yonekete ciana citu igakuagwo ni uria maadapt magatuika makanyitwo matakumenya magatwarwo na mugakora moragirwo mayurite mochari maundu macio nimo matumire tukagia munene wakwa makaria na munene wa bururi uhoro wa nyamu iyo riu ne twanyita tume kuria twaumite na kuthutha ndakwe ndanyita otogithiaga mheshimiwa ri memorandum does not define the formation of political coalition. Asha, it's not a political coalition. No kauga terere is successful had implementation towards the establishment of a progressive and stable country. Nikuga tego githungu mundu ni atauraga na njira nyingi nekio tana taura digataure magaru acha ona ni ndikuga ni ngutaura uria kwagiriire ni kuga atiriri maundu macio mandikitwo hau ri na no mathome umekirithie umekire rangi tondu to kiria broad based diathiaga oguikara marute maenjoy wira merihe mishara hari maundu maria makuwite kuma kuri muingi anake aito ni matige kuragwo uhoro wa appointment cia thirikari ri aria mari thirikari ni ri na ndiwe kana hihi andu ni metikagira ni kwaragio mari ndigagituike na ni ndoka kutarura ironda andu aito aria maumite na guku kirima-ini marabutagwo wira hagacokio mundu wa kuma kundu kungi ndiwe kana ni mwakinyite kuona maundu ta macio na document ino ni yugite ati andu mena right ya kuheo positions na opportunities cia appointments matagutuika verified ni undu wa community ria moimite no horo wa resources ati resources itige kuhana ta irathi mwena umwe ndirauga uria document yo ndiramiona ni muno kaita ina ha itige kuhana ta irathondeka mwena umwe kumwe ni kurugamire ni njui andu agwitu na kuria kirima-ini ni mariti uhoro wa barabara ya mau na barabara ingi ciarugamire ni njui ondokorwo ndikiri muteti mwega wa kuu maundu macio mothe ri nimo memorandum yo yaririirie ati andu matige gutuika verified
nĩ ũndũ wa matiavotire kana moimĩte gĩcigo kĩhana ona rĩu hau mũico-inĩ ũgũthomete rĩ nĩho haroiga atĩrĩrĩ wĩra ũcio wothe wa point icio ciothe tũgwetete rĩ ũngĩkagĩrĩra rĩu hingo ĩyo rĩ no twarĩrĩrie kĩ no twarĩrĩrie coalition no nĩ maũndũ maya maika atĩa magĩrĩra he handũ ngũrũkũrũngia tondũ ũmũthĩ tu ngwendaga tũteme tondũ nĩnjũĩ no tũrĩkĩhoya tũgĩtiriha that Kenyans are concerned about express of opulence, rude and arrogant conduct by public officers, and apparent impunity that has followed the same. Nĩndĩ tuonaga andũ marekĩra iratũ cia 100,200 na ndeto icio ngari ciarehete marakara maingĩ mũno kũrĩ mũingĩ. Yet andũ aya maranegenia nĩ ũndũ wao no mamathurire gũtirĩ mwana umĩrĩte kũthurana mũndũ wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ haha rĩ leadership and integrity kĩroiga atĩa nĩ ũĩ chapter 6 ya constitution itũ rĩ nĩ yahũthirio mũno ĩkĩhũthio na njĩra nene mũno ona gũtirĩ mũndũ ũmĩririkanaga na bunge ĩno ya 13 ĩno ĩkuo rĩu nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno makiuga ũrĩa ĩhũthĩtie maũndũ matarĩ magũteithia bũrũri ũyũ na no ũrakĩmonaga TV-inĩ we ũguo makaga kũhe arĩa mamathurire gĩtĩo na makonania matirĩ na matiramaka tiko makai ndiyo kana nĩ kwaga thoni kana kũngĩtwo atĩa ũgũgĩthiĩ makĩonanagia ũrĩa magĩikarĩte wega mũkĩru na hingo ĩyo makĩrĩte wega ũcio wothe rĩ bũrũri ciana nĩ irakaya yes economy cukuru nĩ ciagire capitation yayo thibitarĩ nĩ ciagire ndawa maũndũ marĩa marahutia raia magakorwo matirĩ na allocation gũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ mũtĩ ũyũ andũ aya makĩhandire arĩ ũguo ciaraga na marĩkia kũrĩa magagĩũka gũtũtahĩkĩra kũrarĩ na marakara na matithirĩte marakara macio matithirĩte kwoguo ũkĩona ĩkĩandĩkwo andũ nĩ marutĩte concern yao waigua itũra rĩu nĩ tondũ ona ũngĩrora matũra matiganĩte mũhecimiwa rĩ nĩ ũrakora andũ makĩarĩria mũno maũndũ ma kwene handũ ha maũndũ marĩa maramathĩnia no wega nĩ njũĩ kũrĩ mũthenya tũrĩcemania twĩ nawe the right to peaceful assembly protest under Article 37 and compensation of all pending claims of abuse and harĩ horo ĩgiĩ kwagara ihoto cia mũndũ haguru makĩrwo atĩrĩ also compensation of victims but also by the compensation of the victims of this tajira atĩrĩrĩ harĩ mĩario ĩno gatagatĩ-inĩ ka president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga rĩ compensation yarĩ ĩtuĩke kĩ na nĩ ekĩkire ũngĩririkana ũhoro wa kwaria ũhoro wa anake acio moragirwo rĩ kuma 2023 finance bill ya 2023 na nĩ ngũkũgweteire marĩ 75 na tũtũrĩtie andũ acio rĩ ndũngĩ compensate life no family ciao rĩ no magirio maithori na ũngĩririkana nyamũ ĩno yarĩkia gũsainwo rĩ president nĩ asetire committee ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Professor Makau Mutua ya gũthondeka mũtaratara wa ũhoro ũyũ kwoguo rĩu niĩ ngĩona kamĩtĩ ta ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere rĩ onokorwo nĩ atwarirwo igoti-inĩ rĩ
ne kuringana na mutaratara uriku ucio uyu urathie na mbere. Okay. Thank you. Na uririkane naguo no maritie uhoro wa kuhitukia IBC. Na riu uhoro ucio ni wahingire tondu kamete yo ni ehitithirio. Na riu by elections ile on kuria abunge marakuite na MCAs na riange magaikio nja ni magoti. Mweri 27 November riu ninge kuri turi in the campaign mood tondu IBC ne ya formirwo ona voter registration ne rabiririe across board. Yes. Koguo mawira maingi onokorwo ithue tutira appreciate ni undu uria turakiuga ithue ni turona committee maundu maya point icio ciari memorandum ini yo ni ciambiririe wira. Thank you muno. Tukwamba gwikire kwina maundu matiganite tukore horo igi national debt na turore horo igi stop waste horo igi thino wa public resources na we umuthe ndona twikite utwiria kiosk ningi tukurora exchanging expertise na information thino wa best practices thino wa thirikari ya Kenya or Republic of Kenya, and two leaders of course ni wakiona haha thairi ni ciao eri Dr. William Samoei Ruto and Honorable Raila Odinga. Ndikwenda gukurehera urinjira ati no ukorwo enotio sasa ngioto kwa bawikiria ni tukicokereria kaida gatari haraya. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Goetanga plani Gelima kia bere ne mara
Ngai Nyabutaga Eni tuge cokereria kaida atare haraya hihi we ni wihokeire o hada andu aria makoragwo muwendete hada andu aku hihi kana mutumia kana ciana gutwaro cukuru kuoya kiharo kia ndege ora kana twi nawe Gordon thaa ici ri we uguthie nake haha ri turarikanire turima na wingo Idui anake tutirwaga na tondu no aria twagithoma na ku tungimanja horo matwiraga na hau ri ni twiga turekanire twa gucererwo kamera riu no ucio wihokete na wa ukuira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini tauni ndaumani nguthi na wingo nyenda gucoka gatega thutha gacuka gakinyo kuria kau tuganjo ithano gakorwo ndi mundu mwega tugari horo igie wingo riu turakorera wingo ne njira njega thurime na njehokeku ya ukui na ningi ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thafari ciao na wingo. Download wingo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa wingo kuri 20425 onawe ukorwo wina ushamba ukuona ushamba twakiuga wingo. Let's go. Rimwe maundu mahina-ini magumagira mundu ringi mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya ona kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya agikorwo ni wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amwe niwe turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hina hi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo cia hina hi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referral space report afatara niguo heo ngombo kile urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo cia hina hi cia nginya ciringi 20,000 iria ukurengwo mushara-ini waku wa mweri ucio urumirire angikorwo wi thiini wa system riu ndugathinike ringi weterere o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari. MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo cia hina hi cia MyMobi civil servant emergency loan urabatara kuhura *531# no kwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number ona kana namba yaku ya wira-ini na ningi ona kana kibande gia bururi no wiyandikithie hinda o riothe kuri utuku weekend ona kana mithenya ya thiguku mbeca ikengera thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo riu ni mahuthie makiria amirare go kuma mushara-ini waku wa mweri ucio urumirire. MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# o riu tukusort. MyMobi ni njira huthe ya kwamukira ngombo na ni igaga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama ukusort hura *531# o riu. Mwashimua he kindu kiragwo the national debt mwaragi horo igie thiro rikuyo national debt ri na ni umiaririirie ona guku studio ri ni gutwikaga mbeca iria turongania umuthi uyu ri mbere ya nginya turihe mishara ya aruti a wira thirikari ri na maundu maria mari essential nginya capitation ita cia cukuru na health eo irarehe thina kuria kuretwo ciana cina what ni uramimenya mbeca iria ciambaga kurihwo ni treasury ni mbeca cia maruni maria makuma nanja na maruni macio ni mokaga na ni tuthomaga ni twaheo bilioni nyingi muno na iturite iheanitwo no cioka ri na ni turihaga ri itinyihaga ni kuongerereka ciongererekaga wakora auta ithano uikaikara mieri igana okero ningi ni mugwanja undu tocio na riu ici tutirakiuga riu nacio ni cia bururi ni cia bururi no ndo kure tumathire twitu nawe kwa tuikaraga na no riu cia bururi nacio igakorwo irongerereka o to guo irongerereka muno na mahitia maria manene ma mbeca ici ri ngigeria gutariria na gikuyu ri ni ati mwana uria waciarwo muthi ri kuria thibitari ya kwanyu ri
nĩ aigĩrĩirwo mbeca iria akwambĩrĩria kũrĩha hingo ĩyo oima nda ya nyina. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagĩrwo ũguo. Gũgakĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ itanyihaga rĩ na nĩ irĩhagwo rĩ, ciokire gwĩka atĩa? Ũrĩa watũmire iheanwo rĩ nĩ warutĩkire. Ĩyo nĩyo ĩragwo ũhoro kwa ku-audit national debt. Na hau niho ũhoro rĩ. Hau national debt. Hau ari. Yanaga kwĩkwo inventory tugetĩrĩ kuma hĩndĩ ya mũthũngũ rĩ. Atigire ici, Kenyatta atigire ici. Moi atigo ũyũ, Kibaki atigo ũũ, Uhuru atigo ũũ. Ĩgĩtangathagwo. Ndĩtangathagwo wega. Mũkerwo atĩrĩrĩ. Mheshimiwa the late by President Kibaki akorire ici, no aroimire atigĩte tririoni 1.7. Na andũ magatuĩka very generous kuga atĩ mbeca cia hingo ya Kibaki rĩ nĩ macionaga tondũ nĩ moĩ ũrĩa ciekire. Ona cia retired President Uhuru rĩ, tiga andũ magũkĩenda o kũraria rĩ, tondũ na aumire ahũthĩtio mũno nĩ andũ aitũ. No harĩa hanini njũĩ gwĩka mathabu rĩ, nĩ njũĩ atĩ for example Uhuru nĩ atigire kilomita cia barabara irĩ na rami makĩria ma 10,000. Ndiũĩ kana ũguo nĩ ũĩ. Nĩ njũĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ akĩoya connectivity ya mĩciĩ thĩinĩ wa thitima thĩinĩ wa mĩciĩ yarĩ pasenti ĩhanona na yatigirwo ĩkinyĩte kũrĩa iria metaga last mile na maũndũ ta macio ũguo. No nĩ ũndũ wa ũteti rĩ, tondũ ũteti wa gũkũ gwitũ nĩ mũritũ mũno, maũndũ macio matiendaga magwetwo. No niĩ ndiroiga atĩ mbeca itiorire nginya hingo ya President Uhuru. Na nĩ ngũkũhe example ĩmwe, na nĩ twarĩtie nawe rĩmwe Kĩmũrĩ ngĩkwĩra ũhoro wa SGR. Ngĩkwĩra niĩ ndiũĩ SGR yakinyirie gũkũ mbeca icio yakinyirie cieragwo hingo ĩyo, nĩ ũndũ twekire comparison tũrĩ Arusha, na document ĩyo ngĩmĩenda no ũmĩone kuma website-inĩ ya bunge itũ Arusha, atĩ SGR ya gũkũ Kenya nĩ yatũmĩrire mbeca na ndĩarĩkire gũkinya kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkinya, na tũkĩmĩ compare na ya Ethiopia rĩ. Itũ nĩ ya ndithũrũ. Itũ nĩ ya ndithũrũ. Ya Tanzania nĩ ya thitima. Rĩu ya Sudan nawe hana atĩa? Tigana na ũrĩa maũndũ ta macio makũrakaria andũ rĩ nginya rĩu rĩ, nĩkĩo kwĩragwo tondũ andũ marĩ na ũgĩ, ciana citũ irĩ na ũgĩ, na nĩ documents icio nĩ makinyagĩra na makamenya irĩ na thĩna. Koguo nĩkuo twĩragwo mbeca ici tũrerwo atĩ twambe tũrĩhe rĩ, no tũrĩhaga. Tũrĩhaga ũũ, no rĩhagwo mbeca icio tondũ imwe ndigwĩciria nĩ irĩhagwo kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. Twĩciria nĩ irathiĩ mĩhuko ya andũ. Koguo korwo ODM yaheo mbeca ĩngĩrĩkia ma very vibrant to ODM ndauga ciama ici ciothe rĩ, tondũ nĩ twagĩcithoma na nĩ nyingĩ, nĩ andũ anga ngũcia maraheo mirioni 2 rĩ, korwo mbeca icio nĩ irekereirio rĩ, ciama cingĩyaka no rugarĩ ĩngĩkorwo rĩkĩoneria kĩa democracy na mũcoke kũrĩkanĩra mũndũ ũkenda gũthura thura, no gũkũ rĩ nĩo twĩna ũtarĩ candidate. Ũngĩrora mũtindo ũrĩ ho rĩ ũkĩte thutha ũyũ rĩ, ũretwo empowerment. Kũndũ kũrathio andũ makaheo empowerment, ona tarĩu mũthĩ mũmo thaya kwa inaina. Nĩ kũrĩ na maũndũ macio marathiĩ na mbere. No marekwo from a centralized place. Wĩra ũcio rĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tũracoka na thutha kũrĩa twoimire hingo ya Moi
ate ungiendire barabara no uthire kuga yetagwo atia kanuju andu ene tingiza kitore kuri gutororetio ukire thiini wa broad based mombi kai ngukiaga kwaria ma ndu kwira gwate andu riria irio ciekanwa ri matikarie cha gutigwo kwira turagituika ni gukundira witu gikora ri hena mundu etagwo ndigiretio kuga kwario horo wa ma no ngirora hare ru turathie tucoketio hingo iyo hatingiza na umenye ni twathire devolution na mbeca cia kuriricira kuria kaunti-ini mawira macio mathie na mbere ri ni iraga no cia guthie kuhe andu muraini-ini ni ironeka no ndu kuragithii umuthenya umwe ukirenda maitho nekaga kuona no ndu guthie kurathii umuthenya umwe andu magatiriria makoro makihothia mubango cio ti mwega uguo niguo turageria kuga na korwo political parties no ituike strengthened igie na hinya mitugo iyo no mahote kwaria kuga o ni gucokia democracy na thutha o ni gute turate no voices icio ciaingiha kuria ground-ini ri igatuka kindu ikahana ta iraruga undu wa kurugama gukararia na thirikari ni itekere ni tigizirwo wega pio hingo ya Gen Z na ona kiama gitu we no tura tare une munene witu ni araigire ati andu aria marathi makiaragia uhoro wa tamu iyo engi mamenye ndeto icio mararuta ku tondu ena rivoti akibaiguaga nyahoro mana tukwamba gwikira tuna mheshimiwa Mobi Ng'aru mubunge wa hau kabere Yara na ningi kiama kia ODM. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what I see, no matter what comes no my matter way, what comes my way, hey, no matter how I cry, one thing I know, that's definitely my my tomorrow. Nothing can move me. So one thing I know. Thank you, Jesus. My tomorrow must be greater than say my tomorrow. my tomorrow must be greater than today. Hallelujah. I'm gonna sing in my tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. I'm gonna dance in my tomorrow. Hallelujah. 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 I'm gonna testify in my tomorrow. One thing I know. One thing I know. There's assurance in my heart. Ini nero boroga muno ro David Ekene the greater tomorrow tugithiaga na mbere na kurone kigi kiguithan no rire mheshimiwa ogikutaga ja ohoro roni brother aku aruguria kiama giake kia Jubilee ati kuruguria agithie ni ta get together etagwo NDC National Delegate Conference tukimuona mĩario yake wa mĩtaũrĩre atia no endire wa kiama giake ke twambĩrĩrie hau no ndũ kĩrĩ wa mũciĩ no wa region
Niĩ ndĩ wa ODM. Okay. In fact, they found a member. Na gũkũ tũrathiĩ Mombatha, I am one of those who are being honored. Nĩ gũkorwo ndĩ wa itarĩ ndoima, arĩa angĩ twarĩ nao nĩ mathire. Kwoguo ũreke njarie ta observer. Wa kuonera haraihu. Na nĩ wamwĩta my brother, na niĩ ndimũkanaga. Nĩ mũtongoria wa kũrĩa gwitũ. Yes. Na ndi brother yake, ndi brother yakwa, na ni ndi sister yake ũrĩa mũkũrũ hanini. Nĩ arekire wega mũno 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 nĩ kũriũkia kĩama kĩu. Tondũ na niĩ ndĩrakwĩra ũrĩa nginya ũrĩa ndĩraigua ground. Nĩ ũndũ harĩ mũrurumo ũroka, ũrathiĩ ũgoka gũkahana ta andũ aitũ megũcokera mahĩtia matũrĩte mekĩte. Makĩama tondũ nĩ gĩathondekwo hingo ya marakara. Mũkenda o kũingĩra hau, mwenda kũrugwo, gũtherũkio kana gũkarangwo mũrĩ o hau mũgakarangwo inyuothe. Kwoguo rĩciria rĩu rĩake rĩa kũrũgamia, rĩa gũũkĩria, ti kwambĩrĩria nĩ gũũkĩria kĩama kĩu nĩ arekire wega mũno tondũ nĩ ekũhonokia andũ arĩa maroiga tũgũcokera o marakara rĩngĩ. Niĩ ngona nĩ ekĩte wega. No na kũu thĩinĩ rĩ nĩ aracukwo na kũrĩ andũ maranjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ mwaragia, we Mumbi nĩ mwaragia, ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, kĩama kĩu ona kĩendaga kũruta wĩra ũcio aherie ng'ania na ng'ania na ng'ania, acio matingĩruta wĩra ũcio. Ngamera tigai kũndũmanire wa kĩama kĩanyu, ĩkai ũguo Kambatangĩoya mathiĩ na hau. Aca, kũu nĩ gũthũkia. Tondũ na andũ a gũthũkia wĩra ũcio makuga ndarendagwo. Nĩ mandĩke memorandum. Ma-accuse andũ acio mara-accuse. Na nĩ mekũmũkinyĩria. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ anyitĩkaga nĩ arĩa marenda kũmũkinyĩria message na ona icio nditũ. Na nĩ athikagĩrĩria na nĩ acayagĩra bũrũri ũyũ. Niĩ ndanakorwo ho akiuga rĩmwe ngũthekie ndekire ũguo ngĩheana ripoti arĩ ho ngiuga ngĩra mũnene wakwa andũ maranjĩrire atĩ maguta ona makinya lita ĩmwe ciringi 500 ndakarie. Nĩ mokĩrire tene magĩthiĩ gwĩka ũrĩa mekire. Atĩ ndakarie akire ki. My brother njĩrire atĩrĩrĩ, Mumbi we nĩ ũrathũkia arĩa mathuranire. Na ithuĩ twagire gũthurana mwena ũcio tũrakarangĩrwo nyũngũ ĩmwe. Rĩu rĩ tũtigwĩtĩkĩra gũkarangĩrwo nyũngũ ĩmwe. Kwoguo nĩ acayaga nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Okay. Thengiũ mũno twĩna Mheshimiwa Mumbi Ng'aru. Na ta njĩra atĩrĩrĩ Mheshimiwa, warora environment ya Kenya ũramĩona atĩa? Na ngakũhatithia na kiugo kĩu kĩa rĩrĩ tondũ ũrĩa Mumbi rĩ kĩrĩma kĩhota gũtigwo nja wa thirikari. No njũrĩtie kĩũria kĩu rĩngĩ na nĩ ndagũcokeirie. Reke njokere kĩũria nĩguo hihi mũndũ taiguire akĩigue yanja. Kĩrĩma rĩ wona twathiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ o kũnyitwo nĩ marakara na tũkoiga ũrĩa tũrĩ aingĩ na ũrĩa tũnyitĩte economy na nĩ njiguaga maũndũ maingĩ mataragwo. Hage andũ magũikara thĩ mathondeke strategy ya kũnyitithania kĩrĩma na the rest of the country. Nĩ tũgũtigwo twĩ hamwe tũrĩ ithuiki. Na tũtirĩ na rĩũrĩro tondũ twĩ gatagatĩ o harĩa tũrĩ. No nĩ hekwendeka athuri agima. Na ndoiga agima ndirauga athuri nĩ akĩĩgu. Andũ mekũrora kĩrĩma na andũ a kĩrĩma na kĩo kĩao na matume ndũgũ na njĩra ĩrĩa megũtuma nayo. Na matige gwĩtagwo gĩtatĩ kĩa marakara. Magathiĩ marakarĩte
ne ate ne mahiteirio meragwo ne mahiteirio na uyu ni tukumuraga marikia kumuraga ri makorani atiriri egwikite atia egwe mundu ucio tworaga ri twamuraga neke kana tweregete kuhurana na kivindo ndwe hari handu ngai nake outire ndurume no akimio hahe na meriera niguo niguo kuga twarikia kurakara na gwika uria marakara matwirire niguo tucokaga kuria mundu uyu tweka uri agutwikite atia andu acio meherio na hinya wa Ngai matige gutwika nio marathondeka uhoro wa muikarire wa region ya Mount Kenya ucio ni undu umwe wa keri andu aitu macoke guthikiriria atongoria ao tondu kuria andu maroka na marakara mao mageta andu gitate ni gwetagwo gitate ina kari gatumia kari gatumia acha ona arume ni metagwo ni metanaga kia arume gitagwo atia jama ya arume we kiundu mugetwo ni mundu umwe ngania ni arahiteirie na inyue mukauga ato muhutetio ni ona ithu ni tuhiteirio mugatua cira hau na mugathie riu mukuite marakara ma mundu umwe na to riu last time ithurano icio irathirire andu aitu wa mundu gwitwo wa ihura ni twekire giconoko tondu twarumire ona ni itare wa kiama kianyu Uhuru arumirwo ni agikuyu akiaga rangi hau no akiaga rangi uga kiama kiao uga tu kiama kiao tondia kiriku ona ni ndwendire wao na ni ndoragio ni andu ngorio ni andu aria angi a bururi ngutia tiriri kai muhana atia mukaruma mutongoria wa bururi na ni oe gutiri undu tutamwitire ndwe kiamia kimwe ciamia ciothe na ni ukuririkana hingo ĩyo no andu maiganona macemanirie makehitithania Uhuru wa Kenyatta na ruriri rwake na kiaga guthikiririo akiumira akimuthaithana gikuyu nginya gita maithori nginya hakuhi arire ndoi ni maithori ma ngoro ndoi no one mundu mutu akimuthaitha to kwina undu arona hari undu arona no ni areciria ndangitamuka uri agereirwo no gutamuka no ageria gutariria na gikuyu hihi ni mukuigua na mutiaiguire ndathire kumwenderirwo atiriri ngithie kwaria ngenderirwo ni athi akiumaga tutiriaga rami ngicoka wabici ngemwira ni mwina kuri uria kuri kuritu icio ni kiu ni gitate kiria ndiroiga kia andu magetana gitate kia marakara kura marakarire hau marakarire hau na mundu uri nja wa gitate mundu ukwaga kurakara hau ti mugikuyu you know riu twehere mutugo-ini ucio andu macoke na ndukariganirwo umenye kwari ona kiroho gingi giukite kanitha mwana wa gwitu Bishop arugamaga kigongona-ini na nguo ciake ni nginya thumbi ya mutwe akoiga uria kwenda uhoro wa Uhuru kwoguo tutigacokere hau yohoro munene tutigacokere twina mheshimiwa Mobingaro tukurora horo no ngiuga uguo ndiroiga ni nguma kiama kia ODM yaguo na enjoy ndiroima ni njuna kwina maundu matiganite tuko tukirora haha thiini wa tabarira itu ya ukira hena andu maruga ati two leaders ati kwa ukuru ona munene waku ni maranena president o mukiwa muri ODM kana mukiwa mwe kiama kingi kwaria ni maragia ona guko Mombatha ucio ni undu ngikira mukonde ni maragia ona ni agoka Mombatha oho akire founder member wa ODM ni mwitire deputy president atiriri kwena kundu mutaneanite kadi
invitation actually ere ginya media-ini no dina ya hwaĩ-inĩ rĩ nĩ harĩ dina ya kuona founder members na niĩ ndi ũmwe wao tũrĩ na dina ya tumia na twĩna ya yuthi no muthenya ũrĩa mũnene nĩ wa mweri 11 tondũ rĩu ginya ageni acio arĩa matũrĩte arĩa twambĩrĩirie ODM nao arĩa makoretwo matũ-supportete na njĩra nene tũrĩ partners sectors mbalimbali ona kwa media na ta gũkũ kwanyu no tũrĩ support rĩu andũ acio othe twĩna gĩkeno kĩa mwanya mweri 11 nĩ ũhoro mũnene mũno tũkwamba wĩkĩre hanini tũgĩcokereria ningĩ no tũrĩ kĩhoero nĩ Madam Mobi Ng'aru twambe twĩkĩre hanini tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya chozi litoke kwa pendo lako lipanguze natamani niwe mnyonge unifanye mwana mfalme natamani nionekane mjinga hekima yako inijaze wakiondoka salama nawe yote nikiyakosa salama nawe salama nawe sawa sawa nawe wote wakiondoka salama nawe yote nikiyakosa salama nawe heri siku moja nawe kuliko elfu pengine umenitosheleza moyo sitaki kupata mwingine umenitenga naye mabu nisipotee umenipa ushuhuda kwa Kifaransa niimbe je mieux d'être avec toi. salama na mathaa maitu maragithio mathiite tutikire kuraya muno inju mwecimu no rege tuhoithia ta njira tari twario muno na no wagitwira mweri 10 kure Mombatha niguo akorwo mugituga ngerenwa andu aria makirugamite na kiama kia ODM guku umite kirema urona ata kirema ni gikuhona kirema ri kiri moko-ini ma Jehova reke nguhe ũhoro bũrũri wa gũkũ gwitũ nĩ twendetwo mũno nĩ Ngai nĩ tũkũhona kĩrĩma nĩ gĩkũhona nĩ gĩkũhona na iguo kĩroneka gĩkĩrakaru kĩrĩma nĩ gĩkũhona gĩkũhona nĩkĩ gĩkũhona tondũ rĩrĩ nĩ tũrĩ wega
wa Ngai wa andu ana guku thi mahoyagira bururi uyu tondu kana ni tugwitikia kana tutigwitikia kuri grupu iriho ithukagia ngoro cia andu akirima wona magia na kiria magia nakio hau ri riu magacoka mwena uri ungi nacio nio mwagirirwo ni kuingira hau mumagayanie mumenye kana ni muri mathikagiriria kana mutiri mathikagiriria wa keri ciana riu ciana citu tondu nicio Jenzis ni marona na ni maratwira no anga gwaku uteragwo na kwa na rika riu rianyu nirio rina thina matira understand na kiria gitumaga nduriri iria ingi imathure na imathuraga o riria gwakinya hingo ya ithurano na politics no gwika biashara ndio kana ni uri wa weciria ni marutaga wira wa biashara na Chinese na matiraria hamwe na aria ange mararia ruga ciana kuu na matire no horo nacio na magathie na mbere niki giki thumu uyu ukoragwo o politics ini wa guthukania kirima ri ni uriku hangeikara atongoria a kirima na marie matekwihithanira tondu ni mehithanagira no mahote gutatua problem iyo ndurire ici ingi ni marutithanagia biashara na Gikuyu no cio ni uhoro wa ma na nie na kuria ngoragwo wira ngaiguaga makiuga wenda gutonga urute wira na Mugikuyu na maugaga uguo ona rira ndari Arusha no ndakwirire wega wanyu no mukaremwo ni ku market wega ucio wanyu o hau gatagati-ini kau hari nao andu wira wao mariri rurimi ruhana ruria rwa cuthu ni kanyoka karia getagwo cuthu tumetaga kanua monjore kararakagia andu kanywa njui one andu acio nao mekirwo mwanya tareke nguhe kangerekano kanini nyone kana ni noticete mwena uria ngoragwo ri nui onao rika riaku rigikura hari andu mari karurimi kare kahana kau gacuthu no ungimatwiria ihinda-ini riri ri matiaragia na ndikumagweta maritwa no ni wonete transition ya andu acio riu makiuma group icio ciaragia ta koruru kau makinya miaka iri hori maga transitwo ni kiama na kuria moimite riu makambiriria kwaria ta atongoria guku gwitu kirima-ini ri guku gwitu ri njira mundu uyu utaturagia kanua kau ga kwaria maundu matari magima mari oho ona ari na miaka ambiriirie na miaka 30 na riu ari na 50 na aragia ota hingo iyo na riu ibuku ria Ngai rigatwira atiriri ria ndari mwana ri ndaragia ta mwana ona gwika na ndekaga maundu ma wana riu ndi mugima ndige gwika maundu macio ma wana njike magima ni hari ni kirikaniro gia Gikuyu. When I was a child, I spoke like a child and I did whatever, just childish things. Atatia akirima tutitransitaga. I want you to give me an example. Ara marumanaga 2002 na 2007. No marumanaga ono muthi. Ndaigua. How mucoke ho. Tajirate riri. Tamu tone dia keda ucoke ugituhoithie tutanatiria no ringiriria Gikuyu kugia na presidential candidate yao kwa ihinda riri rimwe riria to ndari na kuria Arusha wajuririe kiuria kiu ngikwira atiriri
tathi weke mathabu ĩ maku ũyĩ wika handũ kirĩte ĩ wone atĩ harĩa tũrĩ nĩ kũrĩ hingo ithurano igekwo bũrũri ũyũ twage gĩtĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana atĩ kĩrĩa tũgakuhĩrĩria gĩakorwo kĩrĩ namba ici namba ithano ndiũ kana nĩ wĩtĩkagĩra gũtukana na andũ arĩa angĩ akuma Kenya ũguo igana ũngĩthikĩrĩria rĩ no wĩre andũ aitũ matikarute candidate ona kĩu kĩa deputy kĩrũagĩrwo rĩ matikoe matigũkĩhatĩrĩrio mũno ituwega mahatĩrĩrio nĩkĩ matena gĩtĩ makũnindio rĩrĩ korwo no manjĩtĩkie no niĩ ndĩkĩũĩ mayona ndingĩtinda makĩnjũria tondũ ũguo tũgĩtainwo nao mũnene wakwa rĩ erĩgĩte thirikari-inĩ rĩ nĩ mũikarangu no gwake gũtirateithĩka ndĩrakĩona ta gũteithĩkĩte mũno na arĩ wa mũng'ethanĩro kwanja kwa wanga aciarirwo maita matandatũ tiga ona tiga ũcio tiga gũcererwo please take a drive ũthiĩ kũu ũcere thikũ ithatũ ũgacoka gũkũ niĩ rĩrĩa thiĩte wĩra na kũu rĩ njokaga ngoria atĩrĩrĩ tondũ andũ aya aitũ mathurĩtwo makĩrĩ o kuo rĩ ĩto maraceranĩra na kũu na makona na kũu ũrĩa kũrathiĩ na mbere matingĩũka magĩe kadundu kanyũmba kahingĩtwo merane tũtige kuga ũhoro ũrĩa rĩu tũrathiĩ tũkiugaga tondũ niĩ ndũngĩnjĩra ũhoro wa one term na njoke ngũrie gwaku na ndĩrakwĩra ta mũmbi ndingĩtindanĩra mamenye ũrĩa megwĩbanga na ũrĩa mekwaria na mũthamaki onake atĩ na ũrĩa mekwaria na nginya mũnene ĩni indo icio iraruta wĩra na kũu kũrĩa rĩ no ũtarutĩte igoti itanjira atĩrĩrĩ na mũtigage gũtinda mũkĩra andũ arĩa angĩ atĩ nĩ inyuĩ mũrutaga igoti rĩratũmĩrwo kũndũ kũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarutaga igoti bethe itanjira atĩrĩrĩ Raila nĩ arũgama 2027 twana kwagĩrĩire nĩ tũkamũrũgamia mũtingi wakiuga ũguo ngĩkĩrĩ na contract haya kai akinyaga kũ we ũrenda rĩu we ũthikĩrĩirie arĩa maragia ndenda ngwĩre ũrĩa maragia nĩguo nduĩke a representation aca ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũramũthikĩrĩirie rĩ aroigire kĩama gitũ kĩa ODM nĩ gĩgakorwo na candidate in all the positions including a presidential candidate we nĩ akũrũgama agũkĩakũrũgama nĩkĩ angĩkorwo nĩ arenda ndakompitire president ati ndakompitire president arakĩmũmbitire hau na nĩ kawathoma gĩthũngũ gĩaku kĩhana atĩa ndathoma gĩothe no rĩu rĩ ndenda thoma wega until ngwendaga tũhũre siasa okay ĩyo nĩ ĩno twangĩriĩte memorandum by the way nĩ clear na nĩyo twĩna atĩ nĩ until nĩ ndathoma nginya nĩ until ndathoma na itũmi iria igũtũma na ndathoma itũmi ciothe tondũ akorwo nĩ wathoma na nĩ wa understand rĩu ũrenda tũkoroge rĩ nĩ ngũgĩtĩkĩra tondũ na teke rĩu twĩke atĩrĩrĩ teke tũtukanie hanini aya kĩndukanie tondũ niĩ nĩ ũrenda kũratuĩka atĩrĩrĩ ndangĩaga kũrũgama tondũ no nginyagia ende members o tacio twathoma no twathoma mbeca na iria cionekaga na strength ya kĩama na kũgĩtuĩka mũthuri ti Raila Odinga ndanarũgama rĩ motivation ya andũ kũrũgama itĩ iria marenda itha kane governor kane senator kane gũtingĩkorwo kũrĩ wa gũkorwo nĩ ararũgama no ndena bata na kũhota atĩ ndarĩ na bata na kũhota tu gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ arakenirio mũno nĩ Malawi tondũ maramwĩra atĩrĩrĩ mũthee ndĩrona kũrĩa Malawi ũraga kũrũgama nĩkĩo nawe ndũkĩũrũgame ndũĩ macio ndakwĩra tondũ no mũmbingĩũria mũthuri ũyũ wa mĩaka itabaĩ we ũrĩ o kijana coka kĩharo ũrũgame ona the current president wa Malaysia rĩ aingĩrire arĩ na mĩaka 82 ndiũ kana nĩ ũyũ ũguo no ĩndathurĩtwo rĩngĩ tene
na nä aracokire na mä aka arathurirwo arä na mä aka itetwo ona å yå ndarathurä ĩni Marawi ĩni rĩu kwoguo rĩ ũhoro wa mĩaka rĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ tũtige kwaria ũhoro wa mĩaka na nĩ ũĩ niĩ nĩ thomaga kĩrĩkanĩro Musa rĩ akĩambĩrĩria mission yake rĩ ĩrĩa yatũmire aciarwo aheo wĩra nĩ Ngai purpose yake rĩ ambĩrĩirie na mĩaka 80 nĩ ũrĩ wathoma hau aca kothomaga kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ thiũthome ambĩrĩirie na mĩaka 80 Ibrahimu rĩ ambĩrĩirie mission yake arĩ na mĩaka igana niĩ ndona agĩthiĩ gũthĩnja mwana atĩ agĩthiĩ gũthĩnja mwana kana ambĩrĩirie nginya mbere rĩ mwana agĩire arĩ na mĩaka igana ĩni hau nĩho ambĩrĩirie nawe hau nĩho mũrahatithia maũndũ maya aca ndĩrakuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria mĩaka koguo ũrenda kuga mũingĩ wĩna mandate Sara rĩ akuire Ibrahimu arĩ na mĩaka 90 ũrĩa mwana wake Isaac gũtirĩ ũmwe witũ nginya we ũtarĩ na purpose yake gũkũ thĩ na ndũramenya kana nĩ ya mĩaka 65 na ndiũĩ wĩna igana rĩu koguo tigaga kũiguithio guoya nĩ anybody atĩ mĩaka yaku nĩ mĩthiru rĩu niĩ ndĩna igana na no njetereire gũserve I want to serve my country to the best of my ability nditaraga mĩaka no ndũkũrũgama ndingĩrũgama kaingĩ gĩthiĩ kũrũgama gwitũ ndĩmũhe opportunity ya kũnuma mũcoke mũnjikie nja nĩ ũndũ wa kĩama ndingĩtĩkĩra nĩ ũrona agĩkota mangĩtigwo mwena wa opposition na nĩ magũikara kuo we mĩaka mĩingĩ nĩ ũkũmenwo mũno nĩ kuuga ũguo ona ndakĩaga ona ndikũmahenia nĩguo atĩ manyende na nĩ ngoragwo njũĩ matinyendete nĩ ũndũ wa kũmera ma na reke ngũhe ũhoro ndũĩ andũ acio angĩ othe ona makĩaria maragia ndĩho tondũ na nĩ manjĩraga nĩ moĩ ndĩ hau na maracuka andũ aitũ ndĩ hau maugaga atĩ ũhoro witũ nĩ mũkũnindi kwamba gũikara nja ya thirikari ihinda rĩigana ũna nĩguo tũhĩge ti mũhĩge we no mũrakaragia andũ na nĩ ũĩ nĩ mũturĩtwo mũno nĩ betrayal ya ihinda rĩrĩ rĩa deputy president Rigathĩ wa Gachagua rĩ andũ aitũ nĩ maturĩtwo mũno nĩ ũrĩa maumĩrire tene na makĩvote no matiraririkana atĩ nĩ mekĩte andũ arĩa angĩ ũguo tũtarĩ nĩ angĩ twĩkĩte tiga ũguo tũragĩkirwo ũru niĩ no ngwĩre itegwĩtigĩra betrayal political ya mũnene wakwa nĩ abitirĩirwo 2002 nĩ abitirĩirwo 2007 2013 no abitirĩirwo na nĩ ahũthaga nĩ ũndũ wa bũrũri agacoka akagũithia marakara nĩguo bũrũri ũnyitane na ũthiĩ na mbere hihi tũgĩthiĩ gũtiriha nĩguo ona ũgĩtũhoithie mheshimiwa ũngĩra mũgĩkũyũ ũrakũigua kana mũkenya ũrakũigua ũngĩmũtigĩra kiugo kĩrĩkũ niĩ rĩ ndĩna mwĩhoko mũnene mũno ũhoro wa bũrũri ũyũ ũremi witũ nĩ extraordinary na ithuĩ tũrũgaga kuma guoko-inĩ kwa Ngai tũkĩenda kwĩhe wĩyathi wa mwanya no Ngai arĩ tha nyingĩ mũno bũrũri ũyũ harĩa twathiĩ kũgwa rĩ no hokaga akaiga guoko gwake tukahonoka o rĩngĩ tukahonokio ta bũrũri rĩngĩ no wathoma ibuku na Gĩkũyũ nĩriugĩte atĩrĩrĩ nĩ ndamũigua na nĩ ngũmuohera no mũtigacokere ũrimũ ũcio wanyu Itajira atĩrĩrĩ ndarĩ andũ ta hau nĩ hau nĩ njũĩ tajira atĩ nĩguo tũkĩrĩ agĩkorwo nĩ mũgagĩkorwo mũkĩheana ngerenwa rĩ
Mũtikahe mũnene wakwa ngeranwo. Ũrĩkũ? Wa gũkũ? Rĩu ũrakĩenda ndĩgĩtangathe handũ na andũ arĩa othe tite cia bũrũri. Ta rĩu andũ arĩa matongoririe kĩama kĩu rĩ, ona Uhuru wa Kenyatta ndarĩ ho. Penta kĩrĩa ODM ĩkĩambĩrĩria founders 2005. Ndĩmetire founders othe nĩ invited. Na no ũmwe ũtangathĩte we ndagoka. Mũthuri ti Kalonzo Musyoka. Niwe ũratindanĩra na marĩtwa ni nditindanagĩra namo. Ndũĩ nĩ aragwetire. Araugire we ndangĩũka. No arĩ founder. No rĩu rĩ. Nyanja ĩmwe ndĩtĩragia itega. Nĩ Gĩkũyũ kĩu. We nĩ ũgatugwo na Gĩkũyũ watinda ũgĩkigĩrwo. Niĩ ndĩna marũa ma gũtugwo. Nĩ ũkaheo ngerenwa. Ndĩna marũa mandĩkĩtwo nĩ mũnene wakwa na agacaina we mwene. Na tondũ nĩ mandĩkĩte memorandum ya understanding gatagatĩ-inĩ gake na president rĩ, katangĩkĩmwĩra ciama ikĩheo mbeca. Ona ũcio ũragweta nĩ agoka. President. Ĩni. Tondũ arĩ kuo ODM ĩkĩambĩrĩria. Ĩni. Nĩ agoka onake. Rĩu iria makaria ti cia level itũ. Rĩu rĩ wambe ndakena mũno mamu nĩ gũtũcerera. Na no nyende hihi kwa njĩra nguhĩ ũgĩtũhingĩre na mahoya na ikiugo gĩaku kĩa mũico. Tũkorwo tũgĩtiriha ningĩ kĩragwo nĩ wakĩona mwena ũrĩa ũngĩ mwanake nake nĩ agĩũka nĩguo nake akorwo akĩambĩra ningĩ no ngĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ o tũgĩtindĩka tũcemanie na njenga rũcinĩ twaitũ yake mũrĩ. Thengiũ mũno nĩ kũndirikana na kũnduta nyũmba. Thengiũ. Na nĩ ngwĩraga rĩrĩa rĩothe ũrĩigua nĩ ũkwenda twarie rĩ. Ndigũgwĩta kĩmũrĩ rĩu nĩguo andũ ona magĩkuona wega. Ngombe tũkwamba gũkuona ũmũthĩ ndĩ nyiki. Nĩ kwĩyenda. No nĩ ũrĩ ngoro gwakwa harĩa mũtĩ-inĩ. Nĩ njokete wĩra mũnene nĩ augire nyume nyũmba. Atĩ rĩu nĩguo ndukane na andũ na nĩ ngenetio nĩ ũhoro ũcio na tũrĩega Ngai nĩ atũikarĩtie na agatũtuga na njĩra nene. Na nĩ njũĩ atĩ ona face ĩno ya gũikara hali ya gũkorwo nĩ ũtigĩtwo nĩ mũthuri. Janeo another face nĩ agũtwarana hamwe naniĩ. Ndĩna mũnyaka tondũ ndirĩ na mwana mũnini ona ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njokete kũmenya nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũtuga ndagĩtarĩ na mĩaka ĩyo especially ya ihinda rĩu ararĩ na cancer. Kwĩrutĩra na gũteithio nĩ Jehova gũthiĩ rũgendo rũu. Mũndũ ageka maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo humanly possible. Mũndũ ahurũka andũ nĩ matigagwo na thayũ na the healing nĩ koragwo ĩrĩ softer than mũndũ wa kũrekereria. Andũ magaikara makĩriraga. Atĩ ndũrĩ na ũndũ ũrauga narĩ ko twageretie. Narĩ ko twageretie narĩ ko twekĩte. So grace ĩyo nĩ tũmaga mũndũ healing ĩkorwo ĩrĩ easier. Na kwoguo na kũnyitĩrĩrwo nĩ arata na family na andũ aitũ rĩarĩ ihinda rĩa mwanya mũno. Na mũnene wakwa na kĩama gĩakwa kĩagũire gwakwa ta bomu. Na no ya Gĩkũyũ tũtikaragia tira mathiko ma Mũgĩkũyũ maikaraga ciumia igĩrĩ. No ithuĩ mũnene okire gwakwa mũciĩ akiuga twĩtĩkĩre tuige ndagĩtarĩ ciumia igĩrĩ nĩguo aume China na acoke tondũ nĩ mathiĩte na president tondũ nĩ ekwenda gũthika mũrata wake. Kwoguo ũndũ ũcio ndwarĩ mũnini. Nakĩo kĩama gĩkĩoya gĩkĩhũthĩria mũrigo. Kwoguo nĩkĩo wonire itarĩ na harambĩ na maũndũ maingĩ andũ mekaga. Na nĩ rũgano rwa cancer mĩaka 5. Nĩ ũhoro mũnene. Koragwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno. Gĩkeno kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ndũrona ruo mũndũ ena ruo agathithinaga nĩ ruo na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. So I am at peace tondũ ndirona ndagĩtarĩ na ruo rũu.
So there I am. Ngai nĩ atũhete thayũ, agatũhe hinya na tũkahona. As a family we are okay. Okay. Thank you mũno. Rĩu tũcokie ngatho. Ngai. Thank you. Nĩ twoka harĩ we ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai mwene hinya wothe. Ithaa rĩrĩ rĩ ũtukũ, na nĩwe wombire ũtukũ na ũkĩũmba mũthenya, na womba mũthenya nĩ waũrorire na ũkĩdeclare nĩ mwega. Womba ũtukũ ũkĩdeclare ũtukũ nĩ mwega. Nĩ twatinda mũthenya mwega, na rĩu tũrĩ ũtukũ-inĩ waku mwega. Nĩ ũndũ kĩrĩa wamũrĩte ũkoiga nĩ kĩega nginya harĩ ithuĩ arĩa twĩtainwo nawe. Amũkĩra ngatho citũ cia ũtugi waku wa magegania na tha ciaku cia magegania. Amũkĩra ngatho citũ cia mĩhũmũ ya muoyo ona health njega. Amũkĩra ngatho citũ cia ũtugi wa kũgĩa na ihinda rĩa kwaria na rũrĩrĩ rwitũ, ona tũkĩarĩria arĩa mathikagĩrĩria rũrĩmĩ rwitũ ona matarĩ a rũrĩmĩ rwitũ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa station ĩno na arĩa othe marutaga wĩra kuo, kuma chairman na andũ arĩa othe marĩ rungu wake, ona arĩa mathambagia studio. Nĩ twamarehe mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩganda gĩkĩ. Nĩ ũndũ wĩra ũrĩa marutaga nĩ ũteithagia bũrũri wĩ wothe. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũhete bũrũri wĩtagwo Kenya. Na mwathani witũ nĩwe wawũmbire, mĩhaka tiwe wekĩrire, nĩ mwĩro wa andũ wekĩrire mĩhaka. No nĩ ũndũ nĩ ũtwĩrĩte twathĩkagĩre thirikari, nĩ twamũkagĩra mĩhaka ĩyo na tũkamĩta nĩkuo Kenya. Andũ arĩa othe wĩyũmbĩire gũkũ Kenya nĩ aku, na tũhe meciria magũtũririkanagia atĩ ithuothe tũrĩ aku. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, njĩtĩkĩria ndũgame ithenya-inĩ rĩa mũndũ wothe wĩna political title in this country. Ngĩhera mehia ma politics. Ngĩhera mehia ma mawaganu marĩa marekĩka gũkũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa politics. Altar ĩyo twakĩte ya politics, Jehova Ngai, mĩtharanie no mĩcine. Nĩ ũndũ ona kanitha waku ũrĩa wĩtainwo nawe wa Kristo, tũcokete gũkaga altar-inĩ ĩyo ya politics, tũkariganĩrwo nĩwe, tũgoka kũruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩirwo. Tuohere mehia macio ma igongona rĩu rĩa politics. Igongona rĩu rĩa politics nĩ rĩingĩrĩte economy-inĩ itũ, nĩ rĩingĩrĩte mĩgũnda-inĩ, nĩ rĩingĩrĩte cukuru na rĩkaingĩra health, tũkaga kĩene. O igongona rĩu rĩa politics nĩ rĩingĩrĩte atĩ nginya ciana citũ nĩ irigĩtwo twĩtagwo atĩa na nĩ generation ĩrĩkũ. Jehova Ngai, ndahera maitha mehia macio mothe marĩa makuĩtwo nĩ altar ĩyo ya politics, in the mighty name of Jesus Christ. Altar ĩyo ya politics nĩ yũkĩte nginya transport industry, barabara-inĩ citũ ikuo itaramenyeka nĩ ũndũ wa waganu wa politics. Tuohere mehia ma politics. Nĩ tũrakiuswo ũhoro wa mwĩtĩo ona kwaga kũheana gĩtĩo na kwaga kũhingia ciĩranĩro. Tuohere mehia macio mothe nĩguo bũrũri wa Kenya ũgĩe na hope atĩ we nĩwe Ngai na nĩwe Ngai na tũtikagĩa ũngĩ. Na tondũ tũtihota kwĩrũĩrĩra rĩ, rũgama Jehova Ngai, rũgama na andũ aku a Kenya o harĩa hothe marũma. Arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria naruo
Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. No tuthondekere andu aria megutongoria ruriri turia turaria uhoro waruo. Utuhe andu megutuigua na matagututharau. Na matare na uiru. Na matare na mashindano matare na kuria marorete. Marore ciana citu. Mahe aciari aitu ona aria matare ho gitio. Tondu ni marutire wira muritu wa gutukinya hau matukinyitie. Na ni undu niwe uheanaga nginya utongoria. Tuthuranirie ni turemetwo. Ndoya moko na iguru ngiuga Jehova ni turemetwo ni gwithurira. No we nduremetwo tondu ni utui. Garura ngoro cia andu aitu. Garura meciria mao. Mehereria matukoyania. Mehererie mwitio utaramenyeka kuria umite. Na ni undu ni utwendete ri. Ibuku riaku ritwiraga no witigeirie andu aku. Ona ciana-ini citu no utigeirie andu aria uguturerera na matunyitirire. Aria maragia ruthiomi ruru turaria. Jehova Ngai turi a economy yaku tondu yaku ndire recession. Mwathani turi ciana ciaku utuiguire tha. Na ni undu ibuku riaku ni ritwirite ati ni utwikirite ruri rwa mutharaba. Ndakuhoya Jehova Ngai ati hiu cia ekinai ikahetukira tuhitanitie nacio ni undu wa ruri ruu utwikirite. Ni ndarehe bunge itu Jehova Ngai hau giti-ini giaku gia uthamaki. Maiguire tha. Mohere mehia. Maririkanie ati umahete wira. Marute makirutira ndungata ciaku. Andu aria othe mari thiini wa Kenya. Nitwaririkana jeshi yothe kuma borithi ona aria mararugamirira mihaka. Aria othe mari security docket. Mwathani maririkane na njira ya mwanya. Marangire onao. Ati riria ithuĩ twitoro ni maturangirite. O tukimenyaga wega ati mari ona mathina maritu muno makuruta wira ucio. Nao Jehova Ngai aria marendia bururi witu. Makendia tugetigwo. Turigitwo kana turi na nguo kana tutire. Turi njaga. Maririe na language iria meku understand. Umatucokerie. Mamenye ati bururi uyu wina andu milioni 50 riu turorete na inya. Na ithuothe gutire bururi ungi tugathamira. Guku nikuo watuheire. Tuiguire tha Jehova Ngai. Ni undu andu acio hinya waku ni munene kuri mahinya maria menamo. Jehova Ngai naguo kanitha waku wa Kristo. Tutikwenda kuoyanira hiu tukitemaga matu uria Peter ekire. Ni wiruagirira. Ni ndahera mehia mawitukio witu wa gugutukania na mawitikio mangi. Tuohere Jehova Ngai. Tuohere ni undu uri tha nyingi na ni utwirite atiriri. Tuoka na kabitikio karia kanini mundu enako tugukaire ni ugutuigua. Na riu Jehova Ngai. Kwina thina wa mirimu itaramenyeka. Thibitari ni njioru na itire na dawa. Andu ni marakua ikuo o uguo tu. Tuiguire tha Jehova Ngai. Ni undu ni tuthomaga ibuku ria Ngai ati ona kiruru kia Paul ni giatumaga andu makahona. Aria uri oku iguru utwohere mehia maitu. Tuohere Jehova Ngai. Honia ndurire ciaku, honia aria arwaru na ni tugucokeria ngatho. Na riu utuko wa ndumari turangire. Aria tugutiga guku studio, aria mari wira kundu kungi, uikarania hamwe nao. Na ithuĩ twarane hamwe na ithuĩ. Na kwaroka gukia no tukaririkana gukwira uri Ngai
uri ngai wi mutheru no uri munene na gutiri ungi ngai ungi tawe thengio ni gututhikiriria o tugitondoira tukiuga tutire ngai ungi utwirite tuke hariwe ona kabitikio karia mundu enako na niko twatangatha haha kiganda-ini giki tukiuga we niwe ngai witu na tutiri ungi thengio ni gutwamukira thengio ni gututhikiriria thengio ni gutuhe nafasi oya gugucokeria ngatho twina wihoko ati riria ringi turicemania ni tukagoca gucokerio mahoya maya o mundu rita riake o nyumba o ruriri o the sector itainwo na bururi uyu rathima kiganda giki na iria ingi iramemerekia uhoro-ini wa kunyitithania Kenya atongoria othe kuma president na cabinet yake mwathani maririe na language iria meko understand bunge na language iria meko understand ithuothe turi aku reke tugwathikire tuhe ngoro ya gugwathikira tuohere mehia tutwike akwamukirika na guguthikiriria na gugwathikira thengio ni gutwika wega thengio ni ihinda riri thengio ni undu wa wega waku ona mihomo ya kwaria no yaku. Thank you, Lord, for who you are. Twagucokeria ngatho twagutiana twakwambararia tukigera hari ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twitikitie ati ni watuigua na ni waturathima na twoimira o tukiugaga we niwe ngai witu thiini wa ritwa riaku ni ria murugu ucio Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you muno ucio ni mheshimiwa Madam Mobi Ng'aro kunjirite twaria iria ciothe tukwaria no uririkane no turi hoya riko no nginya gĩingia banga uria tukubanga twacokia ngatho muno mam. Thank you. Na ona no ndaigua ngadi mbeu nĩ ndaigua ndathi kaundu thiini wakwa ndacokia ngatho njui ndona mweke ungi no tugugwita no ugakiheaga notice njega pole no gwicia no twambiririe kuma last week ukatukiarigio through na twakihota kwaria ugakigeithia muthuri ucio gitikiu gwikarite ri ni ndamuhostete agaikara hau Raila Odinga hau riu koguo ndikiri watene Kenya ni hoire rutha ndiramera na ni murenda mundu ungi ukwaria na githweri no ni mugukimenya uria mukumanyita atire thina ni ngatho utanakiva niguo tumeri Chohi no akiona tuma na Madam Ng'aro ndakera muno ni kumwona ni ndambiri kumuigua tene no ndikire muko ndio kama hana uguo so miaka no ndamiguaga tene muno ndakena no umitie biu umitie muno ni umitie kai gukorwo ODM miaka 20 uri horo munini ni umware megutuo ni kiama ni igwite miaka mingi na mbere yo ndari okuo nari mia wa kuria thika ni horo ni ndakena muno no ndiritaite hau ni twitikirite ndiritaite ndutire by the time baba ritano karita eyo ni deal to ndingihota kurutira mundu ungi wira aritaya no nie no kuritaya tondu ndingihota guthii kuhenagia mundu ungi na nie ni anjitikagiria ndimwire ona uria atarenda kuigua hau akiri hega mwanake wetagwo Chohi wa Ithabethi mwanake ucio uma hau wetagwo Gordon uyu ni ahe namba ciake ucio ni akuhe namba na mugithie thika ri andu mathiaga gucuthiririe kuria maitu hari niguo no umenyage we niwe munini ungikangora handu ni njiraga rika rianyu na ria ciana gwakwa gutire mundu wa rika riaku ni akurugugukira ni ndimeraga na ni we rimwe ni tunenehaga tukarigicerio ni andu maramugiria gutukinyira ukamera I want to see my mother I want to speak to my mother uguo tu makuria which one ukamera she's there maoka makanjuri ngamwira bring him tugetigire asante sana riu ritajate baba ri baba no kiotuko kana kanuka mu mwite muthenya tia kumwita utuku mwite muthenya na Junet yuthi umwe ndiramwetha ni njugire
nä njugire no ndå nä gå tå må ndå no mwä å cio ndagatinda agä thamia studio mwä re å kaga twarie ngå he namba kwandä ka message twatigana rä namba no nä ndä ramerire må ranjä ndire njå ke njarie na gä kå yå arabu thikå ici irä mbere rä nä hagå ka må ndå å ngä eitha kwaria na gä thweri kana na gä thångå no twende kå menya å horo wa kä ama struggles miaka 20 nä miaka mä ingä niä ndå kwenda ngwä re nä niä institutional member nä ngwendaga icio twaria rä no ahiå ria no atångå ta rä rä kä rä ti asante sana nginyagia må thenya wa rå cio kwa wa Ngai kuma thaa 4 nginya thaa 6 tågakorwo twä nawe o ta må tugo ningä rå cinä kuma thaa 3 nginya thaa 5 tågakorwo twä nawe na maiko njega thä inä wa tabarä itå ya kä må geno tukå mwega and good night rwimbo rwa Papi Clever å horo wä giä roho yangu naimba and good night. Nimefika
Oh yes, harubara wega muna hau twatigirwo ni mundu gwitwo Nderi Twaihura kana njamba ya wira iru gitutwarithia wega riu nginyagia ndagika ino ari thaa thita ina ndagika cigana ina ndagika 11 guku na kwetikoge ni kwa Inoro ni mucii wa Utugi na Otana guku na uguo wiguaga ndereti njega na atongoria kindiriku no gagikorwo ona ugikiamukira motaro na njira itiganite. Karibu sana, reke ngunyite ogeni ni njitagwo Generali Cohi wa the Fethi. Mucii uyu ni wa Utugi na Otana no mothe ni tariki 1. Yes, nitwaingira mweri wa 10 no more than the tariki 1 koguo gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe ihinda riu riothe atuhete agatwika wega gaturathima na iguru woguo agatwika wega. Karibu sana, ndakunyita ogeni thiini wa tabarire ino igwitwo Racuria muthenya wa umuthi niyo ya mbere muthenya uyu wa umuthi wa tariki 1 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Ino niyo tabarira ya mbere ceceni-ini ino ya Inoro FM. Nduri waigua ngi, nduri waigua tabarire ngi mweri wa 10 actually ni umuthi. Karibu sana, nie njitagwo Generali Cohi wa the Fethi na mwihoko wakwa ni ati wi thayo na Ngai ni akugitirite na njira ciake ciothe na maundu maria mothe moru makoraga andu aria angi agakweheraniria namo ni tondu ni akwendete na iguru oguo ni agwikite wega. Karibu sana, ndehoka wi muhorovio, ndehoka maundu maku ni mega na ona maria matari mega ni mekwagirira tondu Ngai ni eguthia gituroraga na ni egutwika wega. Karibu sana na ndakunyita ogeni. Namba ya SMS no iria riu wewe igwe wi mucii nigetha tutwarithanie wega. Ndina maundu maingi muno muthe twina mutungatiri ugwitwo Pastor Ndegwa Bull tugwiko tugikirunga nukuririkana twambiriirie gathabari tukiuga turenda kurora matina maria mundurume ageragira kume kimwana kamba toguo nginya hindi iria agagituika mundurume. Koguo turarikania na turaiguithania wega ati no nginya tungikorwo tugitwarithania nigetha tukimenye matina ma mundurume ni mariko. Karibu sana, nyandikira ndumiriri kemenye kawe mitambo-ini 22989 ona no kinjaririe kuria kwa Inoro FM Facebook fan page koguo ngenjariria hari ha Inoro FM Facebook fan page kana hari ha General Cohi wa the Fethi. Koguo tha ni ngukena ntasikia mzuri sana na ni nguigua wega. Karibu sana mucii wa Utugi na Otana. Ndukariganirwo muthe ni muthenya uria twitaga Racuria WCW kuri andu mendete kumita Racuria Ladies Wednesday. Ungeigua niragukenia riu tambura mundu waku na no wega ni ngutigirira ni agitamburwo na ndeto yo gaikorwo indeto njega. Karibu sana 22989. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Hallelujah, nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Racuria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Kana gwako kwera ni oriro ni umagia moto iho. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaiho gacanga cangi gakorire wacu mugunda. Igo ikaigurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ onginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Njuge Show nake DJ Rick Queen akunengererie mix mwaki. Atea mundu. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. In football, wins come in different forms, eh? A goal, defense move your power, extra minutes, team yako ikiinua trophy, na of course your winning bet slip. Ukiekelea na Shabiki.com unapata boost ya hadi 1000% kwa multi-bet cause si unajua the more the merrier. Usipanic. Bet moja ikiungua kwa multi-bet ya games 5 or more unapata up to 1000% cashback. Sahi, hata heartbreak iko na refund maze. Na pia mambo ni double kila Sunday cause tuna double your first deposit of the day. Halafu Monday hakuna blues anymore. Tuna give 10% refund ya stake yako kwa all those bets za wiki. Na tukimalizia, jijenge na EPL on Shabiki.com. Kamata 100k weekly plus daily cash prizes. Wekelea na Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndĩgathika mũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ
no kuthiaga wikurukite urorete nathi nä å mä ri ya mä tambä ä gagä gutamba muti ugagä-kinyä ra å gwä-kinyä ra å atä ona ihukanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nisiumaga kanwa mbirĩtu ikagwa thĩ ona ngũkũ nĩ ũmbũkaga ĩmbute mũkoro nĩ nyama ũhiki nĩ ũrekwa mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire mũirĩtu akanja kũkũria ngoro-inĩ yake no kamata mũndũ wakwa ũrĩa ngwendete ndaritiga itherũ no nĩ ndakũhoera Ngai agũkũranĩre kũmenya ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire ya kuonania atĩ nĩ ũrahika ndago kũnjũraga ngoro-inĩ nĩ wendo waku na wendo wa ma ndũthiraga ona ũngĩnduria ndingĩmaka ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire atĩ nĩ ũkae kandi na no wende ngoka na ngitanga mũinĩra mũkĩikania irori makwa maitĩkire nginũka ndakaire na nĩ ndakũhoire Ngai agũkũranĩre kũmenya ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire na nĩguo we ũtamakaga ũkĩnjarĩria ciugo ciĩruo wĩcũrania ũrĩa ngwaragĩria nĩ ndĩnyihĩtie no we wendaga kũndurithia ũkinyĩra atĩ nĩ ũrahika ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire no ikukewe no we nyendete ona ũngĩgoka wĩgĩcokio maindia no ngakũikia matukũ twĩna maingĩ mũno magũtũra thĩno ũguo ũherithagia ndari ũmenyage atĩ no ngarĩrĩrio ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire
Oh yes, gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene. Ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ ũkaigua nĩ twetwo after party ya gũtigana. Oh yes, rwĩmbo rũrũ rũkinyĩra mũthuri ũgwĩtwo wa Isa. Ignatius Kamau, ndagĩtarĩ wa mahiũ arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kibwaraja na meha mũndũ ũgwĩtwo Lucy wa ngũkũ. Yes, Lucy mwarĩ wa Kagia arugaga ngũkũ harĩa Chairman's Lounge. Oka mũkimo maramondora kidogo kidogo. Kaja ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Lucy na Mwangi mũnene, mũndũ ũgwĩtwo Ngugi na Kifukuzi kana Kĩingati wako ndani. Oh yes, 22989 SMS ukaigera ukaigua wega. Mũraigua atĩa by the way? Twambĩrĩria gĩthemba kĩu gwĩciria nĩ mũigua rĩu he kaũndũ karoka we. Rwĩmbo rũu nĩ rwahutia na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigũ arauga ayayayayaya. Ũraigua mũndũ rũme agĩkaya ahutĩtio kahaco kidogo. Michael Njogu wa Kĩbirigũ arauga ayayayayayayaya. Oh yes, karibu sana. Ni mushi watu ginotana thaa thita ina ndagĩka 27. Mwaura Manchester rauga niko ndani kabisa. Mwaura wa Manchester wa Mountain View rauga rwake arutara no ngainukia itaha thengio ikaroro hau no ukuruana. Mudogo to Peter Gashau. Yes, Peter Gashau hako mitamboni sana. Mitambo-inĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Gashau arajĩra niko ndani twaingĩra twĩ hamwe na veterans nĩ makena nĩ ũrĩa wambia augire veterans nĩ ma very nice, very nice, very nice. Yes, nĩ rwakenia nginya mũthuri ũgwĩtwo Brian wa Njohi rĩrĩa wĩra tũmwĩtaga mvinyo aliko ya kudogo gwetolo wa Kabete rajira ndio nimeingia Ndakas kaja ndĩmũgeithĩrie mũthuri wĩtagwo Nixon wa Mega Records arauga mitambo-inĩ mũno no nyama mararia harĩa handũ hegwĩtwo Mount Kenya Butchery kũrĩa rwa Kabete. Salimianeni sana Oh yes, 22989 na nĩ thengio mũno rwahutia mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai na njĩra ĩmwe ndito tondũ arauga nĩ ũrandema in one way or the other nĩ heko he ũrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩndema. Niĩ mũndũ ndĩratema by the way, niĩ nĩ wĩra ndĩraruta. Niko Ndakas, asante sana. Gũkũ tikũgĩrĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tuginotana no mũthĩ ndakwĩra nĩ twambĩrĩria officially, nĩ twambĩrĩria mweri wa 10. Mweri wa 10 nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ mũno. By the way, bura ya Mahonia Njau rĩ ĩtagwo Mahonia Njau kana Marera Njau, Mahonia Njau no ikorwo ikiura tene yauraga hĩndĩ teno between mweri wa mũthia-inĩ wa mweri wa 9 gathi ũguo rĩkia na kũrĩa gũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo mweri wa 11 gĩthiĩ gũthira. Rĩu nĩ yagĩcenjirie ndikĩũĩ kana nĩ kura ndiũĩ ndiĩ ndĩraigua ũrĩa andũ arathia rĩera marakiuga. Yes, yetagwo Marera Njau gako ndirahĩtia, yetagwo mbura ya Marera Njau. Mũndũ ũgwĩtwo Ignatius Kamau nĩ njũĩ nĩ Mũgĩkũyũ wega no andarĩrie no anjĩre kana nĩ Marera Njau kana nĩ rĩtwa Gĩkũyũ yetagwo. Ona arĩa Gĩkũyũ view ta Nduru wa Njogu nĩ njũĩ no mandarĩrie. Good, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Penina Muthoni wa Ndogamano he kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩrwa kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Teto mitambo-inĩ mũno ndamuona ajira maũndũ nĩ very nice ako sawa kabisa. Thank you very much. Ndamuona inyuothe mũthuri wa kũrĩa gwitũ mũtongoria wa kũrĩa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthĩga kũrĩa Ng'aruga wĩtagwo Badia Gacanja raja ndĩmũgeithie mũno mitambo-inĩ mũno. Salimiana Gĩthĩga kabisa. Badia Gachanja salimike sana. 22989 gũkũ nĩ kwa Inoro ũratũthikĩrĩria ũratwamũkĩra wĩ pande gani?
Oh yes, 22989 ego ngirora ndumiriri ciaku wega nigetha ndicikie maitho wega nguone ngutherie. Very nice. No ndienda nyambe nguhe ndeto njega we ukoretwo ukiurura na kiondo gagithie kuma ndunyu ino nginya ringi na wira waku no gugikorwo gika shopping ringi na ringi nitwegiaga tukegia muno ni tondu wa gukorwo tugicariria wagiriru ni urenda kugura indo iria ciagiriire ni urenda gucigora na thogora uria wagiriire ugakigia wambiriria Nyairobi kianda giki ukarikiririo kianda kiria kingi ni tondu ni urenda kugira kiria giothe urenda na ndurenda gukiona oro uguo urenda gukiona na thogora mwega na nikio riu tukite kana Citizen Duka riu ikwehereirie kigio na minoga ya gutinda ukiurora na mirigo mingi guku kana kuria kungi ukauma nduka ino guthie no riu Citizen Duka marenda wike shopping yaku wega horeire wi hau nyumba yaku wi urire kana wi giteini wi igireire horeire utari na meciria maingi ati uri ona kina ni tondu Citizen Duka riu mokite gutigirira ati kiria giothe urabatara ni ugukorwo gikiona kugerera citizenduka.com kana weri ona no ukorwo ki download app ya View Sasa ukorwo ugicagura Citizen Duka iria i hau thiini na ndugukorwo kirihio ona kigukorwo ugika shopping yaku cagura indo ciaku iria ciothe uragibatara thiini wa Citizen Duka ucoke ukorwo ugicirihira ni ukuona thogora oro hau ucirihire ndugukiriha na njira ya gwikorwo iri ugukionio oro hau thiini wa Citizen Duka now Citizen Duka mego kurehera shopping hiyo yaku nginya murango-ine gwaku na thogora o wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ine ma Nyairobi koguo wibange oro riu ni raithi muno ndakwira no gubatara gukorwo githie haria ha citizenduka.com ona kana ukidownload app ino ya View Sasa thiini wa View Sasa ni ugukora Citizen Duka na hau niho gukorwo gikira shopping yaku wega wona weka uguo maundu namo megukorwo me maundu very nice ndugukorwo wina thina ona hanini ini na ndugukorwo wikirorete oro wega na ndugukorwo kigieka ona hanini riu ti maundu ma tene riu ni maundu ma kisasa. Oh yes, tathikiriria ndenda kwaria na mundu uyu tha icio hatite bara uyu rarigo riu mwathani ndithi kwira mutumia ndainuka ati ni tondu ni agire ngari ni ararigo riu mwathani ngari ni guthira ithirire ndakinya town ndi mucerere nduthi ndirona na ningi nduthi ona thiko ici tutihaicaga oro uguo tondu ramenya ni anako nguhe ciegie Wigo ni motungata kana ni njira njega thurime na njihokeku yokui na iria ina matereva mena wigiriri matereva mathurime na matereva machua na andu maramenya ni atia mareka undu mega ni ati riu we no ukorwo ugitia Wigo uri oro haria uri yes o haria uri by the way ni tondu we angikorwo ni downloadite app ino thimu-ine yaku ya Wigo angikorwo ni downloadite app ino ya Wigo kuma kuria gwa Play Store kana App Store riu no ukorwo ugitia ngari uri o haria uri no ko kimitia wega to no ugithie haria app ine ya Wigo ugagithio ugagetha urathie ko urauma ha you know ugagicoka ugakiona ndereba na ni ndereba wina wigiriri kwa mwira ndirathie Kasarani ndekwamba gukwira ngatugerere anga Don Home ngatugerere kwanga ni turicoka ni mundu uragutwara akondo urenda nyimbo ndwenda inegene ukamwira akoni urenda kuhura thimu ni egukunyi yani ni ndereba wina umundu na ndungimona kungia ni matereva tu urona kuria kwa Wigo koguo download app ino haria Play Store kana App Store kana utume turitwa Wigo utume gwi 20425 ukorwo gikuo wino shaba turauga Wigo let's go. Yes, gerora thaa riu ndiona ni thaa 5 ndagika 35 kiroko giki kiega gia tariki 1 na ni mweri uyu wa 10. Karibu sana. Ndona muthuri ogwitwa under 14 ni murata wakwa muno na ntwirigaine nake haria handu hegwitwo Toro na ndamuone mitambo-ine muno aya he mundu uranjira ati hitagwo mbura ya mwere uhoro ucio ni uhoro gukorwo ugithuthurio no ikorwo by the way gitwo mbura ya mwere no uhoro ucio ni urabatara gwikorwo ningi ugithuthurio kidogo getha ukirorwo tondu mundu uria wanjira yetagwo mvinyo gikuyu giake ri ni gikuyu kirabatara guthuthurio kidogo kirorwo ro kidogo ti ati ndiragikirira nganja kio ni kiega yes
no ningĩ no nginya tũngĩgĩka ũthuthuria baranginyo nĩgetha gĩkĩrorwo. Thank you. Under 14 aranjĩra atĩrĩ ndĩmũgeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo wĩtagwo Badia Gacanja nĩ mũratawe mũno asalimike sana, cia ngeithi nĩ ciagĩkinya kũrĩa gwa 22989. Jesse nĩ ngenu, Jesse ĩno nĩ ngenu ona nĩ ũkũmenya kũringana na ũrĩa ĩrakĩnjarĩria haha nĩ ũkuona nĩ Jesse njega tondũ nĩ ngenu vio rĩu ta Kamau Brokarĩ aranjĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gacarage Tea Factory, aranjĩra mena Mwangi wa Gacũgũ no mbura. Thank you, kũu nĩ kwega. Ndĩrathikĩrĩria Inooro ndĩ haha wĩteithia, ũcio nĩ Birishiba Mũkũrino. Mũhĩndĩ ekũrĩa Kĩrĩnyaga aranjĩra tũkĩrĩ hamwe, tuko ndani kabisa. Shohi njĩtagwo Rose wa kuma Ng'arua na tuko in. Asante Rose from Ng'arua. Maguna Njau, yes, ũrĩa amenya aranjĩra Shohi ĩtagwo mbura ya Maguna Njau. Ũcio nĩ Eric Gĩthogori kuma kũrĩa Kayore. Ciro wa Makũyũ nĩ akena ndamuona arenda rwĩmbo rwĩtagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Sami Boy wa kũrĩa 87 Kino ndamuona. Mũrĩithi Shema Guka wa Digital Kia Mũtuĩra Kĩrĩnyaga, thank you. Jerry wa Thĩka ndagũikia ritho. Masha wa kuma Mwea, kuna wakati ulikuwa unasomea Nyeri Kahiga-inĩ. Mimi asa ndithomeire Nyeri no ti Kahiga-inĩ, nĩ kũrĩa Endarasha Boys, ti Kahiga-inĩ pana. Mimi hapana somea Kahiga-inĩ, na ndimĩoĩ. Nancy wa Kagio Kĩrĩnyaga, thank you. Tuned in Kandara Town, shene Masha kana one man mitambo-inĩ mũno ngeithĩria Njoroge wa Kĩhuyo nĩ ageithĩke. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Ndegwa aka Waru Emma kuma Mũnyũ, thank you. Arauga mimi niko ndani. Njũgũna ũrĩa wa Recho mitambo-inĩ. Jabo Shohi ndĩ mitambo-inĩ biũ, njĩtagwo Gaicũrũ wa gũkũ Kenya. Mora wa Manchester, asante. Mbere wa Kanyanjara, thank you. Ndona nginya mũndũ aya tuko pamoja. Mbere wa Kanyanjara kwerwo atĩa Shohi nĩ ndĩ mitambo-inĩ mũno hũrĩra rwĩmbo rwa mũrũthi wa Juda. Shohi naitwa Dante Darius kutoka Geta Ward Kinangofu Nyandarua County. Niko pahali nje kwa disco matanga na niko tuned. Aya uduzi ajira disco matanga adirikania kunene ma ndikana baba wanyu na mamu wanyu mari oru such that ũngĩakĩririe thaa gwitũ. By the way, ũngĩaingĩrire kĩndũ thaa ĩmwe wende akwĩra thĩna ũrĩa watũnganaga naguo nongo ũrĩa tu arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩthiĩ gũcemania na Goliath. Gwitũ gũtiathiagwo atĩ wora wathiĩ anga icio mũreta disco matanga woi kai waringagwo kanunga nyama hĩu. Ithe wa Shohi ndendaga wana gĩthemba kĩu atĩ ndathiĩ macakaya tekana magongona mangĩ ngĩonaga thaa ici imwana nĩ ciagimara. Ora rĩu twerekeire Ndithemba-inĩ kũrĩa gwitũ imwana nĩ ciakĩgimaraga, ũgagĩkora arunaguo a kawaida arĩa rĩngĩ aciari ao matakĩrĩ oru mũno, ũgakora rĩngĩ nĩ mathire, ũkaigua mũndũ nĩ athire anga nĩ mathire mambĩrĩria kũrũra, mambĩrĩria kĩanda kĩrĩa mathiĩ mambatĩte ũguo makĩmonoraizaga imwana ici cirakĩrĩkirie gũkĩgimara. Reke ngwĩre ithe wa Shohi angĩahehereirwo tu nĩ roho kidogo tu erwo he gĩko ta kĩu ũrecirĩria gwĩka, ũndũ ũcio nĩ waiganĩte akũgere ngero. But nĩ Ngai tondũ hihi tondũ maũndũ marĩa tũngĩacokire tũcemanie namo gwitũ ndũngĩahĩtirie njogu ũkĩinũka kana ũhĩtie aici a ng'ombe. Kwarĩ kũru gĩthemba kĩu. Nĩ thaa thita na ndagĩka 40. Good morning 22989. Rũũ nĩ rwa mũrata wakwa gwĩtwo Under 14 na geithĩke sana. Under 14 gita mpya pendo nĩ rũgano ndarie ũtarũ endo ngĩheana aninge nĩ rũgendo rũraihu rũrĩ mĩnoga na ng'aragu nyita wego guo ngũnyitĩte mwendwa nĩ tuonete manene ona magendari magũtuanda no Ngai agatũtanĩra ũkarĩu mwendwa tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na
na gatumbukiza kahiti ukare umwana tothie saina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti Githenya wa Kamune ithe wa Briani aya Dana viururuka thindari ngicareria ngoro gikena ngathambira nginya ngomboka ngakuruma na ngarugama ngathie Amerika na Sumari ona nginya kwa Museveni ndire ndona gikeno ndari ndirakionire twamenyana ukare umwana tothie saina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti ukare umwana tothie saina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti yende wendo wanie Nengo tumathabari ndari nginya bururi wa Njamane tugurire nyau ya ngirendi igukenagia wa mboeka nengo coka ngere Dubai bibi ngugurire kamithi na gatopu karia gagucaina na tumacicio twa Silva ukare umwana tothie saina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti ukare umwana tothie saina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti Madhua theru kumaroiga atia Nemwe undakaragia baby ngakwira thie fio moirerie nanga kumburo kutikitoko Facebook Twitter na ngoro tigane Githenya wa Kamune uhoreragia ngahorera tondu yakanywereire otene riria mbia ciarĩ cia njomo ukare umwana tothie saina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti ukare umwana tothie saina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti Jenga Karume na Ikuru kwero atia Akerire dhahabu ndari kiara-inĩ meciria na ngoro ukimwĩhoko agutura na gĩkeno thĩno ya Ngai nĩ watũmire njĩtwo ndandi gĩtũmi kĩiganu ngwendage na ngatũma heo gĩtĩo irathĩro nginya ithũĩro ũkarĩ umwana tũthiĩ Caina tũkaria tũmauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti ukare umwana tothie Caina tukaria tomauto anyoka tuikorokie na gathubu gakiura na gatumbukiza kahiti ne tothie Joro akawagware Baba Alvin ona gĩcimo ona inyuĩ mũgaceraceragia atumia anyu mũkamahura rũkũngũ onao makaigua mekuo shauri under 14 gita mpya wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
kwandikira marua ngutumire na makinye ndakumenyithia ruo rwi ngoro na ironda iria itoe no gacionia korwo mbirira ni kunuragwo ndakuhingurira tuinuke hamwe tuthie twakene uria twakenaga gikuo kiage guturiria ringi ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku irionagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka wathire atia nohoro ndaugire kuu kari kwega atia utacokaga wathire ukiriria mogetiga tukiugiriria mana ndungihunduka uturia niki kiraturiria no menye ni twendaga uture muno na ugikuonirwo ruo rutari mundu ngihota kuruhita na ruhi ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku irionagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka nitukumicaga twainuka tuona haria twagukoraga hatire mundu twahura namba yaku ndingiraga noria wamioyaga na gikeno kiingi mataro na ugi iria wari nacio gitiga tutari na mututari thie na mbere kuurukoro ngai angikenda ni njui no tukonana ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku irionagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka wari murata na muteithurani ndwahurukaga uiguite twina thina korwo ni guceranagirwo kuu wathire ingi turahuraga murango korwo ni guikagio apiro ingitura nyandikagira murungu marua na ndimuringagiririe muno cira wakwa wambe uthikiririo mbere ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku irionagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku irionagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku irionagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro oh yes rwimbo rũu nĩ rwega nĩ rwa kũhoreria ngoro cia arĩa matigĩtwo nĩ endwa wao rwimbo rũu ndathakĩra mũndũ wothe ũracakaya ndathakĩra mũndũ wothe wĩna ngoro nditũ nĩ tondũ wa gũkorwo atigĩtwo nĩ mũndũ endete rwimbo rũu muno muno ngiririkana murata wakwa he murata wakwa witagwo Kamau Kamau tureretwo twi hamwe kuria gwitu area cia Ng'arua gatura gaitu getagwo Kamukonji Kamau ni aratigirwo Kamau tumwitaga Kamau kana Saiki
tugikora tugithoma twetanaga psyche nä arakorirwo agitigwo nä mamu wao mona family yao yothe ya kũrĩa kwa mũthuri wetagwo Babu na mamu wao arakĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ koguo poleni sana na Ngai amũmĩrĩrie na amũhe thayũ mũndũ wothe ũracakaya mũndũ wothe ũrakorwo agĩcakaya mũndũ wothe wĩna kaũndũ hihi araigua kamũremereire wĩna mũndũ mũrwaru wĩna mũndũ hihi ũraigua biũ tondũ hĩndĩ ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũgĩkinyaga handũ ũgakĩigua biũ nĩ ũramisi mũndũ ona nĩ athire na rĩngĩ nĩ akuire na ndũkĩrĩ na mweke wa kũmuona rĩngĩ but you missed them. Ngai nĩ amũhe hinya amũmĩrĩrie mahinda macio hĩndĩ ĩrĩa makinya Ngai agatuĩkaga nĩ ekuoya ithenya rĩu na akamũririkanaga Kamau hamwe na family yanyu yothe. Poleni sana Ngai amwĩke wega na amũmĩrĩrie na poleni sana kuri family yo yothe mũndũ ũgwĩtwo Shiro na arĩa angĩ othe Ngai nĩ amũhe thayũ na maũndũ marotuĩka ma gũkorwo me mega. Ndaririkanio na thengio mũno mũno mũthuri ũgwĩtwo wa Meki mwenyewe niwe wandirikania ndeto ĩyo no nĩ ngiuma nayo na asante sana na ũgagĩkinyia pole ciakwa rũciũ. Yes, itho wa Mutahi niwe wandirikania na pole sana to the family. Oh yes, itigitie ndagĩka mũgwanja nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa mũgwanja. Mũthenya ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Na Pastor Ndegwa Bull nĩ tũkoretwo twigathabarĩ tũkoretwo tũgĩtuma nake gagũikorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ. Kĩmwana gĩthiaga atĩa gĩgatuĩka mũndũrũme? Kĩmwana kĩambagĩrĩria ha gĩgathiĩ ũguo gĩgakĩrĩkia gĩgatuĩka mũndũrũme. Where do you start? Na ũrĩkagĩrĩria ha? Ũmenyaga atĩa? You know? Ũmenyaga atĩa watuĩkire mũndũrũme? Kana wamenyire atĩa na watuĩkire mũndũrũme? I think kĩu nĩ kĩũria ndĩrabatara gũkorwo ngĩkũria na no ngũkorwo ngĩkũria na tũgũkorwo tũgĩkĩrora wega twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Kĩrĩa niĩ ingĩenda wĩke ingĩenda tu wĩikare ũgĩcũranagia kĩũria kĩu. Watuĩkire mũndũrũme rĩ? Mũndũrũme atuĩkaga mũndũrũme atĩa? Nĩkĩ gĩtuaga mũndũ mũndũrũme? Nĩ BI, nĩ mathĩna kana nĩ kũgimara? Nĩkĩ gĩtuaga mũndũ mũndũrũme? What makes a man tick? Kĩ gĩtuaga mũndũ mũndũrũme? Tondũ kĩu nĩ kĩu kĩũria tũrabatara gũkorwo tũkĩũria ithuothe. Mũndũrũme atuĩkaga mũndũrũme atĩa? No? Nĩ kĩũria kĩega, kĩũria tũrabatara kũrania na nĩ kĩũria ndĩramenya nĩ kĩega. Aya, thank you mũno mũno mũno. Ũcio nĩ wo tugi no tano ũyũ. Bado dakika 6. 22989. Jehova ndoka ngũririkanie maũndũ marĩa twarĩkanĩire wanjĩrire atĩ nĩ ũkandathima ona niĩ ndatũrangirĩrĩirie ngũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ndokĩte njiyũire gĩthethũko o indo iria ciothe ndagwĩtirie wanjĩrire baba ndũciagĩte
Ugweterera ta Iburahĩmu tondũ nĩũhingagia irekanĩro magwetereire marĩ na Sara mamathekirio kũrũ-inĩ wao. Ugweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko wĩ mũhingia wa irekanĩro baba nĩnjũĩ ndiriganĩire nĩnjũĩ gũkwĩhoka thitũ nĩ tondũ wehokirwo nĩ Elija arigicĩirio nĩ anabii a Baali na Ngai ndwarekire aconoke. Ugweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko wĩ mũhingia wa irekanĩro baba nĩnjũĩ ndiriganĩire. Ugweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko wĩ mũhingia wa irekanĩro baba nĩnjũĩ ndiriganĩire. Oh yes, rwĩmbo rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Biden rũgĩtũkinyĩria wega rĩu arĩ thaa mũgwanja ihandĩte wega, ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrũgia ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda ngwarike nĩgetha twarie kamũira tũkĩnyitĩte ũgeni mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bule nĩndĩrenda ngũnyite ũgeni twarangie, ndĩrenda tũtere tange ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtuaga mũndũrũme kahĩĩ kangiuma kahĩĩ kambate gatuĩke kĩhĩĩ kĩnene kagimare gathiĩ ũguo gatuĩke mwanake nĩaumĩra nĩwoyũ nĩathiĩ nĩahikania nĩwoyũ nĩathiĩ nĩatuĩka mũthuri athiĩ atuĩkaga the process ya kũmachua kĩhakiri ya mũndũrũme ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa. Na nĩngwenda mũno ũnjokerio kĩũria kĩmwe, wamenyire nĩ watuĩka mũndũrũme atĩa? Kĩũria gĩkĩ ndorĩtie kiumia kĩrĩa kĩngĩ mũgĩthakia mũno. In fact ya mũndũ ndĩraririkanaga akanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ tũracemanirie barabara-inĩ na gũkũ area ici aranjĩra atĩrĩrĩ, coĩ te mũndũ augire we ndũrĩ mũndũrũme nĩ tondũ ndũrĩ kahĩĩ, tondũ waciara kĩhĩĩ, koguo we atĩ we amenyire nĩ mũndũrũme aciara kĩhĩĩ. Arakĩnjĩra tondũ we ngĩigua andũ kĩrĩ kahĩĩ we wĩ wa Wanjirũ na Wambũire, mũthuri ũcio nĩakwĩrira ũru. Ndamwĩra acĩrĩ o mũndũ arĩ opinion yake na ndũngĩgĩtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. So mwanjĩria maũndũ maingĩ mũno na ndathomire last week koguo mũthenya wa mũthenya ndenda kũigua, ndenda njigue atĩrĩrĩ we wamenyire nĩ watuĩka mũndũrũme namna gani? No na atumia no mũcangĩre by the way. Kĩrora mũthee waku rĩ ũmenyaga nĩ mũndũrũme atĩa by the way, na ndũgakĩnjĩre atĩ he kũrĩa ũkĩng'etagia. No nyende kũmenya wamenyire ũcio wĩ nake nĩ mũndũrũme namna gani? What made you know mũndũ ũcio mũikaranagia nake atĩ huyu ni mwanaume? Yes, huyu ni mwanaume. Yeah, mimi nilijua huyu ni mwanaume hivyo. Mimi nilijua huyu ni mwanaume. Wamenyire atĩa? Nĩngwenda kũigua. Nĩ thaa mũgwanja ketwambe tũrũgie ithaa. Good morning. The Drunken Master Gikonyore himself niaragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaihoga sanga gakorire waco mũgũnda. Igo ikaigũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Raigua Zayuni, ũndũ kũna raika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra
na Juge Show nake DJ Rick Queen akunegererie mix mwaki MC Necessary Fiesta Girl na MC Dimelo Dokanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. In football, wins come in different forms, A goal, defense move your power, extra minutes, team yako ikiinua trophy, na of course your winning bet slip. Ukiekelea na Shabiki.com unapata boost ya hadi 1000% kwa multi-bet cause si unajua the more the merrier. Usipanic, bet moja ikiungua kwa multi-bet ya games 5 or more unapata up to 1000% cashback. Sahi, hata heartbreak iko na refund maze. Na pia mambo ni double kila Sunday cause tuna double your first deposit of the day. Halafu Monday hakuna blues anymore. Tuna give 10% refund ya stake yako kwa all lost bets za wiki. Na tukimalizia, jijenge na EPL on Shabiki.com. Kamata 100k weekly plus daily cash prizes. Wekelea na Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
ũndũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Yosio gakuhe JN Ngiacie mũrũri take ndahoire kĩheo ngai ake kĩa ũini inana ngĩgĩa rĩtwa no ciri ngĩkĩnyiha ngĩhana na mũirĩtu ngĩmũtua mũtumia ngĩgithĩ rĩtwa rĩakwa rĩtingĩgiria nyumbĩrwo mũka makorire nake akundĩkĩtwo ta uthi gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwongea rĩtwa rĩtarĩ thendi-rĩ ũcio nĩ ũbuthi ngĩeno thĩna ũrĩa ũrĩ mũciĩ ũyũ aratandũra mbirie ira ndanona tũmbirĩvya ndoitũ nongo inarigo Korora gomanyira na gũthimirwo wendo Ndoria ngero endaga mundu rĩ ciringi yake Ndamakorire nake akundĩkĩtwo ta uthi Gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwongea Sakata So Na maina tubros Etirwongea na ciringi nĩ ndeithagia mũciĩ ũyũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona ciana igathoma aciari ake ngateithia gũtirĩ ũngĩ ina thĩna no nĩ mbũri ya rwanio ĩrĩ kuago na rwanio ndamakorire nake akundĩkĩtwo ta uthi gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwongea angĩkorwo ndwĩna ciringi-rĩ mũtumia waruta kũ ngiacie mbũthĩ mũno memore ciarĩa twekaga twĩnake tũrĩ ithuerĩ ngaciririkana ngoro yakwa ĩkuaga icunjĩ kĩha gĩakwa ti ũrĩa meranaga makiuana tũrĩa twekaga nake nĩguo mekaga nake ndamakorire nake akundĩkĩtwo ta uthi gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwongea irakwa Mwangaza Insurance igua mũrũri kandaringĩre iroge kana ngĩruma mũru ondetha ya kũrĩithia ikamagĩrwo rũru nĩgũtua matua moru tinie ngari gĩa thĩno ndĩrĩgũraga iria niĩ ndikarithia ng'ombe ndamakorire nake akundĩkĩtwo ta uthi ngĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwongea tigana na ngĩeno
Yosioga Kuhe, ndani ya Winston Studios. Oh, very nice. Ote mwetaga mudogo tu JN Gakuhe rwimbo rwitagwo Ngea. Na ndiakwirie ndagutariria wega ati he mundu uranjirire ati Ngea ri ni mundu Ngea yari njoru gukira kiria gukira muthini ati muthini ni etaga nginya Ngea. Mundu wanjirire kaundu ta kau na ndinanyita uria gwathire. Dina hota gutaririo wega, dina hota gutaririo na njira njega. Anyway, thank you very much. Muciene wa Inoro yo, muciene wa Tugina Otana. Good morning. Twari tari thendire. Ucio ni ubuthi Ngeno. Oh yes, na niwe ganya bege taburi aria marikitie kuingira kuria gwa 22989. Thank you muno. Hena mundu urajira atiriri mwanaume huwa mwanaume kamili akioa, but sio kuolewa kama wanavyoolewa siku hizi. Eriki Githogori wa kuria Kayole. Ati mundurume atuika mundurume ahikania no ti ahikio. Oria marahikio thiko ici, okay? So good morning. Kireine town twikuo ni Saimo wa Kireine, thank you muno. Saimo mundurume atuika mundurume kate. Hamwe muno Shohi, hello. Hey man, ni shida ufanya mtu akuwe mwanaume. Niguo mundu arajira. Anajira etagwo ati hello, jitagwo Shikoa Keno. Rwimbo rumwe rwa Jeff Muga ni rugukai Shikoe. We mundurume utamburite ni mundurume aina gani? Uhitukagia mundurume utari ate Shiko. No nyende kuigua muonere wanyu wa atumia. Mukoragwo muhitukitie mundurume utari ate. Naweza penda sana kusikia, by the way. Igikena muno kuigua na thimo yakwa ndiraiganania haha nigetha riri getha hote kuigua mawoni manyu tondu mukiri andu abataidi muramuri heshimiwa miciana ya igana na riu mundurume twika mundurume kwate. What makes a man? Niki kidifainaga mundurume we ona Shiko kana Wanjiru kana Ng'ania we riri uretha muthurire njui uga nie ni ndenda mundurume, mimi nataka mwanaume. Niki gitumaga otue uyu ni mundurume kuigana gukira uyu ungi? Niki gitumaga otue uyu ri uyu ni mundurume mugima, uyu ni mwanaume, like uyu ni mwanaume kamili gukira aya angi? Niki gituaga mundurume kiringithania na aria angi? We niki gituaga mundurume? What makes a man man? Kano mundurume ni guthia kiruma na gavara niki githia na mbere? Ndenda undaririe nie ni nguigua wega, ni ngukena muno. Ndenda kuigua niki gituaga mundurume. What makes a man man? Agwikira nguo na kumagara. Egwera muno twaranirie nawe unjire kiria gituaga mundurume. Kiria gitumaga mundurume to mundurume, ucio ni mundurume, mundu ucio ni mundu mwega, mundu ucio ni mundu ikinyaniirie, ukirora ucio ni mundurume mwega, ni mundurume mukinyaniru. Niki kiu gituaga mundurume? Because no nginya hangiko hena gitumi. Hena kiria gitumaga mundurume to mundurume. Yes? No nginya hangiko hena kiria gitumaga mundurume ucio erwa uyu mundu no nyende muno jigue woni waku no kuandika haria ha 22989 kana ona uhurire ungihurira thimu haria ha 22989 haria aria mauga mundurume atuika mundurume ni kuhikania, haria uria mundu aria angi maugaga hihi mundurume atuika mundurume ni tondu wa gukorwo ari na tuthendi. Atumia kwaja muno no metikitie ati mundurume
akoragwo ari mundurume ni tondu wa turendi indo ni ituaga mundurume ndiki gitua mundurume what makes a man man ni kugimara ni bia ni uria mundu ucio aragia ni mitugo kana niki Njoroge wa Kihuyo tajira tadaurira wega Njoroge witu niki gituaga mundurume because no nyende muno kuigua kiria kiu gituaga mundurume you know naweza furahia sana kusikia ni nini nafanya mwanaume akuwe mwanaume na ndeto niyo twinayo tuguko twinayo haha tuna mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull ni ukiwe ni ahinyagi uhoro wega koguo kwambiriria thaa 8 tuguko twinake getha tukimenya thaa ici ni 7 na ina ndagika 18 good morning Plani A Plani B daddy Gimyo shamaga wego wakunie dikoima Ona kongera ihate akabandare para Nanyende kumenya kurea gaireko Ndatweka morugi dikana kotie Gimyo shamaga wego wakunie dikoima Kongera ihate akabandare para Nanyende kumenya kurea gaireko Ndatweka morugi dikana kotie Gai nigwetaga plani Nyofutaga mafudi nikuawe akere Gai nigwetaga plani Nyofutaga mafudi nikuawe Dumanu ne unde heire oteri ne derona koraya
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rwĩmbo nero kinyera mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ ta kĩmera gĩtarĩ mwena wake. Very nice. Nĩra kairĩtu getagwo Test Praise, rwĩmbo rwĩtagwo kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa. Ona ngĩkorwo wanageria kũhanda gĩkaga kũingĩrana, ngĩkorwo wanageria gwĩka maũndũ matiganĩte makagwa. Ta imagine ũgeretie biacara, mũndũ ũrĩa mwambĩrĩirie nake biacara yake ĩrathiĩ wega, yaku nĩyo ĩrathiĩ ũru, no ningĩ Ngai muoyo
no kehokaga nĩ tondũ hĩndĩ ciothe maũndũ macio mothe Ngai nĩ egũtigĩrĩra nĩ magĩkinyanĩra. Thaa 7:28 ndahingũrĩra thimũ yakwa. Nĩkĩ gĩgũtuaga mũndũrũme? Nĩkĩ gĩkweheranagia? Yes, thimũ ĩyo nĩ 0722000720. Nĩkĩ gĩtuaga mũndũrũme? Nĩkĩ gĩtuaga mũndũrũme? Nĩkĩ gĩkũranagia mũndũrũme na mũndũ oro ũguo, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa magĩtagwo mũndũrũme, nĩ ũkũigua mũndũrũme gũkĩrwo nĩ kũrĩ arũme na nĩ kũrĩ maihũria ndua. Ndikana nĩ ũraigua gũkĩrwo nĩ kũrĩ mũndũrũme na maihũria ndua. Nĩkĩ gĩtuaga mũndũrũme? Nĩkĩ gĩtuaga mũndũ maihũria ndua? We wamenyire nĩ watuĩka mũndũrũme wekwo atĩa? Nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha ũkĩmenya haya nĩ ngorire andũ nĩ nduĩkire mũndũrũme? Watuĩkire mũndũrũme namna gani? Ndenda kũigua ndeto ĩyo. 0722000720 0722000720. Tahũrĩra njigue nĩkĩ gĩa gũtuire mũndũrũme? Wawe wamenyire wĩ mũndũrũme atĩa? Nĩ kwĩrwo werirwo kana nĩ atĩa? Hello, Njoivũre Gĩcane. Njoivũre Gĩcane. Andũ metagwo kĩroro mũrũĩ-inĩ ngĩigwo kana mĩhũtĩ. Okay, rĩu Gĩcane we watuĩkire mũndũrũme atĩa mũnene wakwa? Rĩu harĩa atũmaga mũndũ atuĩke mũndũrũme rĩ, mũndũ agimara rĩ, nĩ gũcaria ũgima na kwambĩrĩria gwĩka maũndũ ma ũndũrũme. No ti gwĩka maũndũ ma wana mũndũ agatuĩka arĩ mũthuri rĩu. Maũndũ ma ũndũrũme rĩu marĩa ũrauga ma ũndũrũme nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo Gĩcane witũ? Maũndũ ma mũndũrũme rĩ, gũthondeka ũgima kwaga gwĩka maũndũ moru, mũndũ agakũra na njĩra njega ageka maũndũ mega. Ũgakũra na maũndũ marĩa mega. Rĩu mũndũ agakinya ngĩnjĩ akambia gwĩciria rĩu kũgĩa na mũciĩ agathondeka maũndũ ũguo. Okay, nĩ ndakũnyita Gĩcane. Thengiũ mũno mũno Gĩcane, no kĩinũke ũkinye wega. Thank you sir, thank you. Cio tũmwĩta Njoivũre Gĩcane. Nĩkĩ watuĩkire mũndũrũme atĩa? Wagimarire atĩa? Nĩkĩ kiuga, nĩkĩ kiuga gũtuire kũmenya ya niĩ ndagimara ndatuĩka kiongozi, ndatuĩka mũndũrũme? Hello, wĩ mwega? Kwega mũno, nguga atĩrĩrĩ, icio nĩ Shabiki Mũgeni, nĩ Kariũki. Kariũki, karibu sana. Nĩ Kariũki kuma mwena wa Kĩrĩnyaga, na no nyende kũgeithia brother ciakwa Mwangi, Gatigũ, Kamau. Ti ngeithi mũthuri, tũroria wamenyere mũndũ mũrũme amenyekaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩthiĩre yaku mũndũ nĩ gũcenjia cenjagia na akarũgamia mũtũrĩre wake ta mũthuri, tondũ nĩ wagarũrũka ti ũrĩa watũraga. Na gũkorwo ũrũgamĩtie rĩ, nĩ wambĩrĩrie kĩhumo kuma mũciĩ, kuma kũrĩ aciari ona kũrĩ andũ arĩa mũtũrĩte nao. Tondũ ũngĩkiuga ũkĩrĩ mũndũ mũrũme no mĩtugo ĩrĩa ũrĩ nayo no ĩrĩa watũraga nayo ya nakũrĩa ũnyinyi-inĩ na nĩwĩ mũrebi, nĩwĩ maũndũ-inĩ mangĩ ma gĩkũ itarĩ njega, ũcio kũu tiguo gũtuĩka mũndũ mũrũme. Mũndũ mũrũme nĩ kuonania nĩ kũrũgamia mũciĩ wake wega na gũkorwo akĩrũgama ta mũthuri, tondũ mũndũ mũrũme kuma kĩhumo aherirwo mũgũnda ũyũ nĩwe ndanengera, agĩkwĩra akĩrwo indo ici ciothe nĩwe ndanengera, na ombirwo nĩ Ngai arĩ mũhiano wake. Thengio mũno, ndakena mũnene. Na akĩnengerwo gĩthaka na akĩcoka akĩrwo indo ici ingĩ ciothe nacio ciothe rĩ, we nĩwe ũrĩkoragwo ũgĩcikomathi na ũgakorwo ũgĩcirũgamĩrĩra. Hau hakĩrĩ hega. Thengio mũno. Thengio, nĩ twakena mũno mũno. Asante. Thengio, ndĩrenda kũmenya we wamenyire nĩ watuĩka mũndũrũme wekwo atĩa? Nĩkĩ kiu gĩa kũgimaririe? Nĩkĩ kiu waiguire nĩ gĩatũma ũgimare? Hello, kũrathiĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Emma wa kũrĩa Mũnyũ? Ndĩna ũru. Karibu sana. Na ndereti nĩ njega. Wamenyire ithe wa ũrĩa nĩ mũndũrũme atĩa? Wacagũrire atĩa tondũ no ngĩkũririe ũguo? Ithe wa Ngari.
nĩ kuoneka ena ũgima akĩehera wana-inĩ onakorwo ndarĩ nĩ athire na mwathani arĩ na ũgima ĩrĩ na mũndũ kwaga gũkorwo akĩhũra mũtumia kana gũkoma ciana kana gũkoma mũtumia ũcio nĩguo ũgima wa mũndũrũme. Ĩni thank you mũno ndakena. Thank you. Hello. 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 Kai kũrathiĩ atĩa gũkũ kũrathiĩ namna gari. Haya, we nĩ wendenda kũigua wamenyire nĩ watuĩka mũndũrũme atĩ angĩkorwo wĩ hau mũndũrũme na we mũirĩtu tondũ nĩ wagĩcagũrire rĩ waroraga kĩ harĩ mũndũrũme ũcio nĩkĩ kĩngĩtũma uge aya mũndũrũme ũyũ by the way nĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ wĩũĩ nake ũyũ rĩ nĩ maiyũria ndua. Hello. Hello. Jambo. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere andũ a Ngai kunaendaje bana? Simunieleze basi. Kũrathiĩ atĩa? Hadarĩriai kũrathiĩ namna gani? Mũndũrũme amenyekanaga atĩa ũyũ nĩ mũndũrũme karinga? Ũyũ nĩ mũndũrũme ũngĩtambũrithio atĩ cohi gũtirĩ mũndũrũme kahĩ wonaga arategemerwo nĩ andũ ta twendi. Atĩ gũtirĩ mũndũrũme kahĩ wonaga arategemerwo nĩ andũ ta twendi. Stephen Kago wa kũrĩa Cairo. John Ngari wa Hema kuma Kahawa West twĩ hamwe. So hi mũndũrũme nĩ gwĩtua wega na gwĩkinya na kwaga bagabaga. Good. Thank you very much. Ciro wa Makuyu akanjĩra mũndũrũme nĩ kwenda bamĩrĩ yake na kũmĩtungata hĩndĩ ciothe. Thank you. Mũndũrũme cohi-inĩ wa Reti, Sauti na Kitanda. Cio nĩ Peter Karogo wa Mai Mahiũ. Aya. Te mũndũrũme nĩ wa Reti, Sauti na Kitanda. Peter Karongo wa kũrĩa Mai Mahiũ. Ũcio nĩ athũka. Haya, unaweza kuwa umeoa na wewe ni mwanaume lakini tabia ni za mtoto. Ni Masaa wa kuma Mwea. Te mũndũrũme ti kũhikania nĩ mũndũ ũretũma na ndangĩreka bamĩrĩ ĩrarĩre. Stella kuma Runda. Wow, Stella uga mũndũrũme rĩ mũndũ ũretũma na ndangĩreka bamĩrĩ yake ĩke atĩa ĩrarĩre. Wow. Thank you. Santi. Thank you. We mũndũrũme harĩ we nĩkĩ? What's a man to you? Hello. Hello. Aya. Thimũ nĩyo ĩna thĩna kana nĩ cianyu iratinĩka ũguo. Mũndũrũme nĩkĩ? Harĩ we mũndũrũme kĩrĩa gĩtuaga mũndũrũme nĩkĩ? Harĩ we. Nĩkĩ gĩtuaga mũndũrũme harĩ we? Hello. Hello. Cohi. Ndĩ mwega biũ we wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kenyua kuma Kĩandieri. Kenyua kuma? Kĩandieri, John Shopping Center. Kĩanjeri? Ta njĩra mũndũrũme nĩkĩ kĩmũtuaga mũndũrũme? Kwĩ niĩ rĩ. Mũndũrũme nĩ ũrĩa araiganĩra iratũ cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo njũĩ mũndũrũme. Kũiganĩra ũguo nĩ atĩa? Ta njĩra kũiganĩra ũguo nĩ atĩa ũrauga? Ndiranyita ndiratheria wega hau. Yani rĩrĩ. No wĩhokwo nĩ andũ angĩ na ndũmagũithie ndũmarete down nona. Rĩu ũguo nĩ ndanyita nĩ mũndũ ũngĩhokeka. Nĩ mũndũ ũngĩhokeka, a man of his word, yani nĩ mũndũ true. Rĩu hau nĩ ndanyita, hau nguona ta ndakũnyita mũnene wakwa. Thank you mũno. Thank you very much. Ndũkĩgeithanie mũno kũu kwanyu. Kĩandieri andũ mageithĩke. Thomas. Good. Thank you. Mũndũrũme rĩ nĩku mũndũrũme atuĩkaga mũndũrũme atĩa? Peter Njũkĩ wa kuma Chuka Karembo-inĩ. Mwanaume ni tabia.
Mwanaume ni tabia, mũndũrũme nĩ mĩtugo. Oya, mĩtugo ĩhana atĩa? Hello. Nĩ kwega biũ kwerwo atĩa baba witũ? Ehe, tũgwĩte atĩa? Atĩ tũgwĩte? Ndũraiguĩka mũnene. Gĩthĩnji kuma Thubukia. Mũndũrũme nĩ kĩ harĩ we? Atĩ mũndũrũme nĩ gwĩtĩkĩra kĩ? Atĩ? Mũndũrũme nĩ gwĩtĩkĩra gwĩtũma? Na gwĩtĩkĩra majukumu. Ma family ukoya maundu. Ari ma. Nĩ ndona. No kaga mũhũthia. Atĩ no kaga kĩ? Mũhũthia. Kaga mũhũthia, Ndagũthakĩra karwĩmbo kamwe. Karĩkũ kau mũnene? DJ. Atĩ kau? DJ. Getagwo atĩa? Reka kucia barabara. Atĩ? Reka DJ tũgũra atĩrĩrĩ. Kucia barabara. Atĩ thũ cia barabara? Kucia ngari. Ndigũcia nĩ ndĩrakũnyita wega. Karwĩmbo ka DJ tũgũra atĩrĩrĩ. Reka kucia barabara. Mĩtino ya barabara? Aya, nĩ ngũkarora, ndaga gũgathaka ũmũthĩ no ngagathaka rũciũ tondũ nĩrĩo TBT, Mũndũrũme nĩ gwĩtũma. Mũndũrũme nĩ gwĩtũma. Ndamenyire atĩ kĩndũ kĩngĩ itaruta wĩra. Magũrũ ikũmi. Sawa, thengio mũno mũno, asante. Haya, mũndũrũme harĩ we nĩ kĩ? Mũndũrũme harĩ we nĩ kĩ? Tandarĩria njigwe. Hai Shohi, mwanaume ni majukumu, Jabez Wothae. Ndakuona. Mũndũrũme nĩ kĩ? Ũngiuga mũndũrũme nĩ kĩ? Kũringana na. Who is a man? Mũndũrũme ũngĩmũdefine atĩa? Hello? Aya, ndarĩria. Nĩngwenda mũno mũno kũigua tigaria ndagĩka nini mũno. Mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa nĩgũkorwo agĩũka oro rĩu karoro hau ndũkae gũthiĩ kũraya. Gakũrũ wa moni mũndũ wa camo wagenagia mũno rĩu kuonaga kaira ngoro kwarĩ hopu na wendo kĩnjũraga ngoro wamenire nĩ thĩna na njamba nini ndĩnyakagwo kĩndũmĩra mũrata ndiganĩrwo nĩwe kĩreke tu ngũgeithie kwĩ hĩndĩ warĩa mwega tiga nĩ kwaga mbeca nokorwo ngĩrĩ gwakwa tiga nĩ kwaga mbeca nokorwo ngĩrĩ wakwa singa oetwa tanaga wakine inyeria ndũmĩrĩri ndũngĩnyenda rĩngĩ rĩciarĩrwo thĩna-inĩ ũrerwo hikio thĩna-inĩ njethewe igego rĩakwa ndwĩtũrĩro rimũ kĩreke tu ngũgeithie kwĩ hĩndĩ warĩa mwega tiga nĩ kwaga mbeca nokorwo ngĩrĩ gwakwa tiga nĩ kwaga mbeca nokorwo ngĩrĩ wakwa kĩarie Narokman Noredia Shuma Eldoret Irelia wa matha na tũirĩtu twa maitũ waigire kwenda itonga ũthuri wacio ndũnungaga ona korwo arĩ mũkũrũ bata kĩrĩa kĩroima kayo tatahirio nake na wanjĩrĩte wathita nĩmenyete cia werere cinoragia rĩmwe kĩreke tu ngũgeithie kwĩ hĩndĩ warĩa mwega tiga
tiga nĩ kwaga mbeca no korwo ngĩrĩ gwakwa tiga nĩ kwaga mbeca no korwo ngĩrĩ wakwa no kĩiraga no endainaga ta rwĩmbo ikwĩhũgũra thutha wandigĩire ruo nĩkwetha kangĩo kahora njoka narue thirago narua nĩũramenyire cia werere cinoragia rĩmwe kĩreke tungũgeithie kwĩ hĩndĩ warĩo mwega tiga nĩ kwaga mbeca no korwo ngĩrĩ gwakwa tiga nĩ kwaga mbeca no korwo ngĩrĩ wakwa kĩraria inĩria mwangi agakoro wagathĩmbe amũthee Kĩmani andũ a mũrĩmwe Jemo Salimia Jeshi ya Kitengera na madere wa Exotic Coaches Tisao Chairman Ankodan ndani ya Studio 56 Adewa Jerry Muhesh Very nice. Igitigaria riu ndagika 16 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa 8 ikihanda ni gukiaraniria na mutungatiri nigetha tukiaranirie na nigetha maundu magikome sawa ndenda riri ndenda unjire niki gituaga mundurume what makes a man niki uga nikio gigutua mundurume we ugiikara mwina arume ari angi niki gigutua mundurume hello kwarwo atia mkuu mkuu ndena kauru tumwite atia munene uyu majitaga Father Karusha kuma Kabazi Father Karusha wa Kabazi ndeoria atiriri yes niki gigutua mundurume we ndamenyire ndatuika mundurume igoda igirira mucie mutumia akinjuria nyumako na gucereirwo ko haya kemenya ni ndagia responsibility ya kuragio gucereirwo ko tondu mbere yo ndiakire na mundu ungi anjuririe kuria gucereirwo na kuma higo ngimenya ni ndagia majukumu na responsibility ya kumenya ati haya koguo ni nguragio kuria gucereirwo riu hau ndo amenyire riu haha ndatuika mundurume riu nigeita na kiria nigeita na kiona ati kiona ndakorwo ndi watho-ini ungi tondu hau ngikiona atiri aikorwo ni ngukiurio ugucereirwo umako nikiona ati kiri undu ungi gicoka ngikiona ngiuga ni sorry gicoka wicererwo na ciugo kia kuga sorry gitiuga yakinyihire muno no kuga sorry gikiona ndagituika mundurume icireke njigue kuri mundu uyu wa moro na iroti akinjire nake amenyirie ko good thank you very much asante sana thank you munene thank you we watuikire mundurume wamenyire watuika mundurume atia we because kiu ni kiuria mundu arabatara gukorwo akimenya muno watuikire mundurume kana ukonsidaga mundurume how do you do that muthuri guori ni mundurume no muige na uge ati uyu ni mundurume hari arume ari ingitara ri mutumia akwa ni mundurume uyu tajira hera mundu urajira atumia guko gwitu maugaga ati mundurume akoragwo mundurume gwake niko kuu munene mundurume ni kugia mucii wake na ciana njitagwo Jack wa kuma Thiro 87
Kwake no akauga mundurume ni kwihotha, ni kwihotha he family yake. Okay, very nice. Mundurume ni mugambo gwake na angikorwo na people atuike responsible. Ti ati ndangigura mutu gwake na ndagetikire gwathwo ni muka. Okay. So hi mwanaume ni majukumu. Okay. All right. Niki gitua mundurume. Hello. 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 Yes, we bwega. Kwega. Tugwite atia baba witũ? Nituo Maina wa Wachira kuma Watuka. Maina wa Wachira wa Watuka ri. Mundurume niki? Mundurume no kuringana na. Mundu murume ri. Ni kuri mundu murume. Na ni kuri muthuri. Ni kuri mundu murume na ni kuri muthuri. Mundu murume ni mundu wa aka aike. Na muthuri ni muthuri wa mutumia omwe. Muthuri niwe joe muthuri ni muthuri wa mutumia omwe. So koguo mundurume ni kuhikania kuringana nawe. Mundu murume ni na joe mundurume ni mundu utari gikinderio no muthuri ni muri gikinderio thiini wa muciĩ wake. Mundurume ni mundu utari gikinderio thiini wa muciĩ wake. No muthuri ani ari gikinderio thiini wa muciĩ wake. Okay. Sawa. Thank you ndaigua. Asante. Okay. Te mundu murume ni mundu utari gikinderio wake. No muthuri ni mundu uri gikinderio. Okay. Sadio ndageria ko understand ndi kana. Mundu utari gikinderio. Hello. Hello Inoro. No muthuri ni mundu uri gikinderio. Hello. Ndukihoria radio yaku. Hello, horia radio. Hello. Horia radio. Njetago Mary kuma Rubagon. Karibu sana Mary wa Rubagon. Mundu murume ndoimaga iguru, oimaga thi. Ondu anjagiririe gukobia ithe, akorwo na ithe, kana agakobia muciari wake, in case muciari ucio ndari kuo. Mwanake ucio akanjiriria kario kanini. Ona nginya kena miaka 8. Akanjiriria kuborwo ni ateithie ekaga. Ng'ombe igiragwo kiandari. Ng'ombe ikamagwo thaa cigana. Ndaneyonera. Mwanake ucio agathie na mbere. Akanjia gucaria arata. Ungikiona mwanake ucio no miaka 15 no acaria nake nginya marora cukuru ri. Kweli mwanake ucio no aremundi gukorwo mwanake wa rucio. Muthuri mwega. Agacoka agakinya ĩngĩ atia influence. Ũguo nĩ kuuga gũcarĩrĩria rika rĩake. Aracaria rika rĩhana atia. Rĩngĩ aracaria andũ arĩa maranyua njohi. Kana andũ arĩa maranyua mathigara ũguo. Ũkona mwanake ũcio nĩ ũranjĩrwo tene. No mũndũ ũraharĩria gũkorwo mũndũ mũrũme rĩ. Ani tondu mwarimu ri ni njui ati anjagia nginya standard 1 no mwana ucio tumabuku araiga wega kabagi gake wega tujo twake wega gu arehumba wega na nikionaga nginya mundu murume nene kina ngu irehumbanio ugu tire ikaro ugu acoke eke ate etume ya muico ni kiriku mugambo ũrĩa mwanake ũcio araruta ona ge kanini nĩũkũgũthoma wone na kweli nĩ mũndũ mũrũme ndangĩreke nyina arumwe hau commanding tone orders nĩũkuona kĩonda ndatha ciake tuorĩte ya mũndũ mũrũme na nĩkĩo nakinya gwĩtũma etũmaga wega tondũ anjirio tene ndangĩhutia igũrũ. Please Chohi, Mr. Chohi. Yes. Ohore rwimbo rwetagwo nĩ kũrĩ Ngai. Please. Nĩ kũrĩ Teacher Marian. Nĩ ngũrũ caria. Wona ndona ihinda nĩ ngũrũ caria. Thank you Teacher Marian. Asante. Aya. Twatigaria ndagĩka 8. Nĩ ndagĩka 8 ndigaru. Ndagĩka 8. Nĩcio ndigaru. Nĩgetha tukorwo tũgĩka atĩa tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri Pastor Ndegwa Bull. Ndenda kũigua kuma kuri we mũndũrũme umutu wa mũndũrũme namna gani? What makes a man niki gĩtua mũndũrũme kuringana nawe? Hello Inora. Hello Soy. We mwega? Mwega fiwe. Karibu sana. Tugwĩte atĩa? Nitagwo Mwangi. Mwangi, karibu sana. Nguga atĩrĩrĩ. Mũndũrũme rĩ
mundu akuma guciaro gwake ri ni arahota gukora muci wake akahota gutungata muci wake na wakuthie ku community ri ni arahota gukorwo maundu maria marendeka utungata wa mundurume ri ni arahota kurugamira ringi kuna handu heto mucemanio itura ni akota kuthie narie na mabange aikogona project yoka itura ni akota kuthurwo ni andu atuika reke turugamirwo ni ng'ania ri one atuonete jiria ciagiriire to ukona mundu we mwenyewe ni atuite mundu kuma gwake mucii kuma itura ona tu emenyaga nä ndå nä makona må ndå å rä a no atå tongorie ucio nä ndäuga nä må ndå rå me. Good. Thank you. Asante sana. Thank you muno. Okay, rĩu twatigaria ndagĩka nini muno, twatigaria ndagĩka ngĩrora nĩ ndagĩka ndagĩka ta 6 nĩgetha ihande wega cigara thaa 8 ĩkĩrĩkia kwĩhanda ũguo twĩhana mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa na ndĩrenda twarie ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtuaga mũndũrũme what makes a man na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria nake ndikuoya thimũ ĩngĩ rĩu thimũ ĩrĩa ĩngĩ ngũkorwo ndĩ nayo nĩ ya Pastor Ndegwa tũgĩũka ngũria hihi no ranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa ũikĩrio fire ĩka mwasi Oyo nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngũria hihi no ranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation nĩ ihĩtia rĩrĩ kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation ngũria hihi no ranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa Joseph Mutemi Jaba ya Makongo ajuriria maina wa Woodley Pharmacy Tireria ndali no limo undu nyogi nigimaraga Tireria ndali mogacu ndagacukire makimaka Tireria ndali no limo undu nyogi nigimaraga Tireria ndali mogacu ndagacukire makimaka Ngoria hino ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa Engineer Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria hihi no ranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa Chalo wa Charming Music ajuriria Karaja wa Kiambu wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona warangarutĩra thoko wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona warangarutĩra thoko ngũria hihi no ranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga
Chojere keno la nyata itana tuka muvea Geta o beta best Akire negua Kira guaga tifa Agatodo no di koria kanyoni Safarali saidi Mwalimu monene koria kiraka Acha ya wedo niki Bishop Mwagiza Kayo Nego kauhoere Maina wa Afro Country Nakaris Akire nego Kajei wa Gishiko Wapikita Wa Gishiko Drunken Master Gikonyore himself Niaragwitira Gikonyore Experience Muranga Tour Atana gwako kwera neoriro neumagia moto iho Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven Kaihoga sagi gakorire wacho mugunda Igo ikaigurwo kwambiria thaa 11 cia hwaini oginyagia thaa 3 cia utuku tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa mama Raigua Zayuni odoko na raika warekia hau gwatano ngũthiĩ kwĩra maitũ na Juge Show nake DJ Rick Queen akunegererie mix mwaki Ate mundo MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo ndukanatire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku Oyo nĩ muthenya mweru muthenya munene tondu wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. In football, wins come in different forms, A goal, defense move your power, extra minutes, team yako ikiinua trophy, na of course your winning bet slip. Ukiekelea na shabiki.com unapata boost ya hadi 1000% kwa multibet cause si unajua the more the merrier. Usipanic. Bet moja ikiungua kwa multibet ya games 5 or more unapata up to 1000% cashback. Sahi, hata heartbreak iko na refund maze. Na pia mambo ni double kila Sunday cause tuna double your first deposit of the day. Halafu Monday hakuna blues anymore. Tuna give 10% refund ya stake yako kwa all lost bets za wiki. Na tukimalizia, jijenge na EPL on shabiki.com. Kamata 100k weekly plus daily cash prizes. Wekelea na shabiki.com.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kwa mukera rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku tasikize tune. Hora star 860 star 2H2 hash. Makagio ni Ngai no ti mundu wa thi. Mundu akomakagia ni kuraga mwiri. Takimakio ni Ngai oragaga mwiri. Agasoka kawoya kawoigia jehanamu. Takimakio ni Ngai. Kwa mukera rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku tasikize tune. Hora star 860 star 2H2 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire we miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri. No horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai. Ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wekete makelia mole andaiwete newe oke
ihenya metange konayo ndegwetereire eiguire wagwetwo ikihutata ndagũtũire ihenya rĩa nginyo ciakwa ngĩgũtua mĩhũmũ ya ngoro yakwa wendo mbaĩiga ndwenyenyekaga nĩ ũhakĩte maguta ngarura wĩkĩte makĩria morĩa ndaiguĩte nĩ wĩhokekete kũrĩ ũrĩa ndũĩ ũtugi-inĩ waku nĩ ũtheremeire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku. Oh yes, hello, nĩ ithaa rĩega thaa inyanya ina ndagĩka inyanya ndenda twambe tũnyitanĩra na mũtungatĩri Pastor Ndegwa Bull nĩ ngũkwĩrĩte ndakwĩra wega no nginya tũngĩkorwo tũgĩkĩgĩa na ndereti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũkĩaria wega ũhoro wĩgiĩ process ĩyo yothe ya mũndũrũme gũkorwo akĩambĩrĩria nginya twamĩambĩrĩria kiumia gĩthiru rĩu ndenda tũthiĩ nayo na mbere. Mũtungatĩri, good morning. Good morning my brother Shohi, uhana atia? Niĩ ndĩ thayũ ndĩkĩrĩ na kaũru, we ũtariĩ atĩa? Niĩ ndĩ chonjo mũno. Nĩ ũhoro mwega. Acirika marĩ okuo kũrĩa kanitha-inĩ? Kũrĩa Jesus Elevation Cathedral no tũrahunjia. JEC kũrĩa Ruiru bypass. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Na nĩ ũhoro mwega biũ. Mũthenya wa Sunday ndwakirikana nĩ ndagũtũmĩire kandi-inĩ rĩu twĩna special giving day. Ti harambĩ nĩ special giving day. Ũrani ya harambĩ nĩ atĩ harambĩ rĩrĩa ũtinda ũkĩigua andũ makĩrwongerera ĩkona ũkana kĩna. No special giving day tugaga nĩ mũndũ agoka na kĩrĩa ngoro yake erirĩirie. Nĩma. Nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũrenda gũthiĩ na mbere na gũgĩthondeka kĩgongona wega na nĩ ngoretwo na kĩoneki gĩa gwakĩra twana, koguo rĩu wĩra no tũratwarithia na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Na rĩu na Ngai kena nĩ ũhoro ũcio. Nawe ũhana atĩa? Niĩ ndĩ thayũ, ndĩ na kaũru, ndĩrakenera Ngai nĩ kũhe mweke ũngĩ wa kuona mweri wa 10. Ũmũthĩ nĩ mweri wa 10. Nĩ njũĩ hihi we rĩngĩ ũrakĩrĩ na maũndũ marĩa ũratanyĩte September na Ngai hihi aratũkinyĩrio na ithuĩ noguo. Rĩu ona tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa 10 ũmũthĩ tondũ nĩ tarĩki 1 tũgakĩhoya Ngai maũndũ makĩagĩrĩre ona tũhote gwĩka maũndũ na tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ. Very very true. Na ona kĩrĩa kĩnene mũno kĩa bata mũno nĩ gũkorwo twĩ muoyo. Nĩguo nĩma. Ndĩronire andũ mararucire mĩoyo yao na tũkĩane pole gwĩ family ĩyo harĩa Kikope na hau. Nĩguo nĩma. You can imagine family teo rĩu harĩ njũĩ he mũndũ ĩhana nĩ araigua hinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ marĩa aragerera. Nĩ maritũ no angĩkorwo wĩ muoyo kwĩna kĩrĩgĩro harĩ we wĩ muoyo. Angĩkorwo ndũrĩ mocarĩ na ona akorwo ũratũigua rĩngĩ wĩ mũrwaru no angĩkorwo nĩ ũratũigua ndũrĩ ũrakua ũrĩ muoyo ũmenye hena kĩrĩgĩro gĩaku mweri gũtũma Ngai one mweri na Ngai gũtũma wone mweri wa 10 na wone mũthenya wa mbere wa mweri wa 10 nĩ kuga hena kĩrĩgĩro gĩaku. Nĩma nĩguo. Ũguo tũcokeria Ngai ngatho na tũkamwĩra nĩ wega. Mũndũ ndatinda na mũthenya mwega mũno no ũkiuma mũthenya mũraihu twatinda kũrĩa kwa nguo wa kanja nĩ tũkũhurukagia kazi-inĩ yake. Ũrĩa gwĩtagwo escarpment, koguo ndatinda kũu ngĩthikana na kwaura mũno. Nĩguo. Na andũ mandũma na ngeithi nyingĩ mũno. Na ithuĩ twaciamũkĩra wega biũ. Na no ndĩronete poster nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Pastor Joyce. Ndirakĩmenya nĩ yarĩ. Kũrĩa Kahawa. Yes, harĩa GOA. Nĩ mũthenya wa Saturday. Nĩ mũthenya wa Saturday tũgakorwo na gĩthomo kũu gĩa single ladies. Actually nĩ kĩhingũre kũrĩ all the ladies. Nĩgetha tũkĩaria tũkĩmamenyithia hinya ũrĩa mũndũ akoragwo naguo as a woman na mbara iria makĩhĩtũkagĩra. Nĩguo. Na tũgakorwo tũkĩaria maũndũ maritũ mũno na maũndũ ma bata mũno mũthenya ũcio. Koguo Saturday twĩ kũu. Na rĩu mũndũ wothe wĩria akawa tie karibu mũno na nĩ tũkũmahe namba tũgĩthianga na mbere. Nĩguo. Nĩgetha tũke mũcemanio ũcio twaranĩrie na tũcoke tũhoe tondũ
hari hinya ukoragwo thiini wa mahoya na hinya uria Ngai aheanaga riria andu mahoya nima niguo na ni hari hinya uria twaragia haha twoka tukauga naguo ni kuri hinya uria ukaga na ni undu wa andu kugia na nuri yes oguo twacokeria Ngai ngatho niguo na twakiuga Ngai witũ nĩ mwega. Good. Karibu sana mageithie no gicoke ugitutware mbere ya Ngai nigetha tuingire tuthie na mbere na ndereti iria twakiri nayo. Wow, thank you. Nĩngũkĩenda gũkũgeithia we mũthikĩrĩria witũ ona we wĩ online wĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya harĩa hothe ũrĩ. Ngai witũ arokũrathima ĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Nĩguo. Ndungatagĩra itũũra rĩa Rũiyũkũ nĩkuo ndĩ based no nĩngĩtungataga o handũ hothe bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩguo. Na ndungataga ndĩ mũhonoku na Ngai witũ akũrathime nĩgũkorwo wĩ hau. Wĩraga ũhiko ũcio rĩrĩa twacemania mũthenya wa Wednesday rũcinĩ. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ tũtiũkaga na mahĩtia na ndũnahingũrĩra mĩtambo yaku by chance. No nĩ Ngai ũkũigĩte ihinda rĩrĩ nĩ appointed time of God kana nĩ ihinda rĩrĩa rĩthagathaga rĩa Ngai rĩaku nĩgetha kũigĩra ũndũ ũngĩigua na ũcenjie mũtũrĩre waku kana ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ. Koguo ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani ngĩthiĩ social media ciakwa ciothe wethe Ndegwa Bull nĩũkũnyona na ngĩhunjagia itũũra rĩa Rũirũ. Ngwenda tũhingũre na mahoya na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na topic itũ harĩa twakinyirie na Ngai nĩagũtũrathima. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo rũcinĩ rũngĩ rwega mwathani nĩ wĩkĩte maũndũ mega na motugi ũgatũgegia na ũgatũkenia nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera. Jehova Ngai kũrĩa angĩ mahĩtũkĩire mĩtino-inĩ mĩũru na maũndũ-inĩ mangĩ maritũ ti kwagĩra twagĩrĩte no nĩ tha na ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Ũguo mwathani twagũcokeria ngatho ithuĩ twarahũka na tuona mũthenya ũyũ ona arĩa matakomete na marĩthiĩ gũkoma thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inooro FM ona twĩna cohi Jehova Ngai ona arĩa angĩ maratũthikĩrĩria tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũkwenda gũkometi mweri ũyũ kana kũneana mweri ũyũ wa 10 moko-inĩ maku mwathani mwega ũtũramuoya. Nĩ tũĩ mĩeri ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte maũndũ marĩa twĩrirĩirie na tũtanona mĩeri ĩyo ĩngĩ nĩ tũĩ nĩ megwĩkĩka Jehova Ngai kuona nĩ tũhete kĩheo kĩa muoyo ũgatũmenyerera ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ kuga ndũrĩkĩtie na ithuĩ na wĩna mũbango mwega. No gũkorwo na mbara nyingĩ ona moritũ maingĩ no nĩ tũĩ nĩ tũkũhotana twĩ hamwe nawe. Gũcokeria ngatho nĩ mũthuri wothe ũratũthikĩrĩria mwanake ona mũtumia na mũirĩtu nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkwaria hwainĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai magĩe na handũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mũgũtũigua na nĩgetha mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia. Ũrathime Inooro ũrathime bũrũri witũ ona ũrathime mwathani all the generation rĩu gĩtuĩkaga wega no gũtongoragia. Tũgũcokeria ngatho gĩtũrathimĩra mweri ũyũ wa 10 ũtuĩke mweri wĩna mĩrango ĩkũhingũka ũtuĩke mweri tũgũcemania na ũtugi waku ona tũkũhota kũigua mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru tũhana twetĩkia. Amen. Karibu sana. Thank you. Ebi tũmũrathime na maica wega nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria maũndũ makoretwo me mega na maritũ na magũtũteithia na ta ũrĩa mũkoragwo mũĩ thimu kana moto ya program ĩno itũ ĩkoragwo ĩrĩ kuga nĩ kũmatha ũmenyo wa mũtũrĩre nĩgetha mũtũrĩre itũ area ya marriage kana ya ihiko area ya relationship rĩrĩa tũrarirĩti kana tũraingĩrana na andũ arĩa angĩ kana tũraikania na andũ arĩa angĩ tũkahota gũikara kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Tũkoretwo tũkĩgĩthiĩ tũkĩrora the making of a man kana ũrĩa mũndũrũme athondekagwo na agatuĩka nĩ atuĩka mũndũrũme ũngĩheka gĩtĩo thĩinĩ wa society. Ũkĩririkana rĩrĩa twarĩ haha hecigo ndaririe na no gũcicokera njĩra mũndũrũme wothe ũranjigua mũndũrũme nĩ akoragwo ahetwo ũigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno kana responsibility igũrũ mũno tondũ mũndũrũme ndendagwo nĩ hinya mũno na nĩ maita manini mũno mũndũrũme endagwo tu no gũkorwo nĩ mũndũrũme. Mũndũrũme you must have a reason and no nginya ũgĩe na gĩtũmi na no nginya ũgĩe na quality ya kĩndũ kĩmwe andũ mangĩona thĩinĩ waku nĩgetha makwende. Wadada mũdada abataraga akorwo mũndũ mũthaka mũndũ ũroneka nĩ akĩte tũguta wega nĩ arũngarĩte wega gatigĩrĩ ona gaĩkoti ka goro nĩ agakometie wega akĩhaka tũmaguta tũranunga wega ũguo mũirĩtu ũcio nĩ etĩkĩrĩkaga ũguo actually akorwo nĩ ũndũ wamenya nginya twana twĩ tũnini nĩ ũkoraga kairĩtu he ũndũ karerwo nĩ gathaka na nĩ kega o ũguo gatarĩ ũndũ gekĩte. Tukiuga mũirĩtu ũcio ndabatara gwĩka maũndũ mangĩ no
uria nä cayå nä atä må ndanda nä agäaga na favor no å ndå wa gå korwo tu nä mwega na nä må thaka na agetä kä rä ka no å thaka wa må ndå rå me ona ti å rä a aronekana gå kå nja na ona ngä ririo nä må ndå nä å rä a aronekana gå kå nja må ndå å cio nä acokaga akaboeka na ihenya må no å ngä ona må ndå må rå me akoneka ena nä må ndå rå ngarä te wega andå arä a mamwäriragire makona atä må ndå wa bata nä manocokaga kå thoga na ihenya mangäaga kä ndå thä-inä wake angäoererwo so må ndå rå me wothe no nginya agä na kä ndå gä tagwo nä ngoretwo ona racaimu no twaririe na nä nyendaga gwä tä kia rä mwe andå arä a matå iguaga nä makorwo magä å ka maita maingä magatå thikä ria tondå no akorwo arä å ru må no maå ndå marä a twaragia gå korwo atä maragia magacoka makaga gå korwo marä ma må ndå å cio kå makua na kå maririkanaga ũguo arĩa maratũigua no maririkane racai nĩ tondũ nĩ tũkinyagĩra na tũkarũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ maiguire tũkĩaria tũkiuga mũndũ rũme wothe nĩ arĩ stages ciake kana mathĩna marĩa kana irũngo iria akĩhĩtũkaga tũkiuga ũguo nĩguo wendi wa Ngai nĩngwaragia kũrĩa ngauga nĩ wega mũndũ rũme wothe amenye mbara yake ambagia kuma mũnini tondũ nĩ tũthomaga Bible rĩmwe ngaiguĩra mũndũ rũme tha tondũ maandĩko maugaga rĩrĩa Farao aregire ciana cia Isiraeli ciume kana ciume ũkombo-inĩ maandĩko maugaga ihũra rĩa mũico Ngai atũmire mũraika wa gĩkuũ akĩũraga firstborn othe marigithathi mothe ma men every male firstborn kana nĩ mũndũ kana nĩ mbũri kana nĩ kĩ rĩu njũragia atĩrĩ moririo kĩ haya o tũkirĩte o ũguo mbere ĩyo matanoragwo rĩ Farao nĩwe wambĩte kwambĩrĩria kũraga marigithathi mothe oro no ũririkane na twana tuothe twa tũhĩĩ arĩa gaciarirwo Musa agĩciarwo rĩu kĩũria kĩrĩa ũngĩũria kĩnene ũria atĩ twana tũu twaragio destiny ya Musa tondũ he kĩndũ mũndũrũme akoragwo he seed mũndũrũme akoragwo akuĩte na nĩ ĩrũagwo nayo mũno Jesu hĩndĩ ĩno araciarwo rĩ maandĩko maugaga atĩ Herode agaga nginya toro nĩguo maandĩko maugaga thĩinĩ wa hau ibuku rĩa Mathiũ ngĩrikĩria agatũma na akauga mũthiĩ mũnjĩre kahana atĩa na agĩtangatha twana tuothe twa tũhĩĩ twĩke atĩa tũragwo mũndũrũme no nginya amenye harĩ indo nyingĩ mũno ang'ethanagĩra nacio from being a small town na tũgĩkiuga mũndũrũme wothe no nginya akĩambĩrĩria o harĩa akĩtuĩke gakenge agĩciarwo agĩthiĩ ũguo twakĩaririe maũndũ macio tũkĩaria ũhoro wa Akorintho 13 mũhari wa 1 atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana nĩtwarika tũkĩaria ndeto icio nĩraririkana ndeciragia no igua ndekaga ta mwana ndeciragia ta mwana na muonere wakwa wa maũndũ wahanaga ta wa mwana nĩguo no wega ũthome na ihenya tũgĩcoke ho nĩgetha tũhutie nĩgetha ũmũthĩ tũhutie maũndũ marĩa mangĩ twagĩrĩire kũhutia nĩgetha andũ aingĩ mamenye twarĩkanĩire kũhikania gũtituaga mũndũrũme agĩrĩire gũtuĩka mũndũrũme ona atahikanĩtie nĩguo you should be a man even before you get married koguo marriage ndĩgũtuaga mũndũrũme marriage ĩgũtuaga a husband and a father nĩguo yarĩ kĩ ĩrĩa twathomete last time yarĩ Akorintho wa mbere 13:11 Akorintho wa mbere yes Akorintho wa mbere cigana 13:11 gwĩciria ndĩrenda gwĩtĩkia nĩho 13 nĩguo noti ciakwa ciranjĩra na nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ twega mũndũ ũrandĩka handũ to kũrĩa andũ nĩngenaga kũrĩa andũ mokaga he mũthuri ũnjĩrire nĩ wa kũrĩa ndĩia na nĩ ndĩmwĩrire andũmĩre message akorwo nĩ ũranjigua mũthuri ũyũ anjĩrire cukuru arũgamagĩrĩra kũu na twarĩkanĩra andũmĩre message nĩgetha ndoka ndĩmũgeithie na nginye ngeithi ciake na njĩra nĩ athikagĩrĩria mũno 13:11 ũguo ndirikani rauga atĩa ĩkauga atĩrĩrĩ 13:11 rĩrĩa ndarĩ kanarĩ atĩ niĩ ndĩ mũndũrũme rĩrĩa ndarĩ kanarĩ ona ndiatuĩkĩte ndarĩ kana kanini ndaragia ta kana
ha koguo mundu mekinya ni amenyaga anene ni ario muiguire wakwa wa uhoro naguo wari o wa kana koguo so how you hear and perceive things is very important ona gitarania da ona gutarania da utaranagia takana no riu ndanatuika mundu mugimari ni ndikitie gute maundu ma wana wewe yes atiria ndari takana na itope turore maundu macio matatu maria mundu agire kwirora nigetha umenye kane ni urathiri ukigimaraga na twarikaniria atiriri na rimwe ni nyoneka ata ndirauga urure tutikanahetanie kurua na kugimara ni nyona ukiandikwa ati kugimara gwake although ni ndikirigagwo eulogy-ini uhoro wa kurua mundu ukiandikagwo kai guthie matu-ini guthia ukiragwo ka mundu ni arugire kana gugithio kurio rigithie irio ti uhoro waku personal ni ndigagwo handikagwo hake hau niguo I don't see dio na digenda hindi yako gukandikwo ni uhoro wakwa itari mwe uhoro wakwa wa kurua it doesn't help you in any way riu ni twarikaniire kurua tipo kugimara niguo kurua is a rite of passage kurua is an event no kugimara is a process ngare twanyitanira niguo ndanyita uguo ate auga atiriri ndari ta mwana taitombe tutone maundu matatu maronania maria mundu agirire kwambia kurora ati riria ndari kana ri ndaragia ta kana ni ario ya mundurume wothe ni ambaga mundurume wothe athimagwo kana umite wana-ini na urimu-ini agatuika mundurume ukihokero maundu ni miario yake ni kanu wona arume very smart na gathuti na nguo njega kana ona ngari thaka muno no you admire ugeterera mundurume ucio kiria kwaria no ahingura kanu ukaigua ni ta siwe mundu ucio na njĩrĩ andũ arĩa maratuigua na irĩtu arĩa maratuigua marenda kũrika ciana nĩ igĩaga kũrĩ arũme nĩ ciana igĩaga mĩĩrĩ mĩnene na igakorwo nĩ ciagũra ngari Ngai nĩ wega gĩtũrathima na indo icio ngari na manyũmba na kĩ no nĩ wega njĩre mũndũ ũranjigua atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ magĩaga mbeca makagũra ngari thaka makagũra nyũmba gaka nyũmba thaka mageka maũndũ mega no hakiri ciao oro ni cia ciana uguo miario ndaragia ta mwana number 2 ndaragia o ta kana ona gutarania taranagia o ta kana ona gutarania ndataranagia o ta kana no riu ndanatuika mundu mugimari hari mwe warugirira ndauga atiriri riria ndari kana ri ndaragia ta kana muiguire wakwa wa uhoro naguo wari o wa ta kana hau niho riu tukwendaga muno ndaragia muiguire wakwa wa uhoro ni uria how I understand things ikikora handu haranegenanio kana kore handu andu mararua kana tariu kwina siasa cia one term na two term ri nĩtũicio ndacigua ndĩciraga atĩa nini angĩkorwo ũranjigua rũcinĩ rwa mũthĩ ndũrĩ mwana ciaca wĩ mũhũri wa biacara ũthiaga na boda wĩkaga atĩa rĩmwe wakora nyamũ icio cikarĩrĩrio rĩ tigana nacio tondũ citirĩ hĩndĩ cikarehe mũtu gwaku yani ũrarega nginya gũthiĩ gũtwara customer kana ũkarega gũthiĩ mũgũnda atĩ nĩgetha mwagiu atĩ katikati ya ng'ania na ng'ania nũngĩ na mũkarũa mũkanyitana nginya macati nigetha mũrũire andũ magetha ũguo understanding yakwa rĩrĩa ndaigua news ciauga ng'ania nĩ agũthiĩ hana kana nĩ gũgwĩkwo narĩ kana ona rĩrĩa nderwo tũgwetera ng'ania tũhũre ngari ciake na mahiga kana tũmwĩke ũndũ mũũru nigetha tũkenie ng'ania-rĩ gũtiramakania mũndũ ũcio mwena ũrĩkũ but rĩu no nginya tũgimare tume level ĩyo ya atĩ no twĩre mũndũ ũcio atĩrĩrĩ we nĩ ũratũkua wana ithuĩ tũrĩ andũ agima akorwo nĩ mũrenda kũrũa inyuĩ ethanai we ng'ania na ng'ania rĩu niĩ nĩ njĩraga andũ na nĩ njũĩ haha nĩ njĩragwo nĩ ndĩracocera no nĩguo
niguo ti mũrũgamo wa Cohi na Wainoro no njugaga atĩ andũ acio othe mararũgama iti cia president na governor na MP na MPA rĩ mũndũ angĩrakario nĩ ũcio ũngĩ nĩ atige gũtwĩta nĩ mabanga nĩ methane Kasarani mathiĩ makomboreri mũndũ arakario nĩ ũcio ũngĩ rĩ manyitane mathati meke atĩa mahũrane no tiwe ũringagwo unagwo kũgũrũ unagwo ritho ũragwo rithathi ya kũgũrũ tondũ uma kũrũĩrĩra ng'ani angĩkorwo ti kĩndũ gĩaku ũrarũĩrĩra atĩ watũrwo nĩ mũndũ atĩ my understanding yahanaga ya mwana nĩguo na ya mũico auga ndeciragia auga ũhoro wa mũiguĩre wakwa wa ũhoro warĩ o wa kana ona gũtarania ndaũtaranagia ta kana na gĩkũyũ kĩngĩ ona mwĩcirĩrie wakwa warĩ o ta kana tondũ ingĩrauga I thought as a child yes ũguo rĩ mũndũrũme amenye kũhikania na nĩ hau nĩ tũranjokagĩra kũhikania gwa gũtuire mũndũrũme iwa wĩ mũndũrũme ũtuĩkaga mũndũrũme ona ũtahikanĩtie na nĩ warikana ciugo icia gĩthũngũ twaugire tũkiuga atĩrĩrĩ yes every man is a male yes but not every male is a man nĩguo amwe maregeirio harĩa marĩ they are male but they are boys nĩ maronekania no gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ a male no mũndũrũme atuĩka rĩu nĩ atuĩka mũndũrũme ambie rĩu kũmenya maũndũ macio twauga kĩndũ kĩu kĩa mbere twambĩrĩria nakĩo very very important mwĩcire mwarĩrie waku muonere waku kana ũrĩa wamũkagĩra maũndũ nayo ya mũico mwĩcirĩrie waku tondũ the king of every man is not muscles nĩguo mũthamaki wa mũndũrũme ti muscles actually mũthamaki wa mũndũ ti mbeca mũthamaki wa mũndũ nĩ hakiri ciake mbere hakiri iria Ngai akũheire ĩyo tugaga the wisdom the godly wisdom ũũgĩ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ta mũndũ na ũũgĩ tugaga atĩrĩrĩ it is how you apply knowledge ũũgĩ nĩ ũrĩa ũrutithagia maũndũ marĩa ũĩ wĩra eto mũndũ twĩtagwo ndundu ĩkwe nĩ njũĩ nĩ ũtuonaga thirikari ũrona ndundu kwe twana gũkũ kĩrĩa mĩtitũ-inĩ tũkorwo Tanzania na kũu mahuti-inĩ tũrĩaga nginya nũgũ na indo icio ciothe na nyoka na indo iria ciothe nĩ ma tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ wisdom yake nĩ kũringana na maũndũ marĩa amenyete ũguo nĩguo onirio kũrĩa nyamũ icio ũguo wisdom yake rĩ wisdom ĩthiaga kana ũũgĩ ũthiaga na capacity ya knowledge tondũ rĩu andũ amwe maregaga kũhĩga tondũ andũ aingĩ nĩ kũrega maregaga kũhĩga nĩ kũrega kũhũthĩra ũmenyo wa maũndũ marĩa makoretwo makĩmenya mũtũrĩre-inĩ wao ta rĩu ndĩraga andũ angĩ atĩrĩrĩ ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho 12 ũhoro ũyũ nĩ mwĩrĩtwo rĩrĩa twahunjia ũhoro wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũtarutĩtwo njĩra cia kanitha gũtirĩ mũndũ ũtarutĩtwo atĩ mũndũrũme nĩ agĩrĩire gũikara mũikaro ũrĩa mwega mũndũrũme ndagĩrĩire kwĩingĩria ũnyui-inĩ wa njohi na bangi atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga wĩra waku no kũroka kambĩ gwethana na njohi na gwethana na bangi gũtirĩ mũndũ ũterirwo maũndũ macio no nĩ harĩ andũ maregire knowledge ĩyo makĩrega ku apply knowledge ĩyo mũtũrĩre-inĩ wao na rĩrĩa maregire ku apply knowledge ĩyo rĩ maandĩko magakĩhinga marĩa twaiguire atĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo na Ngai akuuga atĩ tondũ nĩ mũregete ũmenyo ona niĩ nĩ ngũmũrega na ndege ciana cianyu ũguo twakiuga atĩrĩrĩ twakiuga atĩrĩ maturity nĩ ya bata mũno na mũndũ gũgĩtĩkĩra atĩ rĩu harĩa ndĩrarĩ rĩu ti ho ndĩ ũmũthĩ na tũkĩambia kũrania ciũria ciarĩ haha ciarĩ very very powerful iria icio tũkĩũrania tũkiuga atĩ mũndũrũme wothe he stage akinyaga ya mũtũrĩre akanjia kwĩyũria ciũria ici tuge kĩrĩ kĩa mbere kĩtagwo who am I niĩ nĩ niĩ na niĩ nĩ niĩ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ identity yakwa ta mũndũ rĩ nĩ kĩĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio Ngai ekĩte thĩinĩ wakwa nĩ manongorwo twathomire kĩambĩrĩria tũkiuga atĩ Ngai ombire andũ mena mũhianĩre wake na mũhianĩre wa Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ akiuga after my likeness and after my own image mahianĩire na mũhianĩre wake
kindu kia mbere mundu kuhanana na mundu ngiri kuga ena moko meri na maguru meri na maundu macio undu ucio ngi ni resemblance riu no tucemanie na kana gaku kana nyone kana gaku kana wone mwana wakwa ni ndu maundu turia nyonaga mwana wakwa ngona twara ni twahana na mutwe ni kahana uguo riu ni resemblance no harerwo mundu likeness yakwa likeness kuga atiriri riu heto undu njikaga and that child is doing like me na mundurume modewe yake ya gwika maundu ni Ngai nayo tugira identity ya mundurume ya mbere ni you identify yourself with God na ngikwira ria ndari haha ingikuwa kwa atiriri iga ni ria tuonagio ta mundurume gutuika a worshiper kana gutuika mundu wendete Ngai tari a weakness kana ta kwenda Ngai na kwiriria gutwana na Ngai tari undu wa andu aria wiki kana tari undu wa andu aria matari hinya kana tari undu wa andu aria matari athomu kana tari undu wa atumia tondu kuria arume makinyagia atumia ao geti-ini ya kanitha na ngari bia gacoka nyumba tondu araire njohi-ini that is one of the greatest failures because you as a man wagire gutukia Ngai you are a leader arume ario othe mari mandiko-ini ungirora Musa mandiko maugaga ni ari a worshiper ari mundu we connectaga na Ngai muno Daudi ari a worshiper gutire mundu waine nyimbo ona tondu raigua tukiina nyimbo gutire mundu kaina nyimbo na Daudi daugaga tap your screen and subscribe Daudi dari wa tap gift no nyimbo ciake nginya umuthi uyu they are relevant twathomaga free 23 Jehova Ngai niwe murithi wakwa ndiri kindu ingiaga atumaga njarahe andiragia cienire ciene kindu atumaga njarahe mai-ini mahuruma eno huruko ria twathomaga free icio twathomaga free 46 tukaigua ati Jehova niwe riuriro riakwa niwe uteithio wakwa wa hakuhi hĩndĩ ya mathĩna maundu macio every man mundurume wothe warugamire wega he was a worshiper koguo mundurume nigetha atuike mundurume you must connect yourself with the source na ni ndamwirire haha na niĩ njugaga itegũconoka nĩ kũrĩ ithuombo ici tũrathemio ũkerwo atĩ kĩhumo gĩaku nĩ baba wanyu na guka wanyu na cucu wanyu ũcio nĩ kĩhumo gĩaku DNA no kĩhumo gĩa muoyo waku tondũ ndũcokaga kũrĩ andũ anyu muoyo waku ũcokaga kwĩ Ngai we mwenyewe koguo rĩ kĩhumo gĩaku identity yaku nĩ gwĩ connect na the source yaku nĩyo ĩtagwo Ngai na ndakwĩra ũrore Bible andũ arĩa othe meconnectire na Ngai na magĩtuĩka worshiper na worshiper ti nyĩmbo worship ti nyĩmbo tondũ andũ aingĩ maigua worship makauga rĩu pastor ũcio arauga tũthiĩ tũkaine aca rĩrĩa maandĩko maragia ũhoro wa worship ya mbere ngwĩciria nĩ Genesis 20 Genesis igĩrĩ anga 25 hau ũguo tikwamba gũthoma yaragia ũhoro wa Iburahĩmu rĩrĩa athire kũruta mũriũ ta igongona arugaga nake agĩthiĩ gũthathaiya Ngai and he went to worship okay in a praise and worship gũthathaiya Ngai nĩ kwĩnyĩria Ngai nĩ gwathĩkĩra Ngai nĩ gũkorwo na gĩtĩo kĩnene mũno kĩa Ngai ĩyo nĩyo worship koguo mũndũrũme wothe no nginya enyitithanie na Ngai nĩgetha afaulu na agĩe na success ĩrĩa ĩtagwo success ya ma andũ arĩa mararega kwĩiguithania na Ngai na magaikara na makĩambia gũikara Ngai haraihu na makĩanjia kuona ta ũgĩ wao ũngĩmatongoria matiathire kũnene ũngĩrora Saũlũ mũthenya ũrĩa arĩ eke igongona na nĩ eteire mũthĩnjĩri Ngai agĩthiĩ akĩona mũthĩnjĩri Ngai ndanoka akiuga arahũrĩrwo roho wa agĩetha mũtumia mũndũ mũgwa akiuga arahũrĩrwo roho wa Samueli roho ũcio wokĩra tondũ nĩ wokĩrire wamwĩrire we kuma ũmũthĩ Ngai nĩagũtunya ũthamaki tondũ nĩ wenyitithania na maũndũ marĩa Ngai athũire ngĩririkana Samsoni nake tondũ Samsoni amũrĩtwo kũrĩ andũ maondĩinagwo nĩ Ngai nda cia nyina nda-inĩ cia manyina mao mũndũ ũmwe arĩ Samson was a man maandĩko maugaga atĩ Ngai nĩaumĩrĩire mũthuri wetagwo Manoa na akĩmwĩra rĩu mwĩre mũtumia waku atĩ kĩrĩa egũkua already nĩ kĩrathime rĩu mũndũ gwĩtwo Samson arathimĩirwo nda ya mamu wao actually arathimirwo in the spirit arĩ oho-inĩ akĩrwo nĩagoka kũhũranĩra Isiraeli no
Samson mahĩtia marĩa ekire tondũ tũraria ũhoro wa identity ya mũndũrũme nĩ etĩkĩrie icoka ciake mũno na ũgĩ wake na akĩdisconnect na Ngai tondũ tũtironio handũ Samson arenda Ngai mũno, tũronio handũ arathiĩ mbara, tukona handũ arathiĩ akoya Delila agathiĩ kũndũ kũngĩ agacemania na mũiki wa ndũrĩrĩ akarara kwa mũiki ũcio agacoka agakonya ihingo akĩinũka acikuua mũndũrũme identity yake nĩ very very good na ngwenda mũndũrũme wothe ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ na mũtumia wothe ũrĩ kĩmwana ũgĩe na challenge yaku atĩ niĩ nĩ ngwenda kũmenya kĩhumo gĩakwa na connection yakwa na Ngai mũno makĩria nĩguo na ndarĩkia kũgĩa connection ĩyo na Ngai thiĩ number 2 rĩu hau nĩho rĩu mũndũ agĩthiĩ akokoret where am I coming from niĩ ngiumĩte kũ nĩgetha nyone source ĩno nyumĩte rĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ ingĩoya kĩega ka gwĩ kĩndũ ingĩrekia ngwaragia na andũ ngamera andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ twĩna thĩna mũingĩ mũno sorry nĩkĩrora twĩna single mothers aingĩ ũguo tondũ our brothers arĩa maratũigua nĩ mũndũ wothe andũ aingĩ nĩ maremwo nĩ gwetha thĩinĩ wa kĩhumo gĩake na kĩambĩrĩria gĩake na nĩgetha amenye maũndũ marĩa angĩregana namo njohi ĩno ũrenda ĩkĩnyue ĩmwe ndĩranyuo tondũ andũ nĩmendete njohi mũno nĩ kũrĩ andũ marutirwo mĩthingi-inĩ ya njohi na amwe maitĩirwo njohi cũcũ wao na guka wao nĩgetha mahikanie njohi yaitirwo ona guka wao nĩgetha aciarwo ũrĩa we atuĩtwo thaa ici ona agĩtwo kĩnyua ũngĩ agĩtwo mũrĩu agĩtwo cituo icio ciothe he njohi yaitirwo handũ na ngomi ciao igĩitĩrwo njohi koguo mũndũ ũyũ harĩa arĩ ũmũthĩ maũndũ marĩa metirwo ona ndarĩ ahota gwĩconnect namo na ndarĩ etigithania namo koguo he indo cimũdimandaga kĩndũ agĩrĩire gũkorwo either nĩ akũrũmĩrĩra kĩu aretio kana nĩ akwĩyohorithania mũndũ nĩ akoragwo na hinya wa kwĩyohorithania na kĩndũ kĩu kauga niĩ hakwa kuma ũmũthĩ ũrũ wa mbara ĩno ciana ciakwa itigetio thirĩ ũcio twarĩkia hau tũkaingĩra kĩndũ kĩngĩ very very important na rĩu hau nĩho tũrĩ nĩho rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ why yũria kĩambere twauga nĩ who am I niĩ ndĩyo ĩyo nĩ identity na twauga identity yaku ti aciari aku nĩ it is in God na hau nĩho mũndũ atuĩkagĩra mũndũ wa gũthathaiya Ngai a worshiper na worshiper ti kũina nĩ mũndũ ikaraga lifestyle irakenia Ngai na nĩ lifestyle ĩtarĩ hũthũ na batu twakiuga nĩ source rĩu source nĩ kũmenya nyumĩte kũna wenda kũmenya wĩ wa mbarĩ ĩrĩkũ wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ wendi ũmenye maũndũ macio nĩgetha wĩyũrie atĩrĩrĩ maũndũ maya metagwo na counseling tũmetaga the family tree nyumĩte ha na Bible yaragia ũhoro wamo ngwĩciria nĩ Isaia 54 no tũtigũthoma ĩkaria ũhoro wamo ĩkauga atĩrĩrĩ thiĩ mwethe na nĩ twathomire nawe thiĩ mwethe ihiga rĩrĩa mwenjirwo nĩ twathomire nawe Isaia ciarĩ Isaia kĩ nĩ twathomire nawe no ndirikanie hihi no ngĩthome o rĩngĩ ngũcia nĩ Isaia 54 if I'm not wrong Isaia 54 kamũhari gacigana kandũ ya kamũhari ga kerĩ karauga atĩrĩrĩ wĩyaramie ĩyo ti Isaia 54 nĩngũkwĩra rĩu tondũ nĩ nyandĩkĩte noti-inĩ ciakwa na hau rĩu no nĩho twauga atĩ rĩu ũthiĩ wĩrore ũrerora kũu kwanyu ũgetha atĩrĩrĩ ũketha ũkĩũria atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ-rĩ nĩkĩ itonaga kĩega tondũ gĩtũmi kĩa mũndũ gũthiĩ kwĩyetha kwao-rĩ tũthiĩ ũrũmĩre maũndũ marĩa mothe ũrona Isaia tandũ ya Isaia rĩrĩ Isaia 51 tandũ ya Isaia 51 Isaia 51 kamũhari gacigana kambere karauga atĩa atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu ta thikĩrĩriai inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũcaragia Jehova
Inyuĩ mũcaragia Jehova. Tarongoria ikihumo kĩanyu o ũrĩa mwombirwo ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga ona mũkenjwo mũthima-inĩ wamo. Akerĩ, tarongoriai ithe wanyu Ibrahimu ona Sara ũrĩa wamũciarire inyuothe, nĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ o wiki nĩguo ndamwĩtire na ngĩmũrathima ngĩgĩtũma aingĩhe. Agitĩrĩrwo hau. Ici nĩ ciana cia Isiraeli cihĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno irarĩrio nĩ mũnabii Isaia, makerwo atĩrĩrĩ, nĩguo nĩgetha mwĩmenye na mũmenye mwĩa na mũmenye mwĩa-rĩ, ambai mũthiĩ mwethe Sofiani na nĩyo Ibrahimu na Sara, mũthiĩ mwethe atĩ ihiga rĩrĩ rĩakĩte nyũmba ĩno-rĩ, nyũmba ici ciothe twaikara cia mahiga-rĩ, atĩ mwambe mũmenye ihiga rĩu nĩ rĩrĩkũ, mũcoke mũmenye kana nĩ rĩa ndarugũ kana rĩarutĩtwo kũ. Mũkĩmenye Sara na Ibrahimu acio nĩo kware, nĩo kware yanyu, mũtuĩrie ũhoro wao nĩgetha mũmenye ũrĩa andũ acio matwaranire na Ngai. Njĩraga andũ acio mũndũ ndekaga ũndũ ũcio nĩgetha wĩke maũndũ marĩa mekĩtwo kwanyu, no wĩkaga nĩgetha ũrore maũndũ marĩa mothe mekĩtwo against mũbango wa Ngai, kana rĩu we harĩa ũrĩ ũmũthĩ ũrĩa Ngai akwĩguũrĩirie, nĩgetha maũndũ macio-rĩ ũhote kũmacenjia nĩ ũndũ wa generation yaku ĩrĩa ĩgũka. Nĩguo namba 3 nĩho tũga ĩyo nĩ namba 3. Namba 4 ũthi kwendaga gũikara hau nĩyo tũga where am I going? Haha nĩho ndeto ĩrĩ. Mũndũrũme wothe nĩagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, where am I going? Ĩyo ĩtagwo destiny. Hĩndĩ ĩyo ũraigua tũrarĩria ũhoro wa destiny-rĩ, nĩ where am I going? Na reke ngwĩre, mũndũrũme akĩmenya kũrĩa athiaga nginya akĩikania nĩebangaga wega story itũ. Nĩguo ithe ndiokire ndĩrakwĩra haha arũme aingĩ matihikirie atumia arĩa matiahikirie atumia arĩa mendete, mahikirie arĩa mametĩkĩrire. Nĩguo ndiũĩ kana ndeto icio nĩ waciĩnyitire no ngũciaragia ũmũthĩ. Arũme aingĩ matiahikirie atumia arĩa mendete kũhikia, mahikirie arĩa mametĩkĩrire harĩa marĩ hĩndĩ ĩyo, no matiahikanirie na destiny ya kũrĩa mathiaga. That is why ũgĩthiĩ ũgakora mũndũ tondũ nĩanereha rĩu nĩaraigire hardware kana supermarket kana nĩarandĩkirwo, akanjia kuona mũtumia ũcio wake rĩu ti type, ona akamwĩra you are not my type. Nĩguo ithe ndĩraigua nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ nĩarona the love of their life rĩrĩa already ahikanirie. Nĩguo why? Nĩ tondũ wa ndwambire gwĩka mathabu ma thiaga kũ, na rĩu-rĩ mũndũ kũrĩa athiaga-rĩ atwaranaga na andũ arĩa marathiĩ, atwaranaga na arata, mũndũ athiaga kũrĩa athiaga na arata ake. Nĩguo rĩu rũcinĩ tũngĩcemanirie coi na tuma tũcemania haha ngũthiaga kũrĩa gwĩtagwo escarpment Kĩmende kũrĩa Kĩanda kwa Ngũgĩ, na ingĩcemanirie na my father mũnjiari anjĩra arenda tũthiĩ Nairobi town, tũtingĩthire nake tondũ one my father kũrĩa arathiĩ tikuo ndĩreka atĩa, tikuo ndĩrathiĩ. Koguo-rĩ no nginya menye nĩkũ ndĩrenda gũthiĩ na ndũgame wega na menye nĩa kũu ndĩrathiĩ tũgũthiĩ nao. Akorwo nĩ kũhikania ndĩrenda kũhikania-rĩ, na arũme aingĩ nĩkĩo ũraigua mena mathĩna haha-rĩ, mũndũ ndahikia-rĩ ena kĩndũ thĩinĩ wake, ena gaturumo na kamwe, ena idea ya kĩu ndĩrenda gũgatuĩka na kũu ndĩrenda gũgathiĩ. Niĩ ndahikanirie ndĩhũka, ndendagia nguo cia Gĩkomba, na no nĩ ndamenyaga ndikarĩkirie Gĩkomba. Koguo niĩ ngĩndĩti, niĩ ndandĩtaga na destiny thĩinĩ wakwa. Niĩ ndambĩrĩirie gũthoma maũndũ maya ndĩraria ndarĩ mũnini, no njuge mĩaka ndĩarĩ mĩingĩ mũno, ona rĩu to mĩingĩ, no ndarĩ I was in my early 20s. Nĩ ndambirie gũthoma na mũthenya ũmwe ngĩthikĩrĩria mũndũ wĩtagwo Miles Mundo, tondũ nĩwe waragia maũndũ maya ndĩraria, akĩaria ũhoro wa destiny na kũmenya kũrĩa ũthiaga na kũmenya nĩa mũthiaga nao, na harĩa akiuga ĩrĩa ĩmwe ĩrĩa nene ĩkĩkĩte na andũ aya maranjigwo ĩno mũthenya
nĩ marenyitithania na maũndũ macio kana makaendete baina ũhoro ũcio nĩ atĩ mũirĩtu ũranjigwo mũthenya wa ũmũthĩ enyitithanirie na mũndũ tondũ nĩ kandere yonekire thaa icio ĩkĩmũingĩria box mathi manina mwaka wendo wa Sweet na Baby na wendo ũrĩa ngwĩraga wa gũcamũka iria rĩacamũka rĩaitĩka kĩrimũ rĩanjia mwaki wahorio rĩacoka thĩ akĩona nĩ wana ũyũ gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ nake tondũ kĩrĩa nyendaga gũtuĩka na kũrĩa nyendaga gũthiĩ, this is not the kind of a man I want, this is not the kind of a woman that I want. Ndikage tũranyitanĩra ndĩranyita airĩtu amwe maranjigua mũthenya wa ũmũthĩ mahĩtia marĩa wekire ona akorwo mũthĩ tũrathĩrĩria arũme tondũ we warorire mũndũ ũkĩona nĩ agakũhũthũrĩra chips na ngũkũ na agĩkwĩra niĩ baby ndigagũtiga na ũkĩigua ũrĩa arakwarĩria maũndũ mega no ndwarorire kĩndũ gĩtagwo destiny. Mũndũ destination yake endaga gũthiĩ kũ? Na thabarĩ ingĩkorwo ndĩrathiĩ Naikuru tũcoke tũingĩre ngari twambie kũrora Mombasa Road na ngwĩrage twathiaga Naikuru. Angĩkorwo wendaga gũthiĩ Mombasa Road thiĩ wethe ngari ya andũ arĩa mathiaga kĩ? Rĩu niĩ ndahikanirie ndĩhũka no rĩu ndĩhũka nĩ ndoragia mũndũ no wende kũhikio nĩ mũhunjia ũkaiga mũirĩtu akwĩra niĩ kabandũre ndĩ nyiki niĩ nyendaga mũndũ tũrĩthiaga gũkamata ikombe nake reke ngwĩre kaĩ ũcio kĩrĩka wanyora rĩngĩ ũnjĩte Kamau akang'ethe ũkarĩkania nake tondũ rĩu nĩwamenya ũyũ ti mũndũ ũrĩa ingĩĩrirĩria na nĩakuonete ndĩ mwega na nĩakũnjũria kwani nilikufanyia nini nihitaji hakuna kitu ulinifanyia lakini wewe unaenda Mombasa. Baadaye na mzaimo ndio ile ile rwĩmbo rũu ati andũ aitũ kũrigwo nĩ kũũru ndaingĩrire ngari ĩmwe andũ acio matwandĩkire message ĩkeragwo ndaingĩrire ngari ĩmwe yathiaga angegithie Kangundo na gwitũ nĩ Mũrang'a rĩu ngari ĩrĩa aingĩrire mũtaimo rĩ arĩa athiĩ Mũrang'a no yathi ya Kangundo au noho njũĩ niĩ ndiwe gũthiaga atĩ hau hangĩ no hau nĩ njũĩ atĩ andũ aitũ kũrigwo nĩ kũũru ndaingĩrire ngari ĩmwe yathi ĩgĩthiĩ ĩrorete Kangundo na gwitũ nĩ Mũrang'a nĩguo hau nĩho thĩna wa marriage nyingĩ waumire nĩguo tondũ mũndũ wathiaga na reke ngwĩre kũrĩ andũ angĩ ona gũtirĩ ona mũtikoragwo ta makamũtirĩ andũ ũru you are not a bad person mũthuri ũcio waku ndarĩ mũndũ mũru no mahĩtia mũtiathiaga kũndũ kũmwe ndoririe andũ aya atĩrĩrĩ haha na no ngũmoria ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha ndĩkie point ya mũico ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ na cori wambe ũnjokerie na manjandĩkĩre hau rĩ kanyoni kangĩthi kũnyua maĩ ũrĩa tũnyoni tũthiaga kũnyua maĩ rũĩ rĩ gacemanie na gathamaki gaka getagwo gatirapia na mendane piũ mendane makraciane maigue thamaki akaigua ndangĩona thayũ kanyoni kau kangĩũka rĩ matue kũhikania rĩ mangĩikara kũtanjĩra ti maĩ-inĩ na ti igũrũ mangĩikara na nĩ mendanĩte biũ na marera na niĩ wandiga no ngũkua na njĩra mangĩikara cio hatirĩ handũ mangĩikara matingĩhotana na njĩra nguhĩ reke kwĩra ũtuĩke kanzũra thaa ici magũkore ũkĩo hau rũĩ-inĩ ũmakorere o hau makĩgiana makĩrĩre rĩ ũngĩma advice atĩa we we ũngĩmera atĩa hatirĩ handũ mũrathiĩ ona mangĩtinda makĩrũmu na enda mbari ũmere gũtirĩ hakuna mbari hata mbari haikuji kwenu hatirĩ handũ mbari ĩrathiĩ o hau we destiny yaku kũrĩa kanyoni ũikaraga mĩtĩ igũrũ nĩ different na thamaki ikara maĩ-inĩ haha kũrĩ thamaki na nyoni cianyitanire ona rĩu tũraria nawe mũndũ ũyũ agĩte gũkoma tondũ rĩu rĩ thamaki rĩ nĩ icokire maĩ-inĩ nake haha arakinya maĩ mahehete thaa ici akaigua ta mangĩmũraga nĩguo ũngĩ kanyoni ke mũtĩ igũrũ na nĩ thamaki athiĩ kumĩra sekondi thate akaigua nĩ agũkua tondũ nature yake nĩ gũikara kũrĩa maĩ-inĩ mũndũrũme wothe no nginya abange amenye destiny yake kũrĩa athiaga na he kĩndũ ndaugire very very important mũndũrũme akwambia gũbanga destiny nĩ acikaga you take responsibility of your life na ũngĩenda kũmenya a difference between a man and a boy a boy will always blame others for their mistake airĩtu arĩa mahikĩtio nĩ boy ũiguaga akiuga niona akaga kũrara mũciĩ wamũria agakwĩra niona nĩ ũrĩa njaragĩria niĩ nĩ ũrĩa numaga niĩ
ni dio no andu mego ni pasta ni no thire kunywa ni no kamuria wai urarega guikara ndi mwariririe maundu macio ni kana ugethe mundu oke nigetha mugiteithanie aca ni rĩrĩ da mundu rajariria uguo na nĩ kĩo ũrathire wĩna mũici ũngĩ na hau ni pasta ni mundu ndaheana ni ndĩrayo ndĩretha ni ndĩrayo ndĩretha gũkũ nĩkĩo itokaga. That is a boy mũndũrũme kamiri arũgamaga na waigua ũyũ nĩ mũrũgamo wa pasta buru na ti wa Bible na waigua biũ mũndũ ũyũ nĩ mũkũremanwo na nĩ mũkũgera na ngero rĩ andũ nĩ meranaga atĩrĩ amba ũcoke kwanyu na niĩ njikare gũkũ hakiri ciakwa cimenye cirenda atĩa ndĩciria ũrĩa ndĩrenda nawe wĩciria ũrĩa ũrenda tũgacoka tũikare thĩ tũiguithanie twĩrane either nĩ tũgũikarania kana kaigũ na kwao na nĩguo njĩraga andũ ũcio nĩ mũsimamo wa pasta buru andũ ũngĩona nĩ mũkũragana na mũndũ rĩ mũndũ andũ nĩ maheanaga kabreak kidogo. So a man will take responsibility rĩrĩa arora destiny yake amenya kũrĩa athiaga na thĩinĩ wa destiny nĩho tugaga mũndũrũme nĩgetha amenye kĩrĩa atuĩkire mũndũrũme rĩu ti kahĩĩ rĩngĩ hau nĩho tugaga atĩ nĩ akorwo na kĩndũ gĩtagwo self discipline. Self discipline nĩ kuga atĩrĩrĩ irabatara mũndũ andore gĩka mĩtugo ĩmwe. Thimũ nyingĩ cia arũme maranjigua maundu maria me thimũ icio nĩ maundu ma thoni ona ciana ciaku ingĩona ina shame mbica iria ũihũrĩtie hau cia andũ matarĩ nguo is a shame. Ngai agũtuĩte mũndũrũme no nĩ ũretua kahĩĩ nĩ ũreco self discipline kuga atĩrĩrĩ he maũndũ niĩ mwenyewe nĩ ũndũ wa kũrĩa thiaga rĩ nĩ kũrĩha thogora wamo no nyoneke ta ndĩ mũkĩgu no nyoneke ta ndĩ bara no nyoneke ta ndĩ mũmboeku no ĩno ĩtagwo self yeto self nĩkĩ tondũ nĩ ũndũ ũrĩa we mwenyewe ũretuĩra akorwo nĩ nduthi yakwa ndĩratwara ndingĩthiĩ ngĩingĩraga ngĩonaga ngari nĩ iroka ngathiĩ ngĩingĩraga ngĩcwingaga bara rĩngĩ nĩ nguĩte mũndũ kana onakorwo ndĩ nyiki-rĩ ngaririkana nĩ ndatuĩkire ithe wa mũndũ onakorwo mĩtino nĩ ĩkoraga mũndũrũme rĩ reke niĩ ndigetwarĩrĩrie akorwo ndĩ na ngari-rĩ reke ndigathiĩ kũũbatĩkĩra harĩa hataũbatĩkagĩrwo you know reke ndige kũũbarabu hingĩrĩrie andũ arĩa angĩ ndĩronire nginya mũndũ akĩhingĩria ambulance ndahoyaga roho wa Ngai ahorie tondũ ndaiguĩte ta ingiuma tũnyitane macati ngĩririkana ndekĩirwo kora ngĩrigwo na mũndũ ũcio atoĩ rĩngĩ nĩ mwana wake kana nyina kana tata wao kana mũndũ wao wĩ ambulance-inĩ ĩyo. So a man should have self self discipline na kohe kĩndũ gĩtũmaga Ngai ambararie mũndũrũme nayo nĩyo ĩtagwo character. Reke ngwĩre andũ arĩa maratũigua kĩo gĩaku na favor tondũ kũrĩ andũ Ngai akoragwo ahete favor ona ti kĩo maka kaũndũ makona mbia kũgĩa mbeca ti ũndũ mũritũ acohi witũ kũikara na mbeca nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno kũikania niĩ ndũngĩndica nĩ ũrahikanirie no niĩ menyaga watuĩka mũndũrũme ndaigua nĩ mwarika 10 ya mbere rĩu ningĩ nĩ mũrorete ngĩ ningĩ na mũrĩ o hamwe ĩyo ũbamĩrĩ gũikarania nayo nĩ character kũingĩria mũndũ box that is something that is so natural na ndũkenetĩre andũ nĩ ũndũ wa ũguo no gũikara na mwana wene ũgakorwo nĩ waikara nake mũkanina mwaka ũmwe 2 3 5 mũgianaga tũmagianĩre twa kawaida no nĩ mũraritwo nĩ tandũ hau nĩho wonanagia now you are a man. Nĩkĩo tũuga atĩrĩrĩ self discipline ĩyo ĩtagwo character na character nĩyo ĩtũmaga mũndũ atũre mũtongu tondũ Ngai nĩendete kũwake na andũ mena character. Either wendaga gũtuĩka mwanasiasa either wendaga gũtuĩka mũhunjia either wendaga gũtongoria gĩkundi kĩa hau hanyu no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo self discipline nĩyo ĩtagwo character. Na character tuga atĩrĩ it is who you are when we are not seeing you. Ngũrani ya character na reputation rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩingĩ na kĩrĩa kĩrũagĩrwo nginya nĩ politicians aitũ mũndũ gwĩtwo cohi nĩ kĩndũ gĩtagwo reputation. Reputation is who we say you are. Reputation nĩyo tugaga na ng'ania no atongorie wega rĩu andũ nĩ manjĩtie nĩ ũndũ wa reputation nĩ magĩire kuga ng'ania no atuĩke governor no atuĩke MP no atuĩke president no mũthenya ũrĩa akaingĩra hau nĩo tũkamenya character
niguo character yake uri hana mutugo wake uri ohana niguo na koguo self discipline ningĩ kauga atĩrĩ no kinya mũndũ amenye gũ control desire ciake nĩ kũhe maũndũ mũndũ a control aga ũtarĩ mwĩre nĩ mũndũ ga control ndakũria mũndũ menja kũgĩa tũbeca mũthĩ nĩ kũmaririkanagia ũhoro wa the prodigal son mũndũ menja kũgĩa tũbeca he karoho kamũnyitaga na kambia nginya kũrũmĩrĩrwo nĩ tũmĩndanda ona rĩngĩ ti mbeca nyingĩ rĩngĩ nĩ gatũthi warĩkia kũrĩha rũni rĩu nĩ wonaga he tũndanda tũrakuma thutha ũguo rĩu no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo self control and controlling your desire na ũndũ ũcio gĩtugaga nĩ mũndũrũme wothe rĩrĩa ararora ũhoro wa destiny no nginya akona kĩndũ gĩtagwo delaying your gratification delay your gratification nĩ kuga atĩrĩ nĩ ndĩrendaga kũgũra kĩratũ kĩa 3,000 ndĩronete na mũndũ no 6,000 no ngũre mabati mana gwitũ 6,000 no ndĩcikie sako-inĩ nĩgetha nyambie gũthondeka kaũndũ ngoya karũni njĩke kaũndũ kangĩndeithia nguo ndĩronire cigĩkĩrwo he handũ ndĩronire kĩjaketi kĩrendio 5,000 handũ ndĩrona kĩratũ kĩmũbuto kĩega kĩrendio 3,000 no njĩkĩre mũbuto wa 500 nĩgetha thondeke future yakwa na ya ciana iria kana kana generation ĩrĩa ĩroka ĩyo nĩyo ĩtagwo delayed gratification no thiĩ chafue metha ta rĩu we mũndũ atũigua na 10,000 no thiĩ ũrĩre andũ mzinga ona niĩ mamenye ndiendaga ũpĩte onawe wĩganĩrie ũmenyeke ndwĩ harĩa andũ meganithagia na gũkũ bara magacoka magaikara maica moru mũno no nyende kwĩganithia he mũndũ anda fulani mũtware ni out ũguo but I will delay that gratification kuga nĩ ũgũthiĩ na nyambe njuge kwĩhumba wega nĩ yũru it's very good ona gwĩtara atakuma gũrĩre mzinga ũcio akorwo ndũrĩ mũhonoku nĩguo mũnyuaga mũgakenerera rĩ to niĩ ti ndamwĩrire mũnyuage rĩ hatirĩ mahĩtia thiĩ mũkene nĩ mũtũrĩre wanyu nĩguo no timing yaku as a man nĩ very very important nĩguo na mũndũrũme wothe no nginya arege kũganwo mũndũrũme wothe nĩgetha atuĩke mũndũrũme no nginya weherie desire ya kwenda kwendwo nĩ arata aku na gwĩtĩkĩrwo kũndũ guothe ĩtĩkĩra this level I am kũrĩ andũ matangĩnjĩtĩkĩra no na njĩre kĩa mũico njĩre mũndũrũme wothe ũranjigua tiga gũteng'eranagia na andũ mararĩa matunda no we ũkarĩa mbegũ ciaku nĩguo tiga iraga arume ũkarora nginya sako yaku nĩ acio makũthiũrũrũkĩirie don't if you know your parents depend on you please don't compete with those who depend with their parents nĩguo angĩkorwo nĩwe aciari aku nĩwe makoragwo morerete igũrũ tiga gũteng'erania na andũ arĩa marorete aciari ao igũrũ ndiĩ kana hau nĩ haraingĩra wega nĩ ndanyita don't depend on ndũkehananie na arĩa maradependi na aciari na nĩwe kwanyu ũroragwo igũrũ yeni nduthi ĩyo yaku nĩwe ĩroretwo igũrũ no mehe mwanake mũkorwo na nduthi hau na agũrĩirwo nĩ mamu wao na baba wao na eragwo ona endwo ikaikare nĩgetha agũrĩrwo taxi na hwaĩ-inĩ gwatuĩkanga mũgithi wĩ kũna we mũrathiĩ gũteng'eraria nake nĩgetha mũkarehe story ũrĩa mũrachafuire nĩguo my friend you will never go anywhere in life rĩu maũndũ macio nĩyo nĩ ũtwĩta delayed gratification na ũkeheria the desire to be loved and accepted by everybody mũndũrũme wothe nĩgetha tũĩ nĩ twendaga gwĩtĩkĩrĩka mũndũ ũrenda gwĩtĩkĩrĩka nĩ ahiki othe na ona no nginya ngwĩrire atĩ no nginya wethe nginya mũhiki wa rigi yaku ndũgathiĩ gũcaria mũndũ oro ũguo tiga gwetha mũndũ ugage nĩ gold digger na nĩwe ũtarĩ kĩndũ nĩguo na mũndũ ũrĩa akorwo we ũkuona meto kana ũkuona plastic rĩ werekea ndigi kĩrĩa kĩa level yaku tiga gũthiĩ gũcarania na ũcio ũrauga atĩ anga nĩ gold digger anga kĩ akorwo ndũngĩhota kũrĩha uber brother wendĩti mũndũ wa gũka na matatũ tu aingĩre mũcemanie tu mũthiĩ na hau ũguo mũnyue gĩcai na kĩndathi mũkĩaranagĩria rũciũ nĩ rwa Ngai rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai na ndĩraugirie ũũ
mundu riu anjia kumenya maundu maya na ambia gutuika mundu uremenya na wina character riu hau niho Ngai aingarigirie guoko gwake akauga mundu to ndakanjonora ni ngudania wira nake no kuri aru meingi maconorete Ngai mageconora magaconora mĩciĩ yao ndahoera aria maranjigua utuku wa muthi amwe me wira kwi mundu me wira ndugetikire hewe ni wira kuria brother igatuika ni gakuria wina miaka 70 wina miaka 80 reke kuria na miaka ino minini miaka wengi tugakorwo twi handu hangi na matigeciria turamariria uguo tondu ona ithuĩ twina rego itwe wira niguo nema niguo wira na kenda Ugu kisoka gutuika tugakora tugikinya miaka 80 nie ni ngithia ngitangatha goro gothe ndathia nie ndie ndaukiria miaka 100 asa nie ndie ndaukiria miaka 100 guku thi aikorwo ndikuruta ndigwika uria ingika thaa ici ndina miaka ino ri ndio ndu ati kuma na ite ati kinya 120 ke ndukwenda ku overstay ngika atia I need to be effective in this generation ni ndenda nduike eithio miaka ino Ngai yake oru haria ndio taiciri ni jikarete almost half of my life I call Ngai nyagwetikiria jikarete no tondu we wetikagiria mundu ndigwera gukiria ati miaka 120 ati Ngai nyonge ati wina miaka 95 wirage mwathani riu mwathani nie ma nyongera miaka iria wongereire Hezekia ona Hezekia ongerwo ya kabata ngiongereirwo ongerwo kwa Hezekia kwa miaka watumire ciana cia Israeli itahwo ona nyumba ya Ngai hekalu ya Ngai indo cia hekalu itahwo niguo tondu Ngai nionete mundu ucio ni arikia wira riu ri kugu mundu me wothe urajigua ri no nginya ndire maundu mangi magukenagia to nginya oganwo hau pesi yakwa nyote uria wi mnoma uria ucabuaga metha to nginya oganwo uria wi kwihumba nguo cia goro to nginya oganwo uria murathire tunde ona na ngorageithia u reke aria marahota guthie mathie nawe wibange muthenya umwe ni ugakena ati haria uria wabangire destiny yaku he handu wakinya niguo nako ni ona mundu ucio urenda kuikia thaa ici ndari aragukenio nako ni agwitikirite ni aragwitikira no ti uria wendaga take your time na eko ni wahikarire na ti uria wendete maandiko maugaga athurie ndai atumia you can make a decision to love that woman ucio wagwitikirire ri mwende tondu ucio ngiona tibi arenda muno ni gibeti riu mundu ambia gukimenya uguo ri mundu ucio ni agukinyukia makinya koguo ngwiciria muthenya wa muthenya twahutangia maundu mega muno na ungitetikiria tukinyia hau nigetha ona no gwenda ni tondu ya mundu meke athia riu gucagura na kwambia gutwarana na mundu wake thiini wake iko na twambiririe the journey of marriage yes nema ngwiciria no tukorwo tugithie wega na njira ĩyo ĩkorwo ĩrĩ njega muno na nĩ wega nĩ twakena muno mutungatĩri ona ngĩrora SMS nyingĩ gũkũ nĩ cia just thanking you era mutungatĩri nĩ twakena at least I've known the value of being a man ngĩrandĩka wĩtagwo Kamau Jabez arauga the Ndegwa is explaining it as it is Udurumeti magambo macio meragwo so andũ nĩ akenu wow thank you mundu ngĩenda hihi gũkorwo agĩkwarĩria na ũgĩtwĩtagĩra nĩ njũĩ wĩna igongona kiumia ũgĩtwĩtagĩra rĩ mundu angĩenda gũgũkinyĩra nĩ atĩa na ona angĩkuona atĩa wa mbere njokie ngatho muno ona itanamwĩta mũthĩ njũkĩrire gĩgĩthiĩ koguo almost mathaa 20 ndĩoni kana almost mathaa 21 njĩka ũguo nĩ ũndũ wa tondũ I am passionate about nĩ ngoragwo nĩ ndĩ wendo mũno wa kuona generation itũ na gĩkũyũ itũ makiuma maũndũ-inĩ ma kwĩrigwo maikire maũndũ-inĩ ma kwĩmenya na ngĩcokie ngatho nĩ mweke ũyũ ũhete cohi na ngaheo nĩ Inooro FM Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na njokerie ona mũthikĩrĩrie witũ ngatho nĩ tondũ tũngĩaragia tũrĩ wiki haha tũtingĩkotha impact yothe koguo thank you niĩ ũngĩenda kũnjarĩria na tũrĩa ndĩmwĩrire base yakwa kũrĩa ndĩ base nĩ harĩa Rũirũ no nĩ thiaga kũndũ guothe arĩa maranjigua ũgĩkorwo rĩu wĩna gĩkundi kĩa arũme jeshi ya nduthi nĩ njũkaga gwĩka tũmĩtaga life coaching tũgoka tũkaranĩria
tukare maundu macio turaria tukorania ni haturira ni hatugukinyukia wewe chairman wa DB we chairman wa kanitha mwina gikundi o giothe ai ni nyendete maundu macio muno guka kwaria na andu tukaraniria nigetha tukohegania tukaria reality ya muturire ngenda kunjariria namba yakwa ni 0721 151 743 0721 151 743 0721 151 743. Ugedi TikTok ni Ndegwa Pool, ugedi kuria Facebook ni Ndegwa Pool, ugedi kuria YouTube ni Ndegwa Pool. Ni ndrera andu riu ni twambitie uhoro wa seminar ni ugenda tuke ku kwanyu kanitha-ini aria na chairman aria na chairman tubange muthenya tuke tugie na forum ya kwaraniria njiraga andu ni marriage coach ukorwo wi hau wina maundu marakugia makiko giaku ni ndaraga andu no ndimataraga ni ndi muhunjia uria utaranaga na Bible ni nditaranaga na counseling twire ndathomire ni am a believer of the word of God koguo ikorwo ni witikitie uhoro wa kiugo kia Ngai then no uke kuri Pastor Bull ni counseling iria thomete ndimitukanagira kiugo kia Ngai no ikorwo ndugitikitie no nemo ni guguteithia ngoragwo ndi mwena ucio wa gutara andu kiugo kia Ngai nyonekaga muthenya wa Thursday ni ukoragwo haria kanitha-ini wa we uracariria muthenya wa Thursday ukoragwo hau kanitha-ini nirio nyonaga andu na ni tukiugaga tuonaga twenda tukona andu na appointment nigetha tugebanga wega tugabanga mathaa mega nigetha ona guka gwaku gutigakorwo wi gwatu ungikorwo wi kuraihu no wende twaranirie tugaga ona muthenya wa Thursday ikoragwo iri muthenya wa appointment waku no njire pastor ingenda twaranirie ithaa igima ni nikukubuku ithaa riu rimwe nigetha twaranirie finally muthenya wa Sunday ni turerutaniria muno nigetha hau Ngai atwete kwa ihinda riri tutungatire Ngai ho turenda gwakira ciana citu na koguo ni turagura turenda is a special Sunday ti harapi special Sunday iria tuga ni mundu agoka na kiria angenda gutungatira Ngai nakio ni turenda gukorwa kanitha tutikorogete turenda guthondeka haria mbere nigetha ukorwo na kigongona kiega ungenda kunjaririo igue Pastor Bull no nyende kugagucerera Sunday kana no njire ko Sunday ndigoka kuri limit kana igiri namba yakwa no yo ndakuhe ringi 0721 151 743 ritwa igukuhe Duncan Ndegwa Karingithi na ndimwihoe muno ndimwigua riu ndorete ithaa ria twendi ndingihota kuoya thimu ya mundu thaa ici no nyandikire message kana koni kindu ngenda gutuma hau sadaka yaku ya maundu maria tuko tukiaria na gutuka kirathimo no unjaririe na namba iyo kana uhurire rucio muthenya na ingiaga kuoya thimu yaku undumire message yota kuona message na ngacokeria mundu Ngai witoro murathima na mwike wega muno coini ndakena na ingiga kuona coi thongethe muno thank you ni ngageria muno Sunday geria biu though ndikiri ona tumibango hitu ngi turakiriho mbere no ni ngageria on my way kana ona njira ciakwa o iria ingihota. That is very much okay. Thank you. Ndacokia ngatho niguo ndiwe kana ukwenda tuhoe turikie kana ukwenda gwenda utuhoithie nigetha turikie ni twagutia ithe wa Mwathani Jesu Kristo twauga ni wagire gutio na gukumio nĩwega Ngai tondu we niwe wombire mũndũrũme na ũkĩmũtua mũtwe wa family koguo rĩrĩa mũndũrũme arũgamĩte family yothe nĩ ĩrũgamĩte na rĩrĩa rĩothe mũndũrũme abĩrĩte nĩ kuga society nĩ ĩbĩrĩte rĩrĩa rĩothe mũndũrũme arũgamĩte wega ciana nĩ ireragwo wega ihiko nĩ irũgamaga no mũndũrũme angĩremwo nĩ kũrũgama ihiko igĩaga na thĩna ciana igatigwo itekũmenya nĩ nakũ na ikaga direction ya mũtũrĩre Jehova Ngai twagucokeria ngatho ni tondu tukoretwo tukiariria amani mundurume wothe ukoretwo akigua ndeto ici akaria na hinya mundurume ti gukorwo na milioni cia mbeca ti gukorwo na manyumba na makari mundurume wa mbere ni kwimenya na arikia kwimenya na amenyana na Ngai wake indo icio ingĩ ukamwihokera ndahoera mundurume wothe uranjigua wi haha ona ndahoera ona kahĩ karũgamĩirwo nĩ mũtumia ũkũnjiguaga thĩinĩ wa program yo muthe atĩ nĩ ũkũmateithia kwimenya gwiconnect nawe na guikara hamwe nawe kuri angi Mwathani family iria tumite ni kuri magongona manarutwo ona ni kuri maundu manekwo ona mauchawi manarehwo maria manarehe thiri thiini wa miture itu twahoya mathaa maya ma thaa kenda kuri mweri imwe mweri wa 10 ati Jehova Ngai ni ukwambie gutuhe kiambiriria kieru we niwe Mwathani ugaruranagia kiria gothe kwana handu maundu moru ukagarurania no kamunya
no kahanda maundu mega koguo ta ndungata yaku ndatangatha ithari ya kenda tondu na norio wachawitha waganga mathiurukaga utuku magikagia indo njuru cia guthukia micii na kuharagania family ona gucenjania destiny ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ũyũ ũranjigua amũkĩre destiny yake ũyũ ũracragorĩte mũno na mbeca gũtirĩ ũndũ ekaga ũkanyita moko ũromũteithia ũyũ nake mwathani nĩ kĩhiko gĩake gĩtũrĩte na thĩna ũyũ nake orĩire njohi-inĩ atĩ hingo ciothe no kũnyua kĩrĩa gĩothe athũkũma gĩthiagĩra njohi-inĩ ndahoya ũrehe kĩambĩrĩria kĩerũ ũyũ nake ndamenyaga mbia ciake cikaraga atĩa gũkorwo na marima matamenyekaga marĩaga kĩrĩa gĩothe athũkũma ndahoya Jehova Ngai mambie kuona maciaro ma wĩra wake ũrĩa angĩ Jehova Ngai mwaka ũyũ wothe gũtirĩ ũndũ angĩonania ekĩte no nĩ gũcokeria ngatho tondũ na angĩaga kuonania kĩndũ kĩngĩ no onania atĩ nĩ ũmũhete muoyo na mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ akoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro yoyo ukiuga thĩinĩ wa koherethu kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ ithuĩ nĩ tũgĩkĩrĩte ngui na tũgakĩra mũrũthi nĩ tondũ twĩ ciana ciaku kĩrathime andũ aku ũmarũgamie no make maũndũ mega na warĩa maiguaga ciugo ici magacoka makerutanĩria magatuĩka kĩrathimo nĩgetha wĩra ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa ũhote kũrũgama hote gũkinyĩra family nyingĩ hote gũkinyĩra generation nyingĩ ũromarathimaga no meke wega aria kĩrathimo na igũrũ rĩa cohi na inoro ĩrĩ yothe ũrothi na mbere na kũmatongoria gĩthima kĩa inoro gĩthiĩ na mbere na gũtuĩka gĩthima kĩrĩa inyuagĩrwo nĩ aingĩ na makahona ngoro nyingĩ ihonere haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho nĩ mũthikĩrĩria witũ mwĩke wega no mũrathime mũno makĩria ũwĩ Kenya ona nja ya Kenya ũthiĩ na mbere na kũmatuka na kũmeka wega twacokia ngatho nĩ tauga nĩ wega mweri ũyũ wa 10 ũtwagĩrĩre mĩrango ĩhingũke mwathani ciana citũ ithome Jehova Ngai tũhote gũgũtungata tũhe kĩrathimo kĩa mbura ya kĩmera tũhe kĩrathimo kĩa mbura ĩgũtũma tũkagetha na tũkona maciaro wahoya wega waku no tugu waku itũigane kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru tũhana twetĩkia amen ya mũico mũndũ tekũnyitĩte namba o ya thimũ yaku nĩ 0721 151 743 no nĩkuoya namba thaa ici nĩ ũndũ wa mĩnoga mũthikĩrie hurũke andĩka namba ĩyo no wĩ ũraigua no wende gũtuĩka kĩrathimo gĩa thaa kenda na nuthu nĩ ũgũtũma kĩndũ gĩaku hau nĩgetha mũthenya wa Sunday tũhote gwakĩra ciana citũ tũhote gũkoroga kanitha na rĩrĩa ũgoka ũkore kwĩna obici njega ũngĩũka no ũkĩhote tuonane na njĩra njega ũtuĩke kĩrathimo wĩra-inĩ ũcio wa Ngai athoicia mũrathime na mwĩke wega good night and God bless. Thank you no kigeithanie ashirika ogeithia ashirika othe thank you very much asante sana ntwakena good night have a blessed day thank you ucio tuma nake tagwo Pastor Ndegwa Bull na ni wakeigwa atutaririo ro wega na process hiyo ti huthu process hiyo ya mundurume gukorwo agithio gwa gatuika kahiga gathio go nginya gatuika mundurume ti process ya itheru koguo it's not a joke thaici ngirora riu ndakiona ni thaa kenda ihitukitie ndagika 15 gukona kũngĩ kwa Inoro muciĩ wa Tugina Otana good morning mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM muciĩ wa Tugina Otana The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour kana gwako kwera ni oriro ni umagia moto iho ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven kaiho gacangacangi gakorire wacio mugunda Igũika igũrũ kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ tigiti nĩ ciringi 1,000 regiura na ciringi 1,500 harĩ VIP rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa mama raigua Zayuni kodoko na raika warekia hau gwata no ngũthiĩ kwĩra maitũ na Jogesho nake DJ Riqueen akunengererie mix mwaki atia mundu MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo ndukanatire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe
Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. In football, wins come in different forms, eh? A goal, defense move your power, extra minutes, team yako ikiinua trophy, na of course your winning bed slip. Ukiekelea na Shabiki.com unapata boost ya hadi 1000% kwa multi-bet codes. Si unajua the more the merrier. Usipanic. Bet moja ikiungua kwa multi-bet ya games 5 or more, unapata up to 1000% cashback. Sahi, hata heartbreak iko na refund maze. Na pia mambo ni double kila Sunday cause tuna double your first deposit of the day. Halafu Monday hakuna blues anymore. Tuna give 10% refund ya stake yako kwa all lost bets za wiki. Na tukimalizia, jijenge na EPL on Shabiki.com. Kamata 100k weekly plus daily cash prizes. Wekelea na Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Na thutha thono ĩteng'erete kũigua ta ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita
nyabate tekere makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata igikara theni euroke no nigedo ne konyita no haya edirona jesu no jetenere quiero Najera Jeso akwano ajetereye ahuro kiemade na mode made na aje yawe motoya wehe hinya etomini ene jowe Jeso akwano ajetereye na aje ewe moto Verona Jesu no aje tere le quiero namoko namoko namoko
Inua sauti sema pale kilele. Namuona Yesu. Anafanya nini? Ananisubiri. Na mimi nifanye nini? Nimalize salama. Nikumbatie kwa mikono yake. Oh yes, rwimbo thakaro uvio rwa mundu gwitwo Dr. Sarah K. Rwimbo rwitagwo Gacumbiri. Rwimbo ni ruthakaro, rau rwimbo ni rwega we. Oh yes. Ona ithuĩ Ngai no egũtũteithia nĩ tũgũkinya. Ngai no egũtũtwara harĩa hothe mũndũ arenda gũkorwo agĩkinya. No tũgũkinya. Thaa kenda ina nĩ thengio mũno mũno. Good morning. Oyo nĩ mũciĩ wa Tugina Otana, gũkũ nĩ kwa Inooro, na thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Nĩ tũkwendete na no wega ngũririkania we love you, we love you, we love you. Na nĩ thengio mũno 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 we nĩ tondũ wa kwarahũka, ona Ngai nĩ akwĩhete mweke ũngĩ. By the way, nĩ tarĩki 1 na nĩ mweri wa 10, koguo mweri ũyũ ũrokwagĩrĩra maundu mothe marokorwo memega. Ngai arogũkinyũkithia ikinya kwarĩrĩa rĩngĩ, arothi agĩkũhingũragĩra njĩra iria we mwenyewe ũreciragia hihi nĩ hinge, arothi agĩkũhingũragĩra ĩmwe kwĩrĩ ĩngĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cirĩkinya nĩ wakinya harĩa ũrenda gũkorwo ũgĩkinya. Ngagĩgũcokeria ngatho na maundu maĩkorwo me sawa. Thengio mũno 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 we wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩnjarĩria harĩa ha 22989. Thengio we ũranjĩra njarahũre andũ othe athubukia. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo David Kĩaria wa Thubukia, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigwe, thank you very much, asante. Stephen Kago wa kũrĩa Cairo, ona wenda kuona aranjĩra ako ndani kabisa, thank you very much. O mũndũ nĩ ngwenda akĩnjĩre arenda gũkorwo akĩarahũra ũũ, na nĩ ngũkorwo ngĩkĩmũhe kamweke kau, nĩ tondũ ndĩramenya wega nĩma ũkĩrĩ ona andũ aigana ona ũrenda kwarahũra, then tũcoke tuoye thimũ cigana ona rua namo maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ wa Tugina Otana. 22989. Ngai no wetekere tusemanie na werege
ikandorage mudo no mwegoro betanda wangara iyai we hakete nyondo wakwa dahoya wa heira thimo ikaro mamoko dokana ndware mbere wetekera jokio thutha matika gugutua wa maeni nyondo wakwa dokana kendo maithaine macoke udunye ingĩenda makandora mage mwĩhoko nawe Ngai nowe tekere tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota na tondũ we wĩ Ngai ndũcenjagia ta niĩ warĩ Ngai hingo ĩyo na ũrĩo Ngai ona ũmũthĩ ndũnyihanyiagĩrwo ndũkũnjagĩra ũteithio nĩnjũĩ gĩkombe gĩakwa kũinũka kĩmbemba-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai nĩũkũnjokeria harĩa hena nguraro ciothe nĩũkũhonia ningĩ ndarĩa ndarĩrĩa tene wanyotorire manyone ndĩ mũnyotu manjũrie kaĩ wĩkũ Ngai nowe tekere tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Ngai nowe tekere tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Oh yes, rwĩmbo nyendete mũno rũu nĩ rwa Evangelist Bethi wa John na rwĩmbo nĩ rwega biũ rwĩtagwo gĩthima atĩ no ndĩrirĩrie Ngai tũgacemania o rĩngĩ o harĩa twacemanĩtie o hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rwĩmbo rwega mũno na rĩu ndenda gũkorwo ngĩigua thimũ yaku ndenda gũkorwo ngĩigua thimũ yaku njigue kana we nĩ ũkĩarahũkire menye kana nĩ warahũkire oro wega. Hello Waitha Bethi kwerwo atĩa wa Kamano wĩ mwega? Kamano ndarĩ na ũru ndĩ mwega amũkĩra ngatho nĩ tũtwarithĩtie wega hau mwĩna ndungata. Asante sana Ngai akũrathime na gwĩke wega reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara GW na mũtumia wake. Ihinda rĩakwa ya gĩkũnjo nĩgetha magĩthure kiugo kĩrĩa megũtũmĩra airĩtu arĩa akwa ti Wanjirũ na wa Karura. Nĩguo na tũgĩthomerwo hau na ithuĩ tũgatinda tũgethagumia kiugo kĩa Ngai ũcio ũguo githĩ ti wega? Nĩguo
Maiko Njogu na Ndirango wa Famco na Sister Jemuma na Ruso wa Twana. Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩhuhia na Macharia Mũkũrinũ na wĩra Macharia ngeitherie mbarĩ ya nyoko. Nĩguo. Mũthite nĩ arahũke na Mũgabithani na Njũgũ na Areso na Mwarimũ Njago na Tito Acai wa Marigiti na Theuri wa Injinia ya papa okĩre na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na mũndũ gwĩtwo wa Matũngũrũ na Deni Gĩthu na etagwo atĩa Njaia Menge othe tondũ nĩ ndĩmendete na tũrĩ aingĩ na mũndũ gwĩtwo Ndendani wa Mĩkungirĩ. Matiarahũke tũikare oro haha mũtambo-inĩ na we tũkwendithĩrie mũthenya mwega. Thengio mũno wa Kamanũ onawe asante. Thank you. Aya 0722200720 nĩ warahũkĩte we. Hello. Kũhana atĩa brother? Nĩ kwega biũ mũndũ gwĩtwo Gatiba ũrĩ o kuo? Nĩ kuo wega ĩ. Kũrĩa kwanyu Rũbũri kwerwo atĩa? Gũkũ gwitũ Rũbũri nĩ kwega mũno. Gũtirĩ na ũru. No riũa no tũreterera Ngai. Hau nĩ hega mũndũ gwĩtwo Gatiba. Rĩu rĩ twarahũre ũ? Ũyũ nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro. Tũkwarahũra rĩrĩ cohi witũ. Tũkwarahũra Drama wa Karatũ. Tucoke twarahũre Nduta wa Gacoka. Kĩni Nduta wa Gacoka egũkũ Rũbũri Kĩambu County. Tucoke twarahũre Njeri wa JL. Kuma gũkũ Ndarugũ. Twarahũre wa Mcoe kũrĩa Kahũgũ-inĩ. Twarahũre Amini kũrĩa Kagumo-inĩ gũkũ Gatũndũ ya mũhuro. Na tucoke twarahũre aikari othe a gũkũ Rũbũri. Atongoretio nĩ baba egũkũ Rũbũri wa Mũguma. Ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Thank you. Thank you mũno mũno. Na mũthuri ũgwĩtwo Kĩhĩnga wa Itũngũrũ, by the way nĩ ndamuona Kĩhĩnga wa Itũngũrũ ageithĩke. Ndamuona nĩ njũĩ nĩ agĩthire gũcihang'a ageithĩrio mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai mũno. Kĩhĩnga wa Itũngũrũ M-Ta najua ako area kabisa. Thank you mũno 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 mũno. Ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩ warahũkire we? Hello. We nĩ warahũkĩte? Hello. Kwerwo atĩa wa Vuraje? Karibu sana. Maikia kuwa wa Vuraje. Nĩguo. Thank you. Thank you. Aya, cio nĩ mũndũ gwĩtwo wa Vuraje. Hello. Sahi. Kwerwo atĩa Ben Githu? Wega mũno nĩ wakinya Kilimoro. Twarahũre ũ na Arua. Ekenjarahũre Mayan kwĩtagwo Pastor Francis Ndirango wa kanitha wa Hosana harĩa St. Bridans Kĩrangi. Family ya Kansara Elijah Kenyanjũ ĩme kũrĩa Sagaitimu. Guka Kĩmũhu wa Kĩmoria Mũkorombothi. Ũrĩa wairie mirima mĩtatũ mũrĩmo wa gatatũ. Mũndũ gwĩtwo Munyero wa Mbarire Kabatini Center na mũndũ gwĩtwo Kanyoro wa Timboro ya kũrĩa Kericho County na mũndũ gwĩtwo John Gĩthenya na Tito Acai wa Marigiti na wa Kamano wa Kĩrere nĩ ndamũigua hau na Gĩtaũ wa Mũngai wa Rumagogo na Mwanginda wa Subukia. Acio angĩ othe nginya Gatiba Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kũrĩa Gatũndũ North ageithĩke mũno nĩ Ben Githu kuma Kilimoro. Thank you Ben, asante sana. Aya tũrathiĩ tũthiĩte o wega rĩu itigarĩtie ndagĩka nini mũno koguo we angĩkorwo ndũrĩ ũrarahũra na hello. Hello. Sorry. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Yetagwo Getwa Jeni wa Gĩthĩga. Karibu sana wa Jeni, ũrenda twarahũre ũ? Reka matha twasa Marigiti. Kame Karatu. Na Wagaceri. Amare wa ini kaga apaji mare ya papa. Argo wa Kĩbaũ-inĩ, ira wa Kĩhuyo, wa Ben, wa Bidon, Mũkorogo John. Eden wa Mũkũngi, Stephen Gaba, na Theuri ya Injinia. Thank you much. Thank you very much. Asante. Hello. Aya, we nĩ warahũkĩte? Angĩkorwo nĩ warahũkĩte reke menyeka nĩ warahũkĩte, nĩ ngũigua very nice, nĩ ngũigua wega. Nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie o wega. Hello. Kwerwo atĩa we ũhana atĩa? David Kĩario wa Thubukia we. Ndahũrĩra andũ othe a Thubukia Kahiga. Ni.
Good. Thank you. Hello. Hello, Sanjito. Kwaro watia wamiri? Ciana wamira weshikuma murugaro dinauru. Karibu sana, twarahure unarua. Rera twarahure mugwabita mundu gwitu twasaiwa marigiti. Itwaga serwa rumago jesia kope murugaro mundu gwitu rutwa twana no atamanore. Hamwe na ikari yothe ya murugaro tutikigia na muthenya mwega na eso wito. Tutie muthenya mwega. Asante, thank you. Hello. Hello. Yes, kwero watia wi mwega? Otire na urugire ha kalifarifi. Oyo ndiko ke waga thanu wa kalifarifi. Karibu sana. Reke njara hure wa kamano. Githenya na pita githina ri. Na pita wa saiwa marigiti ri. Matigi kare mitambo-ini. Akiri hega hau. Thank you. Good, thank you. Hello. Hello. Yes, we mwega. Kwana atia generali. Die na kauru mundu gwitwo Githenya. Ucio ni Githenya kuma Irotiti Borowai. Urenda twarahure u? Jarahure wa kamano na nitaigua beni githue Kimoro. Njoke jarahure itho wa geceri wa Oromago na jeshi ya papa. Itagithina country bus. Onyere wa Barire Kabatini Center. Kanyoro wa Mugumo-ini na JM mege murima totari na tito acaire. Na gitawa tarobo othe matikiara hukena magena muthenya mwega generali. Thank you muno nawe, asante. Hello. Bro. Kweru atia wewe mwega? Niko poa. Ni nani? Twara hura. Geto dama kumakaratu. Jara hura Paulo Goge, twasai. Adini wa Githega ni damu na pasta katifa wa gitau. Gitau wa Mugai na gaceri gake. Wagidawa na Mwagijogoi. Zaidi wa injinia na wa Fraje mali. Aikari othe agite na karatu maikare wega. Good. Thank you. Aya, ni hega riu hau. Tuikirie oro hanini tugicokereria riu. Ni guka gukiuga horo nigetha maundu magikorwo me maundu very nice. Yes, na WCW ikorwo igigutwarithio ro wega.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hallelujah, Elijah John. Hallelujah. Hey. Next song. Itiga kuga baba newega todo neo jo he bere oriango he. Nenda sokia gado bere agu yuga nevega tora goroba naniedore keso kagia gado goro ikente naniedore keso kagia gado goro Newaire maro amavada makonyonereria jera ya igoro ingerigo nekugane wega todo newaduire idaga diagora dogoragia diagena oge que será fururi dongoragia dia gena uge que será fururi na umeru na okeje radona madena kore made kewita papa adonego onire nivega kireke kwarerie adonego onire nivega kireke kwarerie atakwa ni muiudusio todo musharitwa natira yaoge mwathi anyue na munene wanyu
Oh yes, eo ni cover ya mwanake ogwetwo Elijah John. Rwimbo ni ruo rou rwitagwo Nditiga Kuga, na roro akeinite wega, na ni ruo rwatukinyiria riu thaa ici thaa 10 ya tigaria ndagika 2 warembo washaingia ndani ya nyumba. Good morning ladies. Good morning sir. Gwetereire murege. I file a complaint. Yeah, kurega geithi. Good morning. Nora mwageithio ladies, mwageithio ladies ne mukaga wega, ngeithi ne cia mukagirwo. No mungegeithio uguo uria. No, it's a new month. It's a new month. Through energy. Murenda gukorwo mwina muikarire mwega. Ni. Karibuni sana. Mweri ucio mwona atia njeo to ndie ndikiwonete njeno mweri undu ngorete na kuja. Ni horeru. Njiriga mweri njuriga ja mweri uria mungi. Last month. Of September. No ni mwamitiga njega. Ndi na uru. Mwena wa gwakwa. Good. Mwena wa gwaku akaru. Utire uru. Good. Kwa jina ila njega. Na kirigiro kingi kieru. Na gweterera Ngai muno makiria. Atiri undu ungi. Ni. Riu na inyuire mwendithĩria mweri mweru wina kiria wina irathimo. No twende riri. Ndiwire mweri uyu ri please behave. Please behave. Mweri uyu ko wi mwega. Ndugatutise ati guturehera matisho baridi. Asa tuonete ingi. Ndukagebia. Asa riu no ndaru haura-ini orokira riu. Mweri uyu ndukagerie gututisha githemba kiu. Ati ni uraga mbeca kitu gani? September tutikwenda uhoro wayo ni hetuku. So mweri uyu korwo wi mweri mwega na utwagirire. Ni mweri ukire na thiguku cigana ona kiheri. Koguo ni mweri tutiite tugukorwo twina gitio kinene muno hari guo, nake Ngai agituhingirie maria tutanyite. So mugitinde wega, ni ndaumira mugie na ihinda riega, muthikiriria tutigukionana nawe twarikia kana rucio kiroko gia tene TBT ithu tukambiriria oro aha. Koguo mutinde wega, nake Ngai amwike wega, mutikigia na show njega. Asante. Nawe urathimo utongorio. Amen. Na mweri wa kirathimo. Amen. Ni thaa 10 ihandite wega, Ngai na muthenya mwega. Asante. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 2H2 hash. Makagio ni Ngai no ti mundu wa thĩ, mundu akumakagia ni kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu, ta kĩmakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 2H2 hash. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga, tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. unene wa rĩtwa rĩaku
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Dunga
Asante sana ribore muno makiria ribore thaka muno makiria muoyo wa gutura niguo ni jethaga muoyo wa tene na tene niguo ni nawe twethaga o rucine na maundu maria mothe twikaga guku thi tutanyaga ati muthiaini ni tukaheo muoyo wa gutura ribore thaka muno makiria wa inaina bugwa rugituhingurira tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya guthereruka muthenya wa umuthi ari mweri imwe kana tariki imwe mweri-ini wa 10. Happy new month. Mweri uyu ni mweri wa favor, mweri uyu ni mweri wa gwitikirika, mweri uyu ni mweri wa kuona, mweri uyu ni mweri wa kwigwatira, mweri uyu ni mweri wa gutangatengerio tukinyo haria irathimo citu iri thiini wa ritwa ria Yahshua Mesia. Mweri uyu ni ukorwo wi mweri mwega, ni ukorwo wi mweri Ngai eguturathima no horo wigie ugima mwega wa mwiri, ni ukorwo wi mweri Ngai eguturathima na besha, Ngai eguturathima na thayu, Ngai eguturathima na mautwirireirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tukihingura mweri uyu mweru, tukihingura mweri uyu wa 10, ngunda tuhingure hamwe nawe thiini wa ibuku ria Esther 2 na no guthoma kigati koguo Esther agitarwo ni Ahasuerusi mweri-ini wa 10 niguo mweri wa Tebethi mwaka-ini wa 7 wa uthamaki wake. Muthamaki ni endire Esther gukira atumia aria angi othe. Rito ria ithe witu rirogocwo ati Esther agitarwo na muthamaki akenda Esther gukira atumia aria angi othe, na kwari mweri-ini wa 10. Twahoya Ngai gwitikirika, twahoya Ngai favor, twahoya Ngai utorane hamwe na ithui, twahoya Ngai tukinye hari irathimo citu iri, twahoya mweri uyu twagirire na twagirirwo ni mahinda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ciandite wega thaa 10 na dakika 12. Ritwa riakwa Ngetika wa Karura, mwari wanyu tu. Asante sana. Thaa 10 na dakika 11 muthenya ungi mweri ungi mweru kirathimo kieru. Turera Ngai witu ni thengio ni undu wa gutukinyithia haha na nituhoyaga ihoya o mweri ukiambiriria ihoya ria Ngai aturathimire mweri mweru, atuhe mweri wa thayo, atuhe mweri wa gwitikirika, atuhe mweri wina kiambiriria kieru, atuiguire tha twarane na ithui na makiria mweri uyu ukorwo uri mweri wina gikeno na wina thayo na wina nginyagia mundu gukorwa kiigwa ari na stability thiini wa maundu maria mothe areka, na uria uhotaga kuhingiria mundu meririria maya kana mahoya make ni Ngai uria watuma tukorwo tukiona mweri uyu wa 10. Koguo ni turacokia ngatho kuri we tukamwira ni thengio ni guturirikana, ni gutuiguira tha na makiria gutwenda na kirathimo, tondu giki ni kirathimo na makiria kuringirwo kiama umwe witu ni aringiirwo kiama gitari gia kawaida. Tugacokia ngatho ni undu wa tha iria mwathani akorwo ari wa gutuonia mweri wa 9, tha iria ciakorwo igitwarana na ithuĩ thikũ icio 30. ni turahoya tha ici cithie na mbere na gutuma thutha ona mweri uyu wa 10, mweri uyu wa Oktoba ni turahoya tha cia mwathani. Na we urahoya kiambiriria kieru mweri uyu, Ngai witu arokuririkana. We urahoya Ngai akuhe gikeno, tokorwo mweri ucio wa 9 ndurari na gikeno, mweri ucio wa 9 tokorwo ni uracemanirie na maundu maratumirio korwo kigwa ruo ruingi muno ruo ngoro yaku, ruo urakorirwo na ruo ukarigwo ruo ruru kana rugathira kana ruo ruru rukariganira. Mweri uyu wa 10 tugakuhoera na Ngai tukamuria kuririkane na njira ya mwanya, agucerere na njira ya mwanya mweri uyu wa 10. Na aria marahoya ugi thiini wa kwonjorithia, aria marahoya ugi thiini wa biashara ciao na maundu matiganite, Ngai witu eno hoti wa gukurathima na ugi wake thiini wa ritwa riake na njira iria ciothe tugukorwo tukigera, tondu ni njira nyingi na ni njira itiganite. Ngai witu arotumurikira njira citu, arotunyita guoko tutigathie njira citu kana tutikaumagarage turi oiki, tondu tuumagara turi oiki muthikiriria tutihota gutiriha mweri wa 10. Mwathani ni umagara na ithui mweri wa 9 na ni twacokia ngatho. Mwathani ni umagara na ithui mweri ucio wothe wa 9 ona uyu wa 10 no tukuhoya thii na mbere na gutwarana na ithui, atuonie njira, aturathime na thayo wake uria wama, atuhe hinya wa guthie na mbere, tondu rimwe maundu ni makoraga andu a Ngai andu makahana ta makwenda gukua ngoro. Ngai arotuhe hinya, kiugo giake kirothi na mbere na gutumiriria na gutwariria. Ona muthikiriria witu, Ngai arokuhe hinya rucini rwega, we warahuka
karibu sana thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo tukihoya kiambiriria kiero na tukihoya kurekerwo mehia maitu Ngai witu arotwika wa gutuiguira tha arotugitira arotumenyerera arotukua kidayaya na makiria makombe mothe mwathani arotwika wa kumahoreria thiini wa ritwa riake ni rucini rwega ngacokia ngatho na ngakugeithia thiini wa mwathani witu Getwo Wanjiru wa Fausto na good morning na kirathimo kia mweri wa 10 nikio gukuhoera kiroko kia umuthi. Baby,
Thank you so much. Ndirira githithi ukenete no canjamure ngoro yakwa. Rĩmwe thaka mũno makĩria ihoya rĩthaka mũno makĩria ihoya rĩega mweri-inĩ ũyũ mwerũ mweri-inĩ wa 10. Ngai angĩgũtirĩra gĩthithi maũndũ maku nĩ moka wega. Ngai angĩtĩkĩra gũgũtirĩra gĩthithi rwĩmbo rwa thĩna nĩ wanina. Na rĩkorwo Ngai no agũtirĩra gĩthithi mweri-inĩ ũyũ wa 10 na acoke akĩigue mahoya maku na macokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. We ũraigua ũkinyĩte mũico, we ũraigua ta hihi mweri ũyũ wambia ta ũrĩa mĩeri ĩrĩa ĩngĩ yambagia. Nĩngwenda gũkwĩra mweri ũyũ nĩ wa mwanya. Nĩngwenda gũkwĩra nĩ tũkuona Ngai na njĩra ya mwanya. Atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Ũguo nĩguo Daudi aigire, na icio no cio ciugo tũkuga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ hatarĩ nganja. Nĩ twĩtĩkĩtie no tũkeyonera wega wa Mwathani twĩ bũrũri-inĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo. Amen, amen, amen. Nĩ ũhoro wa ma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩngĩ, tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũcagũra na gũtũtua matigari make. Na nĩ wega atũngĩũka mbere ya Ngai rũcinĩ rwega tũrĩ na ngoro cia kwĩnyihia, tũrĩ na ngoro cia kũmenya atĩ ithuĩ tũrĩ aiki, tũrĩ andũ a tũhũ, ithuĩ tũtarĩ na Ngai gũtirĩ ikinya tũngĩkinyũkia. Na nĩkĩo tũkwenda kwambĩrĩria mweri ũyũ na Ngai na tũkwenda gũtwarana nake mweri ũyũ. Tukwenda atũririkane na njĩra itiganĩte tondũ mabataro maitũ nĩ matiganĩte. Kĩrĩa ũrerirĩria tikĩo Wakarura arerirĩria, kĩrĩa Mwangi arerirĩria tikĩo Njeri arerirĩria. O mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa Ngai amũigĩire, na o mũndũ nĩ arĩ taranda ĩrĩa Ngai amũhete, na harĩa Ngai amũigĩte na kĩrĩa Ngai arenda atuĩke. Na nigetha tukinyanire kana nigetha tutuike uria Ngai witu arenda, no nginya tukamenyaga kwĩnyihia mbere yake, no nginya tukamenyaga ati kuria tungiamukira uhinya na kuria tungiamukira uhoti ni kuma hari Ngai witu. Na ni undu wa undu ucio Wakarura ni wega tungikihoya nigetha Mwathani atuike wa gutuiguira tha na atuike wa guturekera mehia maria twikite tukimenyaga na tutakumenya. Karibuni sana harĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 21 tukihoya rũcinĩ rwega. Nĩ wega tũngĩnyerekia mbere ya Ngai na tukehoka mũthikĩrĩria witũ ona wĩ nja wa bũrũri-inĩ wĩharĩirie nigetha tukorwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na mahoya. Nĩtũka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũgĩgũtĩĩa tũrĩ na ngoro cia kwĩnyihia. Nĩtũka mbere yaku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiugaga na tũgĩtaũraga atĩ we nĩwe Ngai witũ, tukianagĩrĩra na tunua twitũ tukiugaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota, gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũrathima ũrĩa ũtũrathimĩte, gũtirĩ ũngĩ ũngĩka maũndũ marĩa Ngai wĩkĩte. Ona kwambĩrĩria kĩrathimo kĩa mweri ũyũ wa 10 Mwathani nĩ guoko gwaku, ona gũkinya haha tũkinyĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ hinya waku Mwathani. Nĩtũrahoya rũcinĩ rwega kĩambĩrĩria kĩerũ mweri ũyũ wa 10, maũndũ macio matumĩte thutha ma mweri wa 9 matarĩ na ũhoti na matarĩ na kĩguni Jehova, tuĩka wa kũmeheria na tuĩka wa kũmahurunja Ngai. Maũndũ macio matanatwagĩrĩra mweri wa 9 Mwathani witũ tũgakũhoya ndũkareke matume thutha mweri ũyũ wa 10 Jehova. Maũndũ macio matũhete ruo na matuiguithĩte ruo mweri wa 9 Ngai, tũroka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũhoya Ngai twĩnyihĩtie utuike wa gũtwehereria maũndũ macio mothe. Turirikane Ngai o ta ũrĩa waririkanire ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciakinyire handũ ikĩrigwo cikũrora mwena ũrĩkũ, cikũrora njĩra ya ũmotho kana cikũrora njĩra ĩrĩkũ. Ngai ũgĩtuĩka wa gũka ũkĩmonia njĩra, ũkĩgayũkania iria itune Ngai, aya maumĩte thutha Mwathani ũgĩtũma matuĩke a kũconoka na matuĩke a kũhoteka Ngai. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ucio kinyĩte handũ ararora mwena na akarora mwena ũyũ ũngĩ, akageria kũrora mbere na akageria kũrora thutha Ngai, akona gũtirĩ na njĩra na akona ta gũtarĩ handũ angĩhota kũgera. Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, mũhingũrĩre mũrango mwerũ Ngai, mũgayũkanĩrie iria rĩu rĩ mbere yake Jehova, mũhe njĩra ahote kũgera na nigetha akinyũkie ikinya rĩerũ Ngai. Ũgĩka maũndũ macio mothe Ngai tũgacokia ngatho, ũgĩtũhingũrĩra
mirango ĩyo hingĩtwo Mwathani tugagucokeria ngatho. Ukihinga mirango ĩrĩa ĩtarĩ na bata na mirango ĩrĩa Ngai urona ndĩrĩ na kĩguni mũtũrĩre-inĩ witũ, Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũgĩtũhingũrĩra ĩrĩa mĩerũ Ngai, ũgĩtwandĩkĩra maũndũ merũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ya o ũmwe witũ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kũrĩ mũtumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ arahũka agĩkayaga igũrũ rĩa ciana ciake, agĩkayaga igũrũ rĩgiĩ biacara yake, agĩkayaga igũrũ rĩa mũthuri wake kana nginyagia mũciĩ wake, Jehova mũririkane na ritho rĩa tha. Mũcerere Ngai na we ũtaceragĩrwo Mwathani, we ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. He mũthuri mũthenya wa ũmũthĩ ũrarĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake, nĩ ũndũ wa family yake, nĩ ũndũ wa ngoro yake, akarĩra nĩ ũndũ wa wĩra wake, akarĩra nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, akarĩra nĩ ũndũ wa ndwari. Mũririkane Ngai, ririkana gũkaya gwake, igua gũkaya gwake Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa wĩ Ngai ũiguaga na wĩkaga, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kũrĩ arĩa othe gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai marahoya kĩambĩrĩria kĩerũ, marahoya kuonio njĩra njerũ Ngai, Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tondũ we ndũceragĩrwo na we Mwathani ndũhĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũririkane maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ithuĩ tũrĩ gũkũ studio Ngai nĩtwagũcokeria ngatho. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete, thengio Ngai nĩ ũndũ wa thererũka September ĩyo yothe, thengio Mwathani nĩ ũndũ wa thererũka October mweri ũyũ wothe. Turerathĩra irathimo, turerathĩra kiugo gĩaku Ngai gũtwarĩria, turerathĩra kiugo gĩaku Ngai kũhonokia ngoro cia aingĩ, turerirĩria kiugo gĩaku Ngai gũkorwo kĩrĩ gĩa gwĩkĩra aingĩ aitũ hinya na gũtũririkania atĩ we wĩ Ngai ũtahotagwo, we wĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, ũrĩa ũtũmaga mbura yure ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, we ũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga mahĩndĩ marakuĩte Ngai ukamahe muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ mũndũ ũrahoya maũndũ makuĩte mũtũrĩre-inĩ wake, maũndũ meherete mũtũrĩre-inĩ wake Ngai makatuĩka ma kũiywo. Mũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ Ngai, we wokire ũkĩririkana Ayubu, maũndũ make mothe marĩa maiyĩtwo Ngai, marĩa mahurunjĩtwo mothe nĩ mũcukani, ũgĩtuĩka wa kũmũcokeria na njĩra ya mwanya na njĩra ya magegania. We nowe wĩkuo ũmũthĩ, we nĩwe ũrarĩ kuo mũthenya wa ira, ona mũthenya wa ũmũthĩ nowe wĩkuo. We nĩwe twatĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe twainamĩrĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai ũngĩtũtiganĩria rĩ, Ngai ũngĩtũrekia haha rĩ, tũngĩthiĩ ha Jehova? Nĩkĩo tũrambararia rĩtwa rĩaku, nĩkĩo tũraririkana we waheire Daudi kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩkĩo tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ we waheire Hana mũtũrĩre mwerũ wa gũcanjamũka, mũtũrĩre mwerũ wa kũgĩa na gĩkeno. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩkĩra gĩkeno, twĩkĩra rwĩmbo rwa kũina, twĩkĩra rwĩmbo rwerũ Ngai. Mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũcerere na njĩra ya mwanya Ngai, o mũndũ ena ibataro rĩake Jehova, nawe niwe ũĩ makĩria ya ũrĩa twĩũĩ kĩrĩa tũrabatarania na kĩrĩa kĩrendeka. Ngai tũcerere na njĩra ya mwanya, na thengio Mwathani tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũtũcerera, thengio tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũcera thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, thengio tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũcera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ, thengio tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũcera thĩinĩ wa ngoro citũ. Kĩrĩa ũbangĩte na kĩrĩa tũharĩrĩirie Ngai, nĩkĩo tũkwĩrĩgĩrĩra na nĩkĩo tũkwĩhoka na nĩkĩo tũkwenda kũrũgama nakĩo. Nĩtwacokia ngatho o rĩngĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩerũ kĩa mweri wa 10, tuĩka wa gũtũrathimĩra thikũ iria tũgũkorwo nacio mweri ũyũ wa Oktoba. Na nĩ ũndũ wa macio mothe Ngai, nĩ ũndũ wa gũcemania na mabataro maitũ Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũririkana Mwathani, nĩ ũndũ wa gũtũrũgamiria makũmbĩ marĩa mahũranĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o ũmwe witũ Ngai, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũkinya mbere maũndũ marĩa tũgũkorwo namo mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa othe tũgũcemania nao mũthenya wa ũmũthĩ, ciugo tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ, ciĩko tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova, tũma Roho Mũtheru ũtuĩke wa gũtũteithia nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke
makugocithia ritwa riaku na ni undu wa ucio ni undu wa kuigwa mahoya maitu kiroko kia umuthi nitwacokia ngatho nitwambararia ritwa riaku Ngai kurekerwo Jehova ni tha ciaku kuhonokio Ngai ni tha ciaku tigutwika tukoragwo turiega kana gwitikirika ni undu wa maundu maitu kwagira Ngai ni tha ciaku Jehova nitwainamirira ritwa riaku nitwaguthathaia rucini rwa umuthi thengio ni undu wa kiambiriria kiero thengio ni gucerera o umwe witu thengio mwathani ni cia moringite kiama ukuringa muthenya wa umuthi maundu ugutwikira muthenya wa umuthi gutweruhiria irathimo watweruhiria kiroko kiki kiega nitwambararia ritwa riaku nitwakwinyihiria rucini rwa umuthi nitwaguthathaia kiroko kiega Ngai thengio ni undu wa kuigwa ihoya ria mutimia uyu uragukaira thengio ni undu wa kuigwa ihoya ria muthuri uyu urarira rucini rwa umuthi mwana uyu ngoro yake rituhite rucini rwega thengio Ngai ni undu wa kumucerera thengio Ngai ni undu wa kumwika wega na kumukinyiria wega waku na ni undu wa muthenya uyu mwega Jehova kirathimo gitu kiumanite kuma kuri we nitwauga ni thengio Ngai thengio ni guturirikana mwathani gututua matigari maku nitwauga ni thengio na tukenda gukorwo tukidedicate muthenya wa umuthi moko-ini maku Jehova ona tabarira yathereruka Ngai twika alpha twika omega mweri uyu wothe wa 10 na ni undu wa undu ucio tugacokia ngatho thengio Ngai ni undu wa muthikiriria witu twika wa kumwika wega tugarana nake kiria arakuhoya rucini rwa umuthi twika wa kumuhingiria thiini wa ritwa riaku tigugwatha Ngai ni gukwinyihiria rucini rwa umuthi ni guguthaitha rucini rwa umuthi thengio Ngai ni undu wa gutuhe mweke wa gukwaragiria mweke wa gukaga mbere yaku riria twahoteka mweke wa gukaga mbere yaku riria turi akenu thengio Ngai ni undu wa gucemania na mabataro maitu na gutwika andu a gwitikirika maitho-ini maku thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya twinyihitie amen amen and amen thank you muno goitwaro tuigwa na igwa mahoya maitu riu cihandite wega thaa 10:31 thaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushie watu ginotana Koya kuna jaku keri omorute Misiri omwetongorerie nginya kana ni bururi wa bothi nigetha ingia metweria wereire Ibrahimu ati bururi uyu ningahe njaro ciaku nginya tene oinawe ni warakarire mwakinya weru wa Kadeshi Siraeli marero tuko mugimate kwena marimo Mario mani na madire Musa ne arogamire ithenya Eguthaitha weka uguo ndũrĩrĩ cikuga nĩ waremwo Oine tũhewe Jehova nĩ marakara we atumĩirie Tigane thakame ya mũrũguo nĩ ũngĩrĩ watongoria Tigane mũcayo ũrĩa roho atũire akũrĩrĩire naguo Maria maũtingĩrĩ matigarirwo ciaro-inĩ rũrũ Musajikara Dinoti wago twarorere rwega makeria Musaro wa maithenya-inĩ rĩa Jakubu kĩringo nĩ tha Tũgũthaitha ndũkanathi oro ũguo ndungata igĩgwĩta Noĩ kana nĩ ũngĩaricũkirwo ciugo iria warĩtie Atĩ gũtirĩ ona ũmwe wao mũgimoko na Kanani Hihi nĩ ũngĩagarũrũkire korwo nĩ magĩathĩkire No andũ ũguo ngoro ciao igĩthiĩ ona mbere ũkwĩya
Oi matiendire kumenya kana ngoro yaku nĩturaga makinya moambi magĩthaia na atumia ndũrĩrĩ mũthenya ũmwe ũkĩũraga andũ 28 tiga nĩ Finehasi kũrũgama ithenya warĩ mwaki. Oi nĩtũĩ wega Jehova nĩ marakara we atũmĩirie tiga nĩ thakame ya mũrũguo nĩ ũngĩrĩ watongoria tiga nĩ Mũcaya ũrĩa Roho atũire akũrĩrĩire naguo kwaria maũtingĩrĩ matigarirwo ciaro-inĩ rũrũ. Mũcanjikara nĩguo ndĩkanie na andũ aya ndĩna ũhoti wa gũtwara rũrĩrĩ rwega makĩria mũcarũgama ithenya-inĩ rĩa Jakubu ũkĩringwo nĩ tha twagũthaitha ndũkanathiĩ oro ũguo ndungata igĩgwĩta. Rĩtwa rũciaro-inĩ rũrũ ruogomu na rũtũrĩku andũ tũtarenda kũigua motarani maroho waku tũrona ndungata ciaku karĩ andũ matarĩ na bata ithenya-inĩ rĩa ruo mwathinda gũthaitha ndũgatũng'ũrie. Nĩnjũĩ wega Jehova ndwĩagĩire na matigari andũ merutanĩirie gũcarania na ũthiũ waku Baba mangĩgakaya ithenya-inĩ ndagũthaitha ndũkanakire tirĩrĩra rũciaro rũrũ rwitũ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Oi nĩtũĩ wega Jehova nĩ marakara we atũmĩirie tiga nĩ thakame ya mũrũguo nĩ ũngĩrĩ watongoria tiga nĩ Mũcaya ũrĩa Roho atũire akũrĩrĩire naguo kwaria maũtingĩrĩ matigarirwo ciaro-inĩ rũrũ. Mũcanjikara nĩguo ndĩkanie na andũ aya ndĩna ũhoti wa gũtwara rũrĩrĩ rwega makĩria mũcarũgama ithenya-inĩ rĩa Jakubu ũkĩringwo nĩ tha twagũthaitha ndũkanathiĩ oro ũguo ndungata igĩgwĩta. Rĩu kuona na ithuĩ ndungata kwĩrĩko twarĩire nawe cia gũgatũria ũtheru no thingu rĩtwa rĩaku rĩtĩo ngoro citũ ũrociteithia gũcokia wendo rĩa wa tene rĩrĩa twaũkayagĩra ngoro igatherera ta rũĩ. Gũtũkinya Kanani ti gũtũhe rũtha rwa waganu no nĩ gũtũhe wĩyathi wa gũgũtungata na thayũ na twarĩkia gwĩka ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩgatũkaga twagũthaitha tũiyũkie tũtungate tũtarĩ na itherũ. Oi nĩtũĩ wega Jehova nĩ marakara we atũmĩirie tiga nĩ thakame ya mũrũguo nĩ ũngĩrĩ watongoria tiga nĩ Mũcaya ũrĩa Roho atũire akũrĩrĩire naguo kwaria maũtingĩrĩ matigarirwo ciaro-inĩ rũrũ. Mũcanjikara nĩguo ndĩkanie na andũ aya ndĩna ũhoti wa gũtwara rũrĩrĩ rwega makĩria mũcarũgama ithenya-inĩ rĩa Jakubu ũkĩringwo nĩ tha twagũthaitha ndũkanathiĩ oro ũguo ndungata igĩgwĩta. Ihoya rega muno makiria rwimbo ruthaka muno makiria rwitagwo matigari rwa mwanake witagwo Ngugi D. Nĩtũĩ wega Jehova kũrona matigari maku. Oi nĩtũĩ wega Jehova nĩ marakara we atũmĩirie tiga nĩ thakame ya mũrũguo nĩ ũngĩrĩ watongoria tiga nĩ Mũcaya ũrĩa Roho atũire akũrĩrĩire naguo kwaria maũtingĩrĩ matigarirwo ciaro-inĩ rũrũ. Mũcanjikara nĩguo ndĩkanie na andũ aya ndĩna ũhoti wa gũtwara rũrĩrĩ rwega makĩria mũcarũgama ithenya-inĩ rĩa Jakubu ũkĩringwo nĩ tha twagũthaitha
kwĩndungata kwĩrĩko twarĩire nawe cia gũgatũrio theru no thingũrĩtwo rĩaku rĩtĩo ngoro citũ rociteithia gũcokia wendo rĩa wa tene rĩrĩa twaũkayagĩra ngoro igatherera ta rũĩ. One hau niho ngwethaga atĩ rĩu kuona kũrĩ irĩko twarĩire nawe Ngai twakũhoya tũteithie gũcokia wendo witũ o rĩrĩa twagũkayagĩra ngoro citũ igatherera na igatherera ta maĩ mbere-inĩ yaku. Rĩu kuona kũrĩ irĩko we warire na Ngai, kuona kũrĩ irĩko we ndungata ya Ngai warire na Ngai, Ngai witũ arotũteithie tu, arotũcokeria roho ũrĩa warĩ wake ũrĩa twamwethaga na ma tũtegwĩtigĩria kĩndũ. Ngai witũ arotũcokeria roho wake kũrĩa twathiaga kilomita nyingĩ tũnyoteire o Ngai hatarĩ kĩndũ kĩngĩ twĩrirĩirie. Maũndũ nĩ macenjirie. Ngai witũ arotũcokeria matukũ marĩa ma tene. Niĩ nĩ njũĩ we no wĩtĩkanie na niĩ marĩa wathiaga kesha ũgathiĩ kũraya tu o ũndũ wa nyota ya Mwathani. Rĩrĩa hunjia mahunjagia Ngai arotũiguĩra tha, mahunjagia na ma na roho, kuona kũrĩ irĩko Ngai warire na andũ aku. Ngoro citũ rociteithia gũcokia wendo rĩa wa tene rĩrĩa twaũkayagĩra ngoro igatherera. Rũmbũ rũthaka mũno, rũmbũ rwega mũno makĩria Shirũ. Ndikona rũrikane matukũ ma tene ũrĩa andũ methaga Ngai na ma. Matukũ macio mũndũ athiaga kilomita nyingĩ mũno makĩria. Ndũthiaga tondũ he mbica ũkũhũrwo, ona hunjitũ matiakoragwo makĩhoya andũ moke kanitha nĩgetha moe mbica monanie wĩingĩ wa andũ. Twahoyaga Ngai kuma ngoro-inĩ citũ tu, twamwethaga tu o ũguo, na rĩkorwo Ngai aratũcokeria matukũ macio marĩa andũ mamũnyotagĩra na makamũnyotera na ma. Andũ mathiaga makoma kanitha-inĩ magĩetha Ngai, andũ mathiaga kilomita nyingĩ mũno mũno magĩcarania na ũthiũ wake. Ngai arũrũmũkie maũndũ macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. Kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arabatara kũrutwo thĩna-inĩ kana kũririkanwo rĩrĩa e ũgwati-inĩ, Ngai agoka, Ngai agakũruta hau, Ngai agoka agakũhe ũndũ ũngĩ mwerũ, agatuĩka wa gũkwehereria kĩũndũ kĩu gĩkoretwo gĩgĩgũtanga kwa ihinda. Kĩhinda-inĩ ta kĩu warĩ mũhoi mũno, kĩhinda-inĩ ta kĩu warĩ wa kwĩnyihia mũno, kĩhinda-inĩ ta kĩu nĩ wamenyaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njagĩrĩire ndarahũka rũcinĩ ngaturia maru, nĩ njagĩrĩire ndona hwaĩ-inĩ ngaturia maru. Rĩu nĩ wariganĩirwo, rĩu nĩ wamũkĩrire kĩrathimo gĩaku, taranda yaku rĩu nĩ yatuĩkire ya gũcaina. Rĩu nĩ wariganĩirwo atĩ o kwarahũka rũcinĩ nĩ tha ciake. Mũini ndakinire agĩkiuga nĩkĩ gĩkĩ wonire, nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩhana to kũriganĩrwo. Angĩkorwo nĩ tũriganĩirwo, Ngai arotũiguĩra tha. Tondũ gũkorwo ũgĩtwarana na Ngai mũndũ kana gũkorwo ũkĩmenyana na Ngai mũndũ akoragwo akĩambĩrĩria a new journey. Mũndũ ambagia rũgendo rũngĩ rwerũ, rũgendo rũngĩ rũtarĩ rwa gũthaka naruo, rũgendo rwega wambagĩrĩria wĩna Ngai. Na nĩkĩo mũndũ arigagwo nĩkĩ rĩu ningĩ maũndũ maya marakĩngora. Ciana cia Israeli cingĩeũririe nĩkĩ maya maragĩtũkora, nĩ tondũ nĩ mariganĩirwo, na kũriganĩrwo ti ũndũ mwega. Ciugo thaka mũno makĩria, ciugo njega mũno makĩria, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩhoya Ngai na tũgĩthaitha Ngai mũno makĩria atĩ arurumũkie maũndũ macio thĩinĩ witũ, nĩ tondũ Ngai ndarĩaga matigari, Ngai ndarĩaga ndungata ciake kũna. Ngai nĩ etigagĩria andũ mamwathĩkagĩra, ona rĩrĩa wona ta andũ othe magana mũno makĩria, ona rĩrĩa wona ta hunjia othe hihi matarahunjia na ma, Ngai witũ no akoragwo na matigari make thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Thiĩ na mbere na kwarahũka, thiĩ na mbere na gũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio ciothe na mũno makĩria no tũgũkũhe kanya ga kwarahũra andũ erĩ kana atatũ twacokereria.
Asante rirumukia Ngai maundu macio mothe ria twakuhoyaga na roho ria twakumathagia hatari kindu twitigiirie ni thaa 10:48 thengi muno makiria ni tondu wa we uraiga mitambo-ini mweri-ini uyu wa 10 mutongoretio ni mundu gutwa Kamano wa Kirere urajira mitambo-ini sana. Good morning and happy new month of October. Thengi muno makiria, good morning, happy new month. Thengi mundu ugwitwo Mzee Mwangi Jogo, thengi mundu ugwitwo atia, good morning, happy new month. Etagwo atia riu rucini rwega ngira turathima na tuike maundu mega ndunajira witagwo atia na ndunajira wiku naone wakinjira tutinde thayo. Thengi muno makiria Gashuka gona mundu gwitwo Serafina Kinyanjui rajire mitambo-ini Mary, thank you so much. Toni wa TikTok, asante sana na mweri uyu mweru kariki mushivi wa Gathabiri ndakuona na mweri uyu mweru. Mundu ugwitwo Michael Jogu wa Kibirigwi, thank you muno. Mundu gwitwo Kanyi Dancer, Mama Ken Kumabaricho gitawa wa Tarbo, kaiwa murathime na mwike wega. Asante ni sana geithisha nyu ni turashia mukira wega makiria geithisha mweri mwero ukendithiria murata waku kirathimo mweri uyu wa 10 kore gwa 2989 ni tuona mundu gwitwo JM Menge agagikiuga arata kiothe akoria totally molo. Lucy watu wanana mundu gwitwo Mwarimu Jago na Njoroge wake huyo ugakimendithiria kirathimo mweri uyu wa 10. Ona wetu ni wa TikTok wa Karati na thank you so much na tugukonete mweno ucioge Meri wako ria kiaragana mwena wa Kirinyaga ugakendithiria patron ndagitari mureithi wa Kang'ara na Joy wa Masharia mweri wa 10 wa kirathimo. Ona Mwangi Jogu wa Korea Kibirigwi, thank you so much ni undu wa kunyitana na ithuĩ rucini rwa umuthi. Ni twakena ni undu wa mundu gwitwo Kanyi Dancer. Ona Maina wa muna wa Kivuru Kirinyaga County mweri wa kirathimo. Steve Kago ugakiuga Madam Mary ni ukumuhoera thayo mweri uyu wothe. Mama Ken wa Varisho, asante sana na geithisha kushia mweri wa October shikinyire Maina wa Isiolo na mundu gwitwo patron ndagitari. Thank you muno Gashara wa Kireita na Jane Gashara mugakiuga gitawa Magogo na Gasheri gake. Ona Nyandarua United Group ni matogoretio ni Teresia wa Malewa ugakimendithiria ihinda riega na mweri wa 10 wa gwitikirika. Nitwashokia gatho ni undu wa ndumiriri yaku David Kiaria wa Subukia, asante sana Gasheri kuma Nyahururu. Ona wewe murathime rucini rwega wa Furaji Mali wa Kikope kuma Korea Gilgil, Ngai witu arogwika wega kunyitana na ithuĩ rucini rwega ikirekare ritu ria mbere. Reke tuge ni kirathimo wi mundu murathime. Ben wa Nyahururu, asante sana. Ona Martin Heri wa Kirengero mageithia muno tugithi Korea Goru Tetu ni twakuona Kamuthu Banda, asante sana na familia yako na mweri mwega wa Oktoba. Ona Councilor Gishohe wa Elbagon ni SMS ya 22989. Oh yes, muthenya wa umuthi tugithi na mbere na kwamukira ndumiriri yaku, tugithi na mbere na gukorwo tugi kuhekanyaga gutuhurira thimu mweri uyu wa 10 hari hoya rimwe ngwenda tu Ngai agwikire na njikire atwikire ithuothe ni ati Ngai areke tu thiini wa mweri uyu wa 10 tucokerio kiria giothe kianora, kiria giothe kianatahwo, kiria giothe kiorire moko-ini maitu na ngeri ciugo icio ni ngwenda cikorwo cigikirwo hinya. Ni ciugo cithini wa Thamaki wa Keri mweri wa 8, Thamaki wa Keri 8 mweri wa 6, Thamaki wa Keri 8 mweri wa 6. Mariko makiga nake mutumia agikira uhoro ucio hinya muthamaki arikia akumuria ciuria. Tondu ucio ri muthamaki agithura mujama omwe akimwatha one ati mutumia ucio ni acokerio indo ciake ciothe o gwata umithio wa maciaro ma migunda yake ma miaka iyo 7 akoretwo athamite. Oh my goodness. Nake mutumia agikira uhoro ucio hinya muthamaki akiamura arikia kumuria ciuria. Tondu ucio muthamaki agithura mujama omwe akimwatha one ati mutumia ucio ni acokerio indo ciake ciothe o gwata umithio wa maciaro ma migunda yake ma miaka 7 maria akoretwo athamite. Ungithoma karugano gaka gakoragwo ka mutumia
wa Shunemu, mutumia uria wakire Elisha, mutumia uria mwana wake acokire gikua, mariko mugaga ni gwacokire gukigia ng'aragu muno bururi-ini ucio wao, na kwage bururi-ini ucio wao mutumia ucio agithama akiuma bururi wao na agithie, na arikia guthie thutha wa miaka 7 gukorwo kwina mundu weraga muthamaki uhoro ucio ati ni kwari mutumia wari guku, mutumia ucio nekire ndungata ya Ngai undu uyu no uyu, na mutumia ucio kana gake ni gakuire, na mutumia ucio kana gake ni kariukirio, na koguo muthamaki aigua gatari rugano rwa maundu maria mahanikaga biru gatiriri o riria mundu ucio athia na mbere na gutariria muthamaki ri kwa umbali makiona mutumia agiuka, nake mundu ucio kira muthamaki ona mutumia uria ngukwiraga uhoro wake ri yuyu haha ni acoka ritirithe wituriro ogocwo, na mutumia agicoka kiurio ciuria na agicokia ciuria icio muthamaki agiathana tondu mutumia aumite kuu kwa ihinda ria miaka 7, na uguo ni kuga indo ciake ni cioetwo, umatho wake wothe ni woetwo, muthamaki agiathana acokerio kindu na kingi ritwe rithe witurira ogocwo. Ni ndiu ni kiki wotete na ndiu gitete miaka igana, no ndi ha gukwira atiriri Ngai uria tutungataga ni ahotaga gucokia kindu kiria giothe kiorire thiini wa miturire itu. Ni kwira mundu araiga nie wakarua kwa ihinda ria miaka 5 ndikoretwo na ũgima mwega wa mwiri, Ngai witu ni ahotaga gucokia kindu na kingi. He mundu rauga ni kuma covid yaingira ndiye nderugamia ringi, Ngai witu o ucio wathire muthamaki agiatha mundu acokirie mutumia ucio kindu na kingi, ni kuga ndungata cia Ngai gutire kindu gikora moko-ini maitu. Ngai witu arotuma tu kiu kiorire agicokie. Ngai witu aroe restore na muno makiria mweri-ini uyu wa 10. Ngai witu arogucokeria favor, Ngai witu arogucokeria mucamo, Ngai witu arogucokeria maundu maria matahirwo tondu ni kuri maundu tuteaga na njira ya gutahwo. Ngai witu arogucokeria kindu na kingi thiini wa Kristo Jesu. Mandiko maya ni mathomaga na ngamenya gutire kindu kia mundu muthingu kiuragira, gutire kindu giaku we muthingu gikorira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No ni wona weka atia, no ni wona waikara kigongona-ini, amu hau no ho hega na hau no ho tucokagirio mahoya maitu thiini wa Kristo Jesu. Gĩtuamba-inĩ kĩaera Daudi na Goliathu, Ngai akĩneana njamba ĩyo yarĩ na ũhoti moko-inĩ ma kamwana gakĩmĩtinia ngingo, rũhiũ rũu rũkĩirio hekarũ-inĩ ya Ngai. No hega kĩgongona-inĩ, no hega harĩ Ngai, no hega kĩgongona-inĩ, no hega ona ithuĩ nĩtwĩive kĩgongona-inĩ, no hega. Rĩmwe Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ, ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita, agĩkora Imeleku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ, akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ. No hega kĩgongona-inĩ, no hega harĩ Ngai, no hega kĩgongona-inĩ, no hega ona ithuĩ nĩtwĩive kĩgongona-inĩ, no hega. Mũthĩnjĩri mwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa hũthĩrĩte kũraga Goliathu naruo, mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu, Ngai egocithirie naruo yo na rĩu rũkwĩgocithia. No hega kĩgongona-inĩ, no hega harĩ Ngai, no hega kĩgongona-inĩ,
no hega ona ithuene tuige kigongona no hega kwĩ maũndũ tũgũtũria twehotha kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩria Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩ kĩaragia no hega kĩgongona no hega harĩ Ngai no hega kĩgongona no hega ona ithuene tuige kĩgongona no hega kĩgongona no hega harĩ Ngai no hega kĩgongona no hega ona ithuene tuige kĩgongona no hega. Thank you. Noho hega ona ithuĩ nĩ twĩhithe o kĩgongona-inĩ hau noho hega tigĩtie ndagĩka ĩmwe tu ciĩhande wega thaa 11 nĩ wagithio Shiro ndagĩthika aretwo Karugu wa Shiro. Thank you so much Eko. Ndanajira kũrĩa rĩ na raiga ngwĩciria Kikuyu. Karugu wa Shiro anasema nikusalimie. Na kama kawaida Pastor Elijah kuma kule mwena wa Texas. Okana ngeithia kukiondorita. Ndaciamũkĩra mũndũ gĩtwa Pastor Elijah. Na ndio kwa watu kwa matikiri maraingira October. Tu mweri mweru mbere-inĩ yake. Kuingira baadaye. Kimone oguo. Nĩ tũrĩ yake kimbere. Nĩgetha kũrĩ Ngai witũ nĩ wa gwĩtĩkĩra tũkĩone ona gwata mweri ũyũ mwerũ rĩu citigarĩte ndagĩka ĩmwe tu ciande wega thaa 11 na nĩciarugia tũrugia ithaa nĩ tũgĩcokererie tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri yaku na ithaa-inĩ rĩa kerĩ nĩ tũkuoya thimũ nyingĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩarahũra mũrata ũcio waku ũmenyekana hihi nĩ athire wĩra na maũndũ merĩ kana matatũ marĩa ũkorwo ũkĩenda gũtwarĩria nĩ thaa 11 cia rũcinĩ. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash Dana rekinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndĩgathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe, Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe, Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Chuge nini kwihagia ikikorokia roho waku na ndikwenda gũgũtua gĩtumumu ũnyonaga kinyagia ndĩ nduma-inĩ. Mĩthira yakwa matimĩagĩrĩru nĩndĩtongoretie na ũgĩ wakwa, nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha ũndekere tuma wĩiyũirwo nĩ tha. Nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe, Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe, Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Twarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku, reke nginyangage nginyo-inĩ ciaku, ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo. Mĩgwi-inĩ mĩingĩ njikagĩrio nĩ thũ, athũri tũmagũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa. Nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe, Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe, Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa.
mibango ya thũ ciakwa ũndũraga mĩiguĩrĩa magetete ũtuĩke ngũyakwa mwĩgitio wakwa Ngai ithaga mathagu-inĩ maku gitagĩra ota kiuma kĩa ritho tondũ harĩ we Ngai ndĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ thĩ kahobanĩria nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa tondũ ndĩmũiya na nĩũthũire mehia nĩkũgũthaitha rĩgĩtĩ-inĩ gĩaku irĩra gĩthithi ũthikĩrĩrie mehia mĩhirio manĩ maithe maitũ ndĩracitũkinyagia mbĩrĩra ũkĩmarumĩra rũciaro rwao nĩndagũthaitha ndũkakinyĩrĩrie nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Njuge nini kwĩhagia ingĩkorwo ngĩenia Roho waku na ndikwenda gũgũtua gĩtumumu ũnyonaga nginyagia ndĩ nduma-inĩ mĩthira yakwa matimĩagĩrĩru nĩndĩtongoretie na ũũgĩ wakwa nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha ũndekere tuma wĩyũirwo nĩ tha nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Asante nĩndĩte thakame ya mũrũguo cokia ngwatanĩro itũ nawe Roho Mũtheru nake atuĩke mũira wakwa etagwo Karo Mwaura rwĩmbo rũgetwo Ngai horeria marakara maku rwĩmbo rwega mũno makĩria rwa gũthaitha Ngai rwĩmbo rwega mũno makĩria rwa gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nĩtwĩtongoragia maita maingĩ nĩtwĩkaga maũndũ kũringana na ũmenyo witũ ithuĩ ti rĩmwe kana merĩ twanaimwe wega-inĩ wake no rĩrĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku tu na nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo cokia ngwatanĩro yaku ĩrĩa twarĩ nayo tene thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yashua Mesia nĩ thaa 11 na dakika 12 ngetĩka wakarũra wanyu twana nĩ dakika 11 gũcira thaa ĩrĩa ĩna dakika 1 mbere githĩ tiguo ĩna dakika 11 ĩrĩ na dakika 1 mbere I'm sure maybe nayo ina dakika 1 kana 2 mbere no ni thaa 11 na dakika 11 yeah right yes 5:11 am muthi tariki 1 mweri wa 10 mwaka wa 2025 ngeithi cia umuthi ni happy new month ngeithi cia muthenya wa umuthi ni kiroko kiega na makiria mweri wa kirathimo turahoya mweri uyu tukorwo na thayo ukorwo ugitwarana na ithuĩ turahoya mweri uyu besha sitigaikare haraihu na ithuĩ sitigatwonage ikora aca niturahoya mweri uyu Ngai atuĩke wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na niturahoya ona mweri uyu wa Oktoba muthikĩrĩria witũ maũndũ marĩa ũgũkorwo ũgĩka Ngai witũ arokũrathimĩra biacara ĩyo yaku Ngai aromĩrathima wĩra ũcio waku Ngai arokũrathimĩra promotion ĩyo ũkoretwo ũkĩhoya
Ngai witũ arokuririkana okorwo hari undu mweru ubangite kwambiriria mweri uyu Ngai witũ arotwika kiambiriria kiega thiini wa undu ucio na wera Ngai akorwo agiingira thiini kana akingirira undu ucio kana agitereba undu ucio ugakimenya undu ucio ni gukorwo na kiambiriria kiega na kirikiro kiega we urahoya kurekerwo ni undu wa maundu ukoretwo ugika ukimenyaga maundu macio ni makurakaria Ngai Ngai witũ arokuhe kiambiriria kieru arokurekera muthenya wa umuthi na nituracokia ngatho ni undu wa kirathimo giki tuhetwo tondu ni kirathimo kia mwanya muno ni kiama omwe witũ aringiirwo ni mwathani kana atia Shiro wa Makuyu na muratonge witũ haha ogwa gwitwo Agnes kuria mwena wa Ng'aru akinamba thengi muno Agnes uragitwira tumite ndumiriri nyingi tutithomete yaku agi asha ni atutia guthoma message twaciona kimata wa Njoki wa Ndonyo ya Chege thengi muno ni undu wa kunyitana na ithuĩ kiroko kiega onawe David Kiarie wa kuria Subukia Rushini Rwega Ben Githu wa kuria mwena wa Turimolo ni tuona gituma ndumiriri na SMS yaku ya 22989 Mwagida wa Subukia MC Bro Ebeneza wagitira no uthite na mbere na kuina na no uthite na mbere na gukorwo rishabiki witũ barikiweni sana onawe murata witũ witagwo Gitawar Magogo Ngai agwike wega Dama wa Karatu ni atugeithia na kiroko kiega thengi muno ni undu wa team ya Thereruka ni turamuona ni tutumirwo register ni mundu gwitwo Rachel Jenga kuma kuria mwena wa Iraki Baghdad na register ito itogoretio ni mundu gwitwo Titus wa Autogad Kimotho Left gethua kuineka masharia Nancy's Joyce wa double na Joyce Kim audu mwena Meredina Olivia Kefas na Gishuru wa Raini na Jackie Humble aya othe ni turakimedithiria mweri wa kirathimo kuma kuria Baltimore Korea USA tumesalimika sana wagithira murato gwitwo Kimani tumesalimika sana ariothe marathi na mbere na gutwandikira tukwa tukiathi mushiganona Bredaya twaba turugitha tukwa tukiathi mushiganona no kuhinderiri tobeto mukire ndumiri shiganona mundu gwitwo Munga thengi muno Munga witũ urajire mitambo-ini sana kuma kuria muno wa UK thengi muno makiria Serafina Kinyanjua nawe ni ndakuona ni ngatho muno makiria ni ukorwo mitambo-ini arothe marathi na mbere na gutwandikira Ngai wa muoyo aromurathima Ngai wa muoyo aromwika maundu ma magegania undu tutire twawoya uri wa kawaida nitumenyaga ni wendo munene muno makiria mukoragwo mutwendete naguo thaici ciendete wega thaa 11 na dakika 15 tugicokereria no thimu ciaku tuko tukioya mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe yes ceceni hakuhi nawe good morning Inoro 0722 nabaito ya thimu muthenya wa umuthi wana watu hurira tuko tukiamukira kana 0735989989 good morning Inoro good morning Inoro mwathani agoshwo wakarusi bwana Yesu asifiwe amen wena Shiro wa Fausto mwakinya Turimoro wakora beni gethwo ko Turimoro ego ko Turimoro na Nakuru City kende mara hore majereyo ne kiori wa Ruben hare amucoru Pastor Francis Sidira gwakoragwo hare handu hetagwo kirangiri wa kanitha wa Hosana na ciriko the kanitha wa Hosana ni sabiki Inoro muno o mageitheke uya wairie kuria mirima mitatu murimo wa gatatu ri amwe nacio angĩ othe athikĩrĩria Inoro kũndũ gwothe Inoro igwe kana magĩe na mweri wa 10 wĩihũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwathani na Ngai aromahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ nĩ Ben Githu kuma Turimoro. Thank you Ben Githu. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Wega mũno. Nĩndirangu wa farm ko kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Geithĩria wa Njirũ hau. Geithĩka mũno Ndirangu wa farm ko geithĩka. Na thengio nĩ kiugo kĩu nĩ kĩanjĩkĩra hinya na kĩahota gũtũma mweri wakwa wagĩrĩre kwa Njahu wa Ndirũgũ tũkorwo mbeca cia hakuhĩ na ithuĩ. Arahũra patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ Peter Gĩthĩna na ngavana witũ wa Nĩmũmbũ igũrũ na mama Jubilee matithie thayũ. Asante.
Thank you so much. God bless you so much. 0722200720 niyo namba itu ya thimu wona watu andikira twakorwo tukiona ndumĩrĩri yaku Rachel Njĩkania kugeithia. Ndageithĩka mũno kũrĩa Iraki Baghdad. Salimike sana Rajra mitambo-inĩ na arĩa marathi na mbere gũtwandĩkĩra kũrĩ mũno wa 22989. Ndijue na ono makinyĩte mwena ũcio. Brenda ya. Twĩna Penina wa Ndũgamano. Aha. Good morning Inoro. Kogani kalma kwa. Akarura. Oyo haha. Itawo jorogo wake huyo oi. Tageithia mundu gwitwa Fosto hau. Ndageithĩka mũno Njoroge horo wa Kihuyo nĩ kwega. Ikiri gutina urutu thayu nguri na thayu muingi. Maceria mukuri no hana atia. Akaria maceria mukuri no ari okuona undaiguaga wega biũ. Okay. Ya bitakuganda maguru hanini. No agitithika yakigeithika ntukumuiga mahoya-ini ni murata witu no kone araigua no ni tukoya nake ni ngumwira asante sana reke ngeithie mundu gwitwa Kamanui na mundu gwitwa Jeye Menge mugwa Bidani wagijogo na mundu gwitwa Meri wa Kanyanjara ri Othe kinya mundu gwitwa Matunguru ari Nyonjoro na mundu gwitwa Tito wa Cai na mundu gwitwa Ithagaceri wa Rumagogo na Ndendani hamwe na Paurugu yari Kibaũ-inĩ thengio muno gĩa mahinda mega na andu akĩhuyo ndĩmendere mahinda mega. Asante. Thengio muno. Thank you so much. Kũrĩ andũ othe mathi na mbere na gũtũhũrĩra thimũ rũciinĩ rwega kaigua mwaro mũrathima kaigua mwaro mwĩka maũndũ mamagegania cikĩhanda wega thaa 11:30 nĩtũkorwo tuna mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha onake akĩgane na ithuĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake mweri ũyũ mwerũ. Tugenda gũtikĩti mweri ũyũ mwerũ nĩtũkũrathimwo mũno makĩria mweri ũyũ mwerũ Ngai nĩagũtwarĩria mweri ũyũ mwerũ nĩtũgũcokerio kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Rwĩmbo mũndũ gwĩtwo Karũa na mũndũ ũgwĩtwo Kevin Mboro. Ragaki nangaga ugerire ndecura ndio horo wonene waku na mahinya maku tondo wambire indo ciothe na kiugo kĩmwe tu nĩ kũgĩe na ciothe ikĩgĩa hatarĩ nganja Ngai wakwa ngwĩyonagĩra maĩ-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga Ndito ikihurutana kwaheni na maruru merere irathamaka Ndiraga maitho makwa ngacũthĩrĩria kũu igũrũ ngona thamaki waku na mahinya maku Muthenya ni utheri wari uwo tuko theri wa mweri na njata iria wombire ingĩmetameta Ngai wakwa ngwĩyonagĩra maĩ-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca ũguo nditũ ikĩhurutana kwaheni na maruru mĩrĩre irathamaka Njiguaga na ngeyonera ũrĩa thĩna yothe ĩtariĩ gĩtĩkio rĩokuo ona mwe makĩregaga tũthagĩrĩria nyamũ cia gĩthaka na maũgĩ ngũrani cigĩtungata cio cikĩona igetha gĩa kũrĩa Ngai wakwa ngwĩyonagĩra maĩ-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca ũguo nditũ ikĩhurutana kwaheni na maruru mĩrĩre irathamaka
makwa makagega riria ngoikũrũka mĩkuru ĩrĩa mĩriku mũno na titherwo na kuũrĩo kuona rĩrĩa ndatwa itua rĩa kũndũka ngambia kwambata irĩma ngona mainya maku Ngai wakwa ngwĩyonagĩra maĩ-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikuira therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca ũhandĩtwo ikĩhurutana kwa heni na marurumĩrĩre irathamaka Ngai wakwa ngwĩyonagĩra maĩ-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikuira therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca ũhandĩtwo ikĩhurutana kwa heni na marurumĩrĩre irathamaka Ngai wakwa nĩ ngwĩyonagĩra rĩrĩa ndarora maũndũ marĩa wĩkĩte ngona titherũ ũcio nĩ hinya waku titherũ we nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe rĩ mbũrũ thaka mũno makĩria Karua Jason na Mburu Kelvin rotukinyire wega ciendete wega thaa 11 na ndeka 25 Nĩma nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ na tabarĩra yathererũka muthenya wa ũmũthĩ arĩ muthenya wa Wednesday arĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũngĩ o mũndũ nĩ akoragwo arĩ na excitement ya kwambĩrĩria mweri na thengio mũno nĩ ũndũ wa njamba wa makutano ũrĩa ũranyitana na ithuĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Wagaza kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a onawe Charity Muthoni asante sana William Kafugi wa Kũrĩa Mathira mũrata witũ wĩtagwo Ngamau wa Biroi Ngai agwĩke wega mama Ken wa Varisho onawe no akihara kiganda kuma Kũrĩa mwena wa Kandara Ngai akũrathimire muthenya wakio mwarimu Kĩmiti wa Mũrĩi wa Bushana Primary and Junior School Gatundu North ugakiuga mitambo ni miega mũrata mukira wega loud and clear asante sana wa mathina wa Njeroro Kosha Kareri Ngai agwĩke wega onawe Rachel Jenga asante sana ni ũndũ wa gũtũtũmĩra arĩ othe me mitambo-inĩ na playlist yaku mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga asante sana nitwa memukira rusi watu wana onawe mitambo-inĩ mwina Jackie Humble muwe na wakati mwema playlist ya Rachel hana nyimbo agĩtie gũkũ ngũgũtũmĩra tuge mũno itu rĩngĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo nake mitambo-inĩ na rĩothe mathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ wagĩthĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Sami Thua thengi mũno Sami na Sami hĩndĩ agwĩtire kahũa Sami no nĩ mũthuri mwega ndiugire Sami nĩ mũru Sami rĩ nĩ mũthuri mwega mwĩtigĩri Ngai ndete family yake na akamĩtĩa nendete andũ ameni mũthuri ũyũ nĩ ndĩrire kamũcemani nake ranjĩre mitambo-inĩ sana ekũrĩa mwena wa Machakos salimia wote nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jegawa nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Miga Steve aka Baba Shiko nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Ngũtho wa Thiũrũrũka araiga mitambo-inĩ Mũgwa Bidan Kariuki Mũcibi wa Gathambi mũndũ ũgwĩtwo Njamba wa Makutano mũndũ ũgwĩtwo Penina Muthoni Maina wa Magũrũ Charity Muthoni mũndũ ũgwĩtwo William Kafugi kũrĩa mwena wa Kanjũri Karati na thengio Ndirango wa Famco asante sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwarahũka na gũtwandĩkĩra kũrĩ mwena wa Facebook ya Inoro njĩtĩkĩria nguthũke ngeithie andũ erĩ ona kana atatũ arĩa marĩkĩtie gũtwandĩkĩra arĩa maranjĩra me mitambo-inĩ sana tukauga nĩ tũkenaga mũno nĩ ngwatanĩro yanyu Kĩmotho Lefty nimeona wewe Sami Njirũ ũranjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Kinoru Meru Town nimekuona Isaac Chege nĩ ndakuona Dan the Sport Tipa nĩ ndakuona nawe Monica Waithira Jean Maina thengiũ mũno makĩria Alex wa Jamii Pishori kũrĩa mwena wa Mweo kanjĩra wĩ Tuned Jane wa Mushi Mĩrĩ Kariuki Lydia wa Ngũi Mũtonyi wa Ndonyi na Kezia Gĩtaũ thengiũ mũno na John Kamweru acio the George Gĩcuru marĩ kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM Asanteni sana ni ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria kũrĩa mitandaoni God bless you nĩ twakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya WhatsApp number ya 0722200720 ĩtongoretio nĩ Kanyoro wa Tiboroa na Alice wa Majimingi na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth wa Geshina Zablon Njũgũna thũri wa engineer na mũkera wa Kĩhoto kuma kũrĩa Kabathi
ona Pastor Gatifa asanti sana uratwira wi mitambo-ini ngai arokuririkana na rogwika wega ugithi na mbere na gukiruta wira wake. Florence kuma kura mucii wa Molo ni ndona ukihoera family yanyu ya Mwai Mahia mweri wa kirathimo asanteni sana. Ndumiriri cenyu ni iratukinyira wega gitawa tarboni tuona ndumiriri iyo onawe Emma wikora mucii wa Munyu Thika ngai arogwika wega mwina Felix Kiarie wagakui Kandara na wa Mathina onawe kanitha wa PCEA Baraka Church Thika geithikai muno ashirika a kanitha uyu na geithici gakorwo itumitwo ni mundu gwitwo Sir Nixon Mburu wa kuma kuria Kindaruma Derito wa Kibiki geithika muno kuria Gicera county ya Nyeri nitwacokia ngatho ona murata witu agatwira etagwo Muriithi Shema guka digital wake amutwira ukauga happy new month kuri omwe witu. Thank you Titheru muri uyu nitwakwagirwo na mahinda muri uyu maundu maria twaneririria ni megukorwo magikinyanira na kuciria andu ingi ndagika ino ihoya leo no rimutu ngai atuhe mbia nyingi muno makiri kana ngai atuhe mbeca nigetha mathina maria mokaga ni undu wa kwaga mbeca tukorwo tukimarora guti kindu kiuru ta kindu gitagwo he munyura-ini rauga horo wa kwendia urigithathi na ndingu riria wi wagi-ini gutiri kindu tangika kaida kana reke tukinye wagi-ini wa gukorwo ati nitukwendia urigithathi witu ni undu wa kwaga na ni undu wa kunyihanyihirwo thiini wa Kristo Jesu. Tigarite ndeke mutu cihanda wega thaa 11 na nuthu turugitha twambe tukumenyithie mathaa tucokereria na mutungatiri thaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu emwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Bwana unioshe nitakate
weupe kabisa. Asante sana Our Lady of Fatima Kongowea Catholic Choir. Uninyunyizie maji, uninyunyizie. Wanaihenya, nitamele. Uninyunyizie, akunyunyizie maji, akunyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Right. Reverend Kamuno Makiri deka jaga muno makiri cha uko tukintana na mutugatiri witu na kwihoka ni demunyitetie Bishop wa Itara. Niwe turakintana nake muthenya wa umuthi. Good morning Bishop. Good morning to you Karura. Ndio kana ni uraigwika kana nini Itara kuigwa wega. We thayu. Indi na wewe mwiji wa mwathani. Karibu sana geithie muthikiriria na ugeithie Wanjiru twi nake. Wanjiru ni ndakugeithia muno thini wa mwathani. Ni ndageithika Bishop mwathani agoshwa. Athani akumio muno Ngai akurathime muno na ndageithia athikiriria aitu othe. Aria matuthikiririe na aria matuthikagiriria muno. Ngai amarathime muno na ameke wega mahinda maya ma rucini, mahinda maria twarikia kwarahuka. Niguo. Gwenda tuigue kiugo kia Ngai kuma thini wa ibuku ria Johana 15 na muhari wa 4 noguo tukuigua, na kiugo kia Ngai kiraria uhoro wa kwihoka Ngai. Kwihoka Ngai ni kuri umithio, na nikio ngwendaga muthenya wa umuthi twarie kiugo gia kwihoka Ngai. Na kiugo kia Ngai gikugaga atiriri, ikaraga ithiini wakwa na ni ikaraga thiini wanyu, o ta uria ruhonge rutangihota guciara matunda rutare muthabibu, uguo noguo na inyuĩ mutingihota guciara matunda mutaikarite thiini wakwa. Kiugo kiu ni kiri na uhoro kirandeithagia mahinda maria ndireciragia uhoro wakio mahinda maria Ngai anjaragiria, na kinyenda kunjiguithia uhoro wa kwihoka Ngai. Andu kwihoka Ngai ni tondu mundu wothe wihokete, ingikorwo ndihokete mundu na mundu ucio amenye ni no we ndihokete, ndangiaga kundirikana tondu ndiri na undu ungi ndihokete tiga we. Riria twihokete Ngai ni kuri na umithio, tondu twehoka Ngai ona giko ni maundu turagerera na ni maundu maritu kana mathina maria tugeragira, twihoke Ngai, tutige kwihoka maundu maitu, tutige kwihoka hinya witu, no twihoke Ngai maundu-ini maria tureka. Tumwinenge na tumwihoke, umani ati ni undu wa kumwihoka nake Ngai ni ari turirikanaga gatuhonokia maundu-ini maria mothe tungikorwo tukigerera, ati ona angikorwo kuri maundu maingi mangikorwo makiario ni andu magukonie, ona maundu maingi mangikorwo andu magutiganirie, no konaga andu matiratirana nawe, ona gakorwo wi murwaru na kuri thina na guturago guthumburaga, ugakorwo ndu urigagwo gwika atia. Kiugo ni wihoke Ngai. Wona wihoka Ngai tondu mwathani ratwira atiri njihokei niĩ mũnjĩhoke, tondu otoria ruhonge rutangihota gwika undu rutari mutĩ-ini, uguo noguo na inyuĩ mũtihota gwika undu mutari thĩinĩ wakwa. Uguo mwathani aroiga atĩrĩ, kĩrĩa ngwenda nĩ atĩ mũnjĩhoke. Kũrĩ ruo rũrakũgerera, kũrĩ thĩna ũragerera, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maragũthĩnia, kiugo nĩ atĩrĩ wĩhoke Ngai. Nawe wehoka Ngai, Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩgũtiganĩria. Niĩ ndanehoka Ngai, ndanerekereria kũrĩ Ngai, na ndanona akiningĩra kĩama, ndanona akindirikana. Ona niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ wĩhoke Ngai. Ona wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga rĩ, we wĩhoke Ngai. Tiga gũtinda ũkĩũria nĩ atĩa maũndũ makwa maikarire, nĩ atĩa maũndũ makwa mathĩnĩkire, nĩ atĩa gũikaraga. Wĩhoke Ngai no mweterere, tondũ andũ arĩa mehokete Ngai ndarĩ hĩndĩ amatiganagĩria. Ũguo andũ arĩa othe marehoka Ngai
Ngai rucini rwa umuthi aria othe marathineka aria othe mena ruo aria othe mena kieha ona aria manyaririkite kuri na andu monete mathina ona angi magakorwo matiganirio ni andu ao ona angi magakorwo ni maratunywo indo ciao mundu agatunywo kindu kiri giake ungiona agakoragwo ati ni guthinekania arathinekanio no rucini rwa umuthi ndenda kumwira ati wihoke Ngai na wona wihoka Ngai ndari hindi agagutiganiria ndari hindi agakurekia kiria kiri bata ni kumenya ati weri no wihokaga mwathani arogocwo wona wehoka Ngai no ari kuririkanaga rucini rwa umuthi ambiriria nda kwihoka Ngai rucini rwa umuthi winengere Ngai mawira-ini maku ugithie maudini maku mothe ugithie winengere Ngai na wona wenengera Ngai umani ati nake Ngai uri uririkananaga Ngai uri uteithanagia Ngai uri wohoranaga Ngai uri urathimanaga Ngai uri wambaranagia arokuririkana mahinda ma rucini we umwihokete urotoro mwenyihirie we umwihokete arokuririkana we umwihokete arokurwirira we umwihokete maundu-ini maria mothe ungikorwo ukigerera arotwika mukurwiriri uguo Ngai aromurathima na aromwika wega rucini rwa umuthi rekei twihoke Ngai na tumwinengere ona agiko kuri ruo uragerera na ni winengerete Ngai umani ati Ngai witu ndegugutiganiria ni tondu we niwe wihokete no kenegera moko-ini maku ugigira kuga mahinda maya ma rucini kiugo kia Ngai wakarwa mwena ciro ni ati mwihokei Ngai na Ngai ndakamutiganiria. Amen, amen, amen. Mutugatiri mundu ungienda gukwariria mundu ungienda gukuona mundu ungienda kujeria namba yakwa ya thimu ni 0728 128 304 namba yakwa ya thimu ni 0728 128 304 na maritwa makwa jitagwo Bishop Joseph Waitara wa Wadere kuma kanitha-ini wa AIPCK guku Githurai ungiuka Githurai-ini ukunyona na nitũkwaraniria. Asante ni thengio muno nitwakena nitwacokia ngatho. Thengio muno wa Karura tida wega na murathimwo muno. Amen na mwihoke Ngai. Amen amen. Asante sana shutuma nake ni Bishop Waitara thengio muno kwihoka Ngai titheru hatari ngaja Ngai ni hokekaga wona twa mwihoka ciugo thaka ciugo njega cia kurathima maroho maitu rucini ruru rwega. Nimeonja pendo lako Yesu, nimejua umwema Yesu, nitakushukuru nitawainua wote wakusifu wewe, nitawaongoza wote vema waimbe kwa furaha, nitakushukuru nitawainua wote wakusifu wewe. Nimeonja pendo lako Yesu, nimejua
Thank you. Nitakushukuru. Robrotha Kamuno Makire nimeonja pendo lako. Rwatu kinyine vega shirita vega thaa 11 na dakika 47 guo nikuga ni dakika 13. Kana dakika 14 na rwatha ino ingi dakika 14 cihande wega thinacira cia rucini. Na no turathie na mbere na gucokia ngatho na gukena ni undu wa kirathimo kia umuthi kia mweri mweru uyu wa 10 ni tugukorwo na kwirathira maundu mega na kwirathira maundu maitu mahinge maria matana hinga mweri wa kenda kana maria tutanahota nginya kwambiriria mweri wa kenda aikoni wedi wa mwathani maroti kama gukinyanira. Thank you so much ni undu wa ngeithi ciaku cia rucini kunyitanira na ithwe mweri ucio wothe wa kenda ni twacokia ngatho na tukahoya kiambiriria kia mweri uyu Ngai akorwo ari kiambiriria atuhe kiambiriria kiega maundu-ini maitu mothe ona tabarira ya thereruka Ngai atuhe kiambiriria kieru na kiambiriria kiega no tugacokia ngatho wona tugitiriha athereruka ya mwisho wa mweri wa 10. Thank you so much MC Gashohe Between roga we chonjo kata komaga mwana witu ndakomaga no muthi ndakire wira ri agi ukorwo hakohe handu araroka thiko ici twiragwo atiriri ungihota gukorwo wina ndwano nyingi ugaikia no haha irege ukamikia haria erathimagira mundu wake toro okay kikige uga erathimagira andu aki ona metoro ko gacuhi koma ti huru wa gwitungumania gacuhi asa hakiri mwini wainire kiuga ati watarwo gacuhi ati augire ati Ngai angikiuga ni ukugia no nginya ugie eni ti huru wa gwitungumania aca ehorera tuhorere mundu ni gano ni kiu kinini na kionete kie Ngai nokro ina inyo wakuruta wira beruta thikiriria wakarura ati on risk wakarura ni ari areke he rugano tuheagwo citagwo tucitaga ici tuheagwo cukuru ngano ici tuheagwo cukuru erugano twaheagwo rwa mahiti na wa mafuko na kaingi tukiheo horo wa mahiti na wa mafuko ndiamanicaga ni wa mahiti kana ni buku kana ni ki kaingi rimwe ni maundu ma reflectaga muturire-ini kana muturire turaikara turi tandu udi kana wakarura ni wa mafuko akaruraga ni wa wetungumania kou kuingire na wa mahiti nituthie tukahuria atumia itu ake wa mahiti agiinuka gwake akirumia mutumia utuku wothe nginya akimuna munyiginyigi wa mugongo nake wa mafuko ru ni wakarura
mena mutumia wake akera mutumia thadabu ino ndarama ndarumio ugatha ndaru mweru wega muno rufuro mweru wega biu wa muhithio cio nake ri ahuragira mutumia kina gutira reason ya kuhura mutumia makiranire asa ndugi ithe ndwera gacuhe tukakoma wamwira tukoma niki no niki ti ciugo ciakwa Wanjiru ni kirikaniro ni kiugo kia Ngai kiugite ati andu ake amarathimaga ona metoro niwe wataura uru dinataura ndauga o uria ciugo icio ciugite ona ndinongerera kana ndaruta wera brother itu atiriri akomakome wakimwira uguo amurie niki okirite wakarua niwe wa mabuku nani nĩ njũkĩrĩte na ukiuma haha baadaye maybe ugukorwo na tundu uguthie guikia ndwano haha wikia riengi haria wikia riengi haria nake murata witu MC Gacuhi no mera no watuma ndore kiugo kiu uria kiugaga ita furi 127 igwiciria 127 muhari wa keri ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma acereirwo akiruta wira niguo ne gia kuria mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao maria toro niguo amina kanitha amen kiugo kiu ni kiega kiugo kiu ni kiega no ni gure kiugo kige kiuga atiriri kiguta kiugo kiu ni kiega kiuga atiriri ati we kiguta giki ati thigiriri we kuiga muthitho yayo ikoragwo kiari ningi horo wa na ikagua ati kiguta gitikarie we no gucagura we no gwitaurira uria kwenda gwitaurira no kaiti gwitungumanie nĩ tha cia Ngai nĩma ona hakuheo ha gwitungumaniria nĩ tha tondu he mundu retha ha gwitungumaniria hakaga he mundu urokirire muthenya wa ira arathiururuka araga hau ha gwitungumaniria no riu nake Ngai ni aramuheire gia kuria na njira ciake otoria heaga nginya tunyoni turia tutarimaga matuheaga gia kuria riu marahuke mathi marute wira tondu ona mundu tarakiruta wira ndabati gukorwo akiria na kuga ati Ngai arathimagira andu ake toro ndanauga andu makome ni kuga ati maundu mothe ni mahanikaga ona mundu ucio wake gikorwo toro agikorwo Ngai ni atute ihinda riake ni ikinyu no amucenjerie muturire no ti kuga ati riu gakithomaga vasika no gakinyanga karingiti ati andu aria mendete toro mari kumuga ati thina ukamahofaniria ta kiguo koguo arahuka mwana witu ruta wira nie ndikire guku nginya hwaini ndiuma guku thaa 5 cio tuko kumagia thaa 10 koguo we wenda gukoma koma niguo thina ukakofaniria ta kiguo yes ni na tukahoya Ngai atuhe hau hakuroka hau hakuruta wira hau hakuona uboco witu Ngai arotuika wa gutuika wega na gutuhe hinya na ugi tutikanarigano tondu rimwe tuhoyaga Ngai agatuhe mawira Ngai he hingure wira Ngai he nyandiko handu hana twacoka twakinya handu hau tukariganirwo kaida kanareke turiganirwo niguo kaida kanareke turiganirwo na tugutare na tuicokie na tuwe undu ucio tari wa kawaida wira ucio he hindi warira gatungai akuhe ndukanoe tari wa kawaida thaa 11 yatigere ndeka cigana ndagika mugwanja tu twageithika Baba Njau na Edu wa Gakira ona Elizabeth wa Kuria Kiamobi murato gwitwo etagwati oi wanyoika makanika ni twageithika Jackie Mhambola asante sana kunyitanira na ithwe ona we murata witu gwitwo Emma mwina Agnes wa Kuria Ngarua ona shiko wa Kenola asante sana Smart Joka Mwaturi Molo masharia wa Kuria Muthurwa Market uroga we tuned mwina Tito wa Shai wa Marigiti waithaka chairman boda boda Donyo Jero na goge wake Higo Mattresses asante sana Mogristi Original wa Kuria Subukia Ngai agwike wega ona maina wa Maguru have a good morning Nancy asante sana wa Kenyash
Rajira, good morning. Serafina Kenya Juni ndakuona Joseph Mriuki wa Kavaro, ni ndakuona Mwaniki wa Hana Geithika na mundu ogwitwo Kade wa Gibijo Samithua inyuothe Ngai aromeka maundu mamagania. Irene Karifa onawe ni ndakuona urajire mitambo-ini sana Baba Njao, salimika sana hewani na ariothe mathite nabre na gutwandikira ariothe mathite nabre na gutwira me mitambo-ini Jackson Gay undu ucio tiritwa ya na uhuthu Ngai wa mwera omeka maundu mamagania. Irogo kuma Kihoya na Reverend Deacon Gashai wa AIPC Rugai na Ikuru. Onae pastor wa Johi wa Thuita Mathioya na munyua wa Gathura wa Mau Summit. Etu wakena we uredithiria arutwo othe a Mukumu Secondary School mahinda mega. Ngai agwike wega Susan wa Kanyenyaine. Netu wakena ni undu wawe Njoroge Mtetezi wa Kiamutugu. Netu wakena ni undu wawe Manjiro Babake Claire. Ona Gikonyo kuma Korea Thuita. Ona mundu gwitoka Nyigi wa 100 Timao. Muiro wa Miguru kuma Moya Kirati na netu wakena tidai wega. Na asanteni sana. Ona muthenya wa rucio no tugathie na mbere na kwendithaniria mweri wa kirathimo no tugathie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa this new month. Koherethu ibuku ria Koherethu keda na ngatho ni undu wa patron atutumira kiugo every morning thini wa thereruka mweri ucio wothe wa keda ona mweri wa 10 no tukwamba gucokia ngatho. Kiugo ni kuma Koherethu keda turanagia ina gikeno na mutumia ucio waku wendete matuko mothe ma muoyo uyu watuhu maria Ngai akuhete guku thi kwaragariwa thina mbere hau amuri unirio igai iria uturo-ini ona wira-ini uria rutaga guku thi wikenagi na mutumia waku uria we wendete matuko-ini maku ma uturo wa guku watuhu maria Ngai akuhete guku thi amuri unirio igai riaku uturo-ini ona wira-ini uria urutaga guku thi. Amen. Nuko kwaragariwa. Asanteni sana. Koherethu keda. Igwa wikenagi na mutumia uria we wendete. Nika basi gaka ndagathoma ringi. Gathoma maita mau. No niye mutikanyongerere ciugo kiuga gikiro gatiriri wekenagi na mutumia uria we wendete uguo nako no wakere ni sawa ona wa gatatu cini ciugo cia Jeff inde gatiriri wauga wekenagi na mutumia uria wikite atia wendete kana wa mbere kana wa keri kana wa gatatu niguo ndirariguo ni atia ni atia thoma ikirikana kiu na roho tia kuthoma na riri ntiga guthoma na mwiri wajiruna takiretwo atia o mundu na githungu no nyende kumenya yugaga atia. Good morning. Happy new month too. Ngai na tuteithia ni twarikia mieri keda wega riu twaingira mweri wa 10 tumucokerie ngatho ni tondu ti kwagirira muno ti kwirutaniria ti kumuhaka tumuhakite no tha ciake itukinyitie hau uguo tumucokerie ngatho mugitinde wega thengiu muno tondu wa gututwarithia wega kuma thaa 10 nginya thaa ici ciahandite wega thaa 10 etigari thinacere tigaritie ndagika 2 mugitinde wega na Ngai amurathime na mugie na mweri mwega wa 10 ona wa 10 no mwoge uko mukoreo wega ona ndithembe mukoreo wega bas na mwaka uyu ungi Ngai aturirikane na mugikorwo muri andu ega. Bye bye. Amen and amen. Nigatho nijisagwa karura wanyu tu. Asante sana Geto Wajiro wa Fausto.